Rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo uri muciini wa Tuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi turambiriria kuria mwena wa Gicũa-ini na ikarie kaunti ya Lamu riu nimeyumiritie na kuruta thirikari ya bururi mahitia ni undu wa kiria maroiga ni kung'athia guthengia watho kana mukana wa kafyu tore igoti nene riathanire. Matongoretio ni ateteri ihoto cia muingi maugite thirikari ndiri iguru ria watho na ni nginyagia thikire matua mothe maria maheanitwo ni ruhonge rwa ucirithania. Maheanite mukana wa nduku mugwanja riu kafyu yo ikorwo eteaneirio kwaga uguo maumururuke barabara-ini na gutabania mirurungano. Kuma kuria mwena wa Gicũa-ini mwandiki witu Francis Madi ni aratumenyithia uhoro uyu. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Kizingo gũkũ kaunti-inĩ wa Mombatha, aikari aya hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ moigĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩkĩagarara watho wa igoti wa mweri mũthiru ũrĩa wathanire kafu ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Lamu yeherio. Mahakama imesema barabara ifunguliwe. Tumeenda tena mara pili wakaambiwa lazima barabara ifunguliwe. Leo mpaka dakika hii barabara haijafunguliwa. Kwa hivyo natoa makatao ya siku 7. Siku ya Jumapili, Mungu akujalia hai na uzima, sisi tutakuwa barabarani. Barabara waifungue. Baroiga nĩ makoretwo na kahinda karitũ makiuga gwa kahinda ka mĩaka 14 matikoretwo na wĩyathi wa gũtabania thabarĩ ciao, makiuga ona wonjoria thĩinĩ wa kaunti ya Lamu nĩ ũthararĩte na njĩra nene. Tumekuwa tukifanyiwa udhalilifu kwa muda mrefu, uchumi wetu umesambaratika kwa kafyu ambayo tumewekewa kwa muda wa miaka 14 sasa. Kama Wakenya wengine tumekwenda kotini ili tuweze kupata haki yetu, na koti imetoa amri kafyu iondoshwe, lakini masikitiko ni kwamba serikali ambao imesimama kwa misingi ya katiba na sheria wametoa mfano mbaya wa kuvunja sheria wao wenyewe. Tuko hapa kusindikiza serikali kwamba ni lazimu itii sheria na nobody is above the law regardless. Aikari aya rĩu mamenereirie thirikari makiuga ĩkoretwo ĩtegũtĩa mawatho ma igoti gwa kahinda karaya. Serikali ambao haitakani ifanye vitu kama hivi, leo wampa tafsiri gani mwananchi wa kawaida ikiwa wewe unafanya violation kama serikali? Zile narrative zilizokuwa zikizungumzwa kwamba serikali hii ikiingia atafikiriwa yule mtu wa chini zaidi kuliko mtu wa juu, tumeona ni vice versa. Mtu wa chini kwa unyonge na udhaifu alionao anaonyeshwa na serikali yenyewe iliyoko kwenye mamlaka. Baroiga thirikari nĩ ĩkĩrũkĩte uge wayo wa gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Lamu na ithenya-inĩ rĩu ĩgatuĩka ya kũmenyamaria. Kufuata na kutii uamuzi wa mahakama sio chaguo. Kufuata na kutii uamuzi wa mahakama ni lazima. Ruto, Murkomen, Kanja, none of them is above the law. Everyone must. It is not a choice. Everyone must abide by the law. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tuthie kuria kabi-inĩ na ngero cia nyamũ cia gĩthaka gũtharĩkĩra mũingĩ mwena wa Amboseli gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado nĩ inyihĩte na gĩkĩro kĩnene. Ũhoro nĩ kũringana na riboti irekereirio nĩ aramati a nyanjara cia nyamũ cia Amboseli, Tsavo hamwe na Chulu. Aikari a mwena ũcio makĩranĩra nĩ marĩ na itemi nene harĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka, kuona nĩ icangagĩra hanene harĩ ũkũria wa matũra mao. Tore turamenyithio riu ni wacuka wa Kĩarie. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 5 ya wagĩrĩru wa ũrũgamĩrĩri wa ikundi cia nyanjara mwena wa Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado. Ikundi ici itiganĩte cia ũthĩngĩcĩri wa marĩa maturigicĩirie inyitĩte itemi ũrugũria-inĩ wa riboti yegemainie na ũrũgamĩrĩri wa nyanjara, igĩkuruhania nyanjara 23 iria ciũmbĩtwo ica ikuhĩ ta ũrĩa Joseph Mwato aratarĩria. Tumeona mabadiliko makubwa, conservancies zetu mingi zimehama katika hali ya kuwekwa tu. Sasa conservancies zetu zimeendelea kupanda rank, zimekuwa developing, zimekuwa operational. Sasa hii tuko na karibu 60% ya conservancies inaelekea kuwa operation. Thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ ironania mathenya marĩa mabatie kũihũrio nĩ anyiti itemi nĩguo gũteithĩrĩria kũrũgamia nyanjara ici iria irĩ na ũhoti wa kũiga nyamũ cia gĩthaka itanyihĩire gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 iria cionekaga nja wa nyanjara cia Tsavo, Chulu na Amboseli. It's a useful report to us as partners for simple reason that it highlights the progress since 2020, but also brings out the gaps. And for us,
it's important that we know what the gaps are. Nĩ thĩinĩ wa ũrugũri ũyũ aikari a gũkũ matarĩirie ũgarũrũku mũnene ũrĩa monete makiuga tharĩkĩra nyingĩ cia nyamũ cia gĩthaka nĩ inyihĩte. Tumepata kazi mingi tofauti na hiyo tu ni empowerment kwa kina mama, na pia kupitia mambo na uhifadhi tumeweza kupata scholarships ya watoto kusoma kwa sababu ya hiyo pesa inatokana na mambo na uhifadhi. Watoto wetu wengi wamesoma wa kike na wa kiume. Tumepata trainings na hizi trainings zimetusaidia kwamba mnyama ni mtu muhimu sana kumlinda, na hatuwezi sahihi huo mnyama kwa njia vyote vile kwa sababu ametupatia ajira. Wamesaidia mama wetu kwa kupitia Shanga Initiative. Gerifotera Inoro FM kuma Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ ngatho Wacuka Kiarie riboti ĩratukinyithia thinashara ĩkĩhĩtũkia ndagĩka oro ithathatũ. Macio nĩ mohoro na njĩra ya matemo. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa imwe rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukũjĩrĩria na kũrora mathogora maido thĩinĩ wa thoko ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado tukinyitanĩra na mwandĩki witũ Wacuka wa Kiarie. Waru ikonia rĩa Kamũkũrinũ thoko-inĩ ya Ngong'o irendio ciringi 4,500. Karati ikonia rĩa kilo 70 ikendio ciringi 4,000. Gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 60 na ciringi 70. Hoho kilo 1 ikendio ciringi 80. Minji kilo 1 ikendio ciringi 100. Nyanya ithandũkũ rĩmwe rĩkendio ciringi 8,500. Marigũ mwahu ũmwe ikendio gatagatĩ-inĩ ga ciringi 1,200 na 2,500. Kitunguu saumu kilo 1 gĩkendio ciringi 300. Nacio ngonjeti kilo 1 ikendio ciringi 80. Gerifotera Inoro FM gĩgũithiranĩria mathogora ma indo thoko-inĩ ya Ngong'o Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Tuhingĩre thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa waru kilo 50 cirendio ciringi 3,500. Baketi ĩmwe kendio ciringi 700. Kacuku wa kilo 2 gakendio ciringi 150. Karati kilo 90 cirendio ciringi 2,800. Kilo 2 cikendio ciringi 100. Gĩtũngũrũ kĩrendio ciringi 70. Mbembe ithatũ njũa cikendio ciringi 70. Minji kilo 1 cirendio ciringi 100. Nacio thũkũma kilo 50 cikendio ciringi 1,700. Nacio spinach kilo 50 cikendio ciringi 2,400. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Natio ngai wanyonetie icoka ire gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeihenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu korona uningĩre kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no njoe ũnjikie mbere thĩna waku ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ
tisoka sikondwara niro ngayo kongua kinyena rwakoria thiaga inyata uria makuire rija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya kwenda kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na nda no amenye no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwire na nyama ona tisoka sikondwara ni roho ngayo kongua kinyena rwakoria thiaga inyata uria wakuire rija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya ndirabatara hinya mwero ndirabatara ihutia riaku ngie hinya wago kwa muka joyo ni guoko kwa Jehova mathagu mamere mangi ngie na wetheta wanderi nyumbuke hetuke thina uyu nyonaga mbere yakwa hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara ni roho ngayo kongua kinyena rwakoria thiaga inyata uria wakuire rija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara ni roho ngayo kongua kinyena rwakoria thiaga inyata uria wakuire rija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya kuma Kenton guthie oginya Karamto guku ni Nyandarua County na umwigaga kuga na gwika no athikiriria guku guothe no ngemisha Inoro FM shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina mungu Inoro ne gatho muthikiriria riu ne kahinda kega ga kunyitanira nawe thiini wa tabarira ya kuhagaria na ngehoka ni warahukite wega na to kwarahuka warahukite wi mundu urarite wega na kurara wega ni kuga ati warara utuko mwega utari na mathina utari na mirimo na warara oro wega na ithu nikio twaroka muthikiriria nigetha tuhote gukorwo tugikwariria rucini guku ni kwega kwa Inoro FM maundu maria makiri kuna marorio ciuria ni horo wigie marihi mandu aria makorirwo makihorwo ni maabitha borithi hindi ya mirurungano ya Gen Z tariki 24 mweri wa gatandatu mwaka ucio urathirire na muthikiriria horo ucio wa mwaka ni mwaka wa 2024 iguru rigie kindu gigwitwo finance bill iria koretwo igicirirwo kuria bunge marokaniriire Boy ni umwe wa abunge acio na Kuria wa Kimani na mubunge wa kuria kiharo gwitwo Ndendenyoro muthenya wa ira ona muthenya umuthi no gukorwo na njikanirio ya miario iguru rigie kuhitukio kwa finance bill magitanya gukorwo magetha mbeca eni getha tuhote gukorwo tugikinyaniria matanya maito ma trilioni 4.8 mbeca iria cirathomirwo budget ya mwaka uyu wa kigina 2026-2027 nake President William Ruto ari kuria bururi-ini wa Faraja kigomano kiria kiretwo J7 Summit na kurerekana no tariowe na tikurerekana ni uria kuri kurerekana niwe President Muiru uronekana kou bururi-ini wa Faraja gukorio kana gutirari na mundu ungi Africa
tiga o President William Ruto. Macio maundu maria makirikuo muthikiriria uguo karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM na riu kuma thaa ici tutwarane hamwe nawe nginya ciahande wega thaa 4 cia rucini. Undu uria mwega ni ati tutiambagiriria oro uguo guguthomera kiugo kiri thiini wa thimo 24 muhari wa mbere. Tiga gukanaiguira andu aria oru uiru na ndukanarekererie gutwarana hamwe nao amu ngoro ciao ciicuranagia ohoro wa ndunyo na miromo yao igakiaragia ondeto cia kionohu. Njokere ringi, tiga gukanaiguira andu aria oru uiru na ndukaneriririe gutwarana hamwe nao amu ngoro ciao ciicuranagia ohoro wa ndunyo na miromo yao igakiaragia ondeto cia kionohu. Thimo 24 o hau muhari wa mbere muthikiriria ni ukuigua uria kiugo kirauga rucini na ngunyite ogeni andu aria marikitie kwarahuka rucini ndamona hari mundu witagwo Michael Jogu, Sami Kamawira ya Meri Kiaragana, Kariuki wa Kuria Kinyothi, Tony wa Tukutuku Githua wa Koine, Mwalimu Jagoni tumukumia Yesu Kristo mena wa faraji wa Marimari, Tito wa Shaina, Jabo wa Makutano, Mwalimu Kimani wa Mayoyo, Wadura wa Kagema, Washira wa Kirathimo, Derefadhagia, Washira wa Bismart, Moniki Fudi, Diragwa Famco, Muthoni wa Ujikirere Panuel, Admiro na Morning Jeff, Oshire mundu witagwo Kamau Kasten, Gidi wa Ukauka, Mwamuna wa Muna, Steven Gamba, Tito Itomude na Mwaniki Giga, John Mudhoga. Asanteni sana ne mareketie kwarahuka rucini rwa umuthe ndamona othe. Ndura wa Njogu ruhiu wakwa Hoiti, Jathiman, Luce Moini, Ndongoga Shegwa, PK Wamso, ithe wa Murithini wa Githuni Njogo Ishagashiro, no wakihara wake Gada Karuki Mushombi, William Kafugi na Mujiristi Original na Pastor Muruga na George Karuiro, Mama Helen Ignatius, Kohora wa Moya, Wakamano wa Kirere, John Githenya Kumahiltiti Mborowa na Deacon Mashari ya Mugambi na ni Njogona wa Kafuru na Gitawal Magogo na Mwalimu pia reke tuhoere bura ni kwarire muno kuge wake Higona Sun City wa Matara na Mugo wa Bidani na Joseph Gathu ni mareketie kwarahuka rucini. Rere neitha Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro Itel A200 ithondeketwo na IP65 uguo ni kuga ati ndithukagio ni mai ona kana rukungu. Ino ni thimu ya hinya amwe na storage ya 128GB na 3GB RAM. Riu hura mbica na oe video ria wothe ungienda na speed yayo ndungĩmĩringithania na ya thimu ĩngĩ. Naguo mwaki eigaga wega amu ihiga rĩayo nĩ rĩa 5000 mAh. Itel A200 turakwenderia na ciringi 12,999 na 999. Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucabaci natuo twororo na tukoragwo na page thĩinĩ. Maguta ma kũruga ni matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. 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 Fanikisha.
Eni ihinda riu ni ihinda riega riu muthikiriria ngomba kuguthuka imwe kwemwe njaririe murimi murithia wa mahiu rucini ruri gukinya ni mundu athie agakame na mundu athie gukama arenda gukorwo agikama ng'ombe cie kindu ti ukorwo ati ni ureithagia ng'ombe no ti ng'ombe ureithagia ni muhiano wa ng'ombe tondu uthiaga gucimathira na kou barabara uturaga na kahuiru baro uturaga wethaga nyeki na nyekino ndeiganaga na ndikoragwo ikiri na utheru wa kirathi kia iguru. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Tunero cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiu maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, we mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Irio citu cia Grovet-inĩ ona nduka ya irio cia mahiu ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, thiri yaku we mũrĩmi. Rikana na ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, na mũtu wa Nice Extra Premium nĩ maita merĩ wa ngano na wa ngima, na mũcere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Wauma Nairobi ũthiĩte kũrĩa Meru wĩingĩre Nice Digital City, kana nĩ maguta kana nĩ supermarket muthikĩrĩria kana nĩ conference kana nĩ accommodation, Nice Digital City na tugaga maũndũ mothe siri ni Nice. Wana waguthuka kuo hatirĩ rũtanganja, maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra na njĩra njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana haha nĩho tũrĩ na haha nĩho tũkoragwo tũgĩkũrũmbũiya na njĩra njega, na nokĩo tũgũkũririkania atĩ ihinda rĩgũkinya rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũgĩbanga ũrĩa kũrĩ, na nĩ ngoretwo ngĩkwarĩria ndeto ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra mbeca na to kwamũkĩra mbeca. Hii ni ukoretwo ukĩigua tukiaria cia Sendwave Wallet. Sendwave Wallet haha turaugire angikorwo ni wa me download kure kwa Google Play Store na kwa App Store, ucoke wikire $10 thiini wa account yaku, utumire andu aku either ni mwana waku urathoma kana niwe uratumirwo ni mwana waku, mwire a download Sendwave. Nawe ungikorwo wina Sendwave, utuma Sendwave to Sendwave ndukuriha oronaki. Na riu ririkane wekira $10 muthikiriria, ucoke uthie haria wikire promo code INORO WAV wekira ni uraheo gatagati ka $5 nginya $10 ukongererwo ingĩ thiini wa account yaku. Twauga kwina mabũrũri igana rĩa kĩndũ ũngĩkorwo ũgĩtũma mbeca ũkĩhũthĩra Sendwave Wallet. Kenya twaragia horo wigie Uganda, Tanzania, oro ũndũ na Rwanda. Muthikire no nyende gukurikania ati Sendwave Wallet ukume download kwa Google Play Store na kwa App Store, no hote gukorwo gituma mbeca na ni ukuona hena utiganu munene muno na maundu maku makorwo mahuthetio. Kana muciari uratumira kana mwana uratumira, muthikiriria we murumbuye na njira ĩrĩa tugaga nĩ njira njega wina Sendwave money, na hatiri undu ungi we wona webanga ũguo maundu maku ni megukorwo magirite na njira ĩrĩa njega. Hatiri rutanganja muthikiriria rĩrĩ nĩ ithaa rĩa hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ wa Tuginota. Kererie imwe kwemwe Sendwave Wallet ni njira ya gutumirwo mbeca kuma mabũrũri ma nanja kana gutuma mbeca kuma gũkũ mabũrũri-inĩ nginya mabũrũri-inĩ ma nanja. Na tũraria uhoro wĩgiĩ Sendwave Wallet ati no me download kure kwa Google Play Store na kwa App Store. Wega wa Sendwave Wallet ni uyu ati no hote gukorwo gitumirwo mbeca kuma Tanzania, Uganda, oro ũndũ na Rwanda, na no kuri mabũrũri mangĩ megukinya igana rĩa kĩndũ ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra mbeca icio.
muthikiriria ino ni wallet ya mwanya tondu gitumira mundu wina Sendwave na wina Sendwave ndukurihio oro naki ungihuthira promo code ya Inoro WAV muthikiriria ni ukuhota gukorwo kiongererwo mbeca thiini wa account yaku kana thiini wa wallet yaku no kuongererwo gatagati ka $3 nginya $5 na we wafatara gukorwo gikira $10 kuria gwa Sendwave wallet. Uririkane ati ni huthu kuhuthira, ni ya mituki kana ni anaruo na mituki, na no twende gukuririkania ati hatiri undu tanganja muthikiriria. Sendwave wallet ni njira ria njega ya gutumira andu aku mbeca mari Tanzania na mari Tanzania, mari Uganda, mari Rwanda na mabũrũri mangĩ megukinya o igana ria kindu. Ndukijitikiria riu njaririe murimi murithia wa mahiũ uria ukoretwo akirutanĩria na kĩo muno. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tunero cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na itigagĩrĩra quality na nĩ irĩ na standard ya igũrũ na itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ irĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no tukwendagĩria mutu wa Nice Extra Premium wa ngano na wa mbembe, na toguo tutu na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Mwea, na no tukoragwo na Nice Digital City ukiuma Meru, ukiuma Embu, rugama Nice Digital City maguta wikire hau Shell, wigire supermarket ciao ugure mucere hau, no ukome na no wike conference ona ma surprise birthday. We muthikiriria tugaga maundu mothe siri tugaga ni Nice. Ona webanga muthikiriria no kuguthuka moja kwa moja uhote gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi. No ririkane maundu mothe tugaga siri ni Nice. Hihi ng'ombe yaku ni nyihitie iria, ni urenda kuongerera iria ria ng'ombe yaku na njira huthu? Prolic maziwa kuma Medicel ni supplement ina minerals nyingi iria iteithagiriria ng'ombe yaku kuongerera iria na kwagirithia ugima mwega wa mwiri. Nironekana nduka-ini ciothe cia Grovet ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa zaidi ndama kila mwaka. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie ati kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Murimi ni warahuka na murimi urenda kuona iria ringi, murimi urenda kuona tucao twaku tugikura wega, ngũkũ ciaku cia kienyeji igaikara wega, na Dairy Meal ya kuma kwa Nice Choice Animal Feeds ni ya mwanya. Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na irio ingĩ nyingĩ ũngĩenda. Irio cito ni quality irĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ na igutigirira mahiũ maku nima mena ũgima wa mwĩrĩ na ni ũgũkorwo kiona umithio oro ũndũ ũmwe na baita. Irio cito nĩ ironekana nduka cia kwendia irio cia ũrĩmi na hau haku kwanyu me kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Nakuru, oro ũndũ ũmwe na Nyandarua. Na Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Wathiĩ nduka-inĩ metie irio cia Nice Choice Animal Feeds na icio nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Ningĩ wathiĩ nduka-inĩ itia mũtu wa Nice Extra Premium urugĩre andũ aku ngima maigue wega. Ningĩ no wĩtie mũtu wa Nice Extra Premium wa Shavashi andũ aku maigue wega, na ningĩ no ũkorwo ũkĩmagũrĩra mũtu wa kana mũcere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Rĩu ningĩ wĩ matũra macio ma Mwea ingira Nice Digital City uhote gukorwo gĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa ũngĩenda. Ririkana wĩna mweke wa kũingĩra supermarket, petrol station, no wĩingĩre ũgũre mũcere, no wĩingĩre wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩenda kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Nice Digital City. Ingira kwa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ hingo ciothe tugaga maũndũ mothe kana siri ni Nice. Muthikiriria hatiri undu ũngĩ rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ithaa rĩrĩ, na kũrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ gũkorwo tũkĩguthũrana na ithaa nĩgetha tũingĩre kũrĩa magathĩti-inĩ tumenye ũrĩa magathĩti marauga mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩre ciĩkĩrĩirwo ũritũ gũkũ Nairobi, mabarabara nĩ marakwo na magĩakagwo tarĩu harĩa kuma harĩa museum gũthiĩ nginya Nairobi University roundabout. Kũrĩ na marori mekuo maingĩ mũno marenjenja barabara o magĩthiaga na mbere na gũtura barabara. Kũrĩ kũndũ kũingĩ kwĩna ma pothole
Hall guko muciĩ munene wa Nairobi tarũĩria ya Ngara kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kirinyaga Road kwĩna maũndũ maingĩ mũno kana barabara nĩ thũkangu mũno na thirikari nĩ ratanyĩte gũkorwo igĩgĩthondeka barabara-inĩ kana barabara icio. Kĩgomano kĩa G Summit kĩrĩa no president ũronekana kũu wa president witũ no ũronekana kũu, acio angĩ othe nĩ ma president mana kũu na nja. President Donald Trump mararĩ kũu na kĩgomano kĩu no kĩragĩthiĩ na mbere. Nakuo kũrĩa mwena wa Mombatha kũrĩ na kĩgomano kĩragĩtongorio nĩ Joho na Kerry akoragwo kũrĩa thirikari-inĩ ya Amerika na nĩ mũkĩrĩ na athaki a mĩthako ya ngerekano macerete. Kĩgomano kĩu gĩgũkorwo gĩkĩrĩ kuo kiumia gĩkĩ gĩothe nginya gĩgĩthirĩrĩkĩra. Na tondũ wona ciahanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ tũgũthomerwo mohoro, reke nyambe ngũmenyithie mohoro macio ũrĩa megũkorwo maikarĩte arĩ thaa thinacara na ndagĩka 31. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 3 kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa Kayole gũkũ Nairobi. Mũndũrũme gũikio ngono agĩkwĩrwo mahĩtia ma kũraga mũtumia wake igũrũ rĩa ngucanio ĩgiĩ redio mwena wa Kirinyaga, na ikari aramũgũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kũrega gũthengia watho wa curfew tore igoti rĩathanire. Macio na mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa 1 rũcinĩ na Mũhĩa wa Maina. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. wetagwo Ngai etagwo Esther Muthoni kana Esi Muthoni. Ndũmĩrĩri-inĩ cirakinya haha. MC Gathi wa Eliza kuma Ihendu na Ivasha kwanyu nĩ mwarahoka wega na gũikaire atĩa? Na matũra ma Nyairobi nĩ ndĩrona kũndũ kũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũramũrĩkwo na njĩra nene mũno. Ũhoro wĩgiĩ mbara cia kĩmĩciĩ no kuongerereka irongerereka, athuri makĩũraga atumia na makoraga ciana, na o tũgĩthiaga na mbere gwĩcũrania maũndũ megiĩ ũgima mwega wa meciria kũrĩ arũme. Nĩ tũkwenda tũikare tũkĩhoyagĩra arũme na njĩra nene mũno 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 tondũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ kuo. Ũritũ wa mũtũrĩre ũgakorwo ũkĩrĩ kuo na njĩra nene mũno mũno makĩria. Na ũhoro wĩgiĩ ndĩrona Kofek makiuga finance bill ya mwaka ũyũ ĩngĩhĩtũka indo nyingĩ mũno nĩ igũkorwo ikĩgĩa na goro, na wona ciagĩa na goro Akenya nĩ mekũhota gũkorwo makĩremwo nĩ gwĩtiria ũritũ wa mũtũrĩre. Mũthikĩrĩria wa Inoro, reke tũrore marĩa rĩu marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na maũndũ marĩa magĩkĩrĩirwo ũritũ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya ODM na UDA kuonekana tetarĩ ho. Ndĩrona makiuga ODM machozi tu, finance bill pressure nĩcio ciĩ ngathĩti-inĩ ya business kana ngathĩti ya Nation. Apologize Mr. President. President nĩ arauga pole, no ndarauga pole, arauga andũ marĩhwo arĩa makorirwo kana makorirwo makĩgurara kana magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z
no arorio hi ni agire ni gukorwo akihoya urekeri. Nayo ngathĩti ya Business Daily yandĩkĩte atĩ kũrĩ ciringi bilioni 280 andũ maratũma gũkũ na njĩra cia hitho na tondũ Mũhĩa nĩ mũkinyu reke tumenye marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Wĩ thayũ Mũhĩa? Ndĩ thayũ mũno ndiĩ na ũru Jeff. Na no gũkĩrorera ũrĩa maũndũ mahana. Yes. Ndika nĩ ũndũ tũrakuhĩrĩria July. Heho nĩ nyingĩ mũno. Heho ĩkuo nyingĩ. Ũrahutia rũcinĩ ũgakora 10 degrees. Nĩ mũthĩ gwitũ kuma 14 ũmũthĩ ngĩũkĩra. Ima 14? 14. Ngĩũkĩra rũcinĩ rĩ. Ndika nĩ ũrĩa matakayo ũkĩhehaga. Ona wega komidoria. Nĩ gwathũkana. Ike tũrĩthiĩ thĩngĩ. Rĩu rĩ, bũrũri witũ wa Gĩkũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti wa 1 term na 2 term. Na nĩ wega. No tũtigakinye handũ tuhitanie atĩ mũno ũndũ tutangĩaranĩria, ũndũ tũngĩthũkanĩria marĩtwa, ũndũ tũngĩũragana na tũngĩka maũndũ moru nĩ tondũ wa ateti. Nĩkĩ ateti maikaraga thĩ magacira na nĩo mecaragĩria ũtonga no nene na kũhũrĩrwo tharutia na mbeca magatũtiga o gũkũ. Nona toguo kũrathakwo mũbira wa World Cup. Ti athaki othe mangĩiganĩra thĩinĩ wa timu ĩmwe. Mũbira ũthakagwo nĩ andũ 11 kĩwanja harĩ rita rĩmwe. Kwĩna athaki angĩ ta 10 na kĩndũ makoragwo maikarĩire magĩsupport timu na methutha na thutha wa andũ arĩa angĩ. No taguo tũtangĩgĩa atĩ andũ othe rĩ nĩ atongoria, kũrĩ na gũtongoria na atongorio. Rĩu andũ aya mũrona makĩng'eng'ana me 1 term na ũngĩ we 2 term, nĩ kuona mũndũ aroraga akona atĩrĩrĩ niĩ timu-inĩ ĩrĩa ndathiĩ rĩ ndingĩthaka mũbira harĩa nyendaga tondũ ng'ania rĩ nĩ mwega kũngĩre handũ harĩkũ rĩu agathi mwena ũrĩa. No andũ acio nĩ maragia, nĩ marĩanagĩra, nĩ mahũraga biacara hamwe na nĩ mathekaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuaga maũndũ na ngoro na hakiri na maũndũ mothe. No andũ aya mena kanyamũ karĩa karamarehe na he kĩndũ kĩrĩa marageria gũkinyĩra. Mũndũ rĩ no wega ũkaga kũmena mũndũ ũrĩa ũngĩ kana kũmũtuma ũthũ kana kũmũkua ũritũ nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ ũteti. Gĩthurano twĩkaga mũthenya ũyũ harĩ mĩaka 5 na andũ arĩa tũthuraga nĩ wanini, ũguo matiagĩrĩirwo gũtũma tũmenane. Nĩ andũ matakinyĩte andũ 200,000 nĩ andũ anini mũno na ithuĩ twĩ gũkũ. In fact andũ arĩa aingĩ tũthuraga akĩrĩ ma MCA andũ 200,000. Aya angĩ kaĩ governor arĩa igana na ma deputy akĩrĩ andũ 47. Nĩguo acio angĩ akĩrĩ ambunge 300 na maseneta. Nĩ andũ anini mũno matagĩrĩirwo gũtũma andũ mamenane na mahĩtanie. O mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo arĩ na mũrũgamo wake na ũrĩa arona maũndũ magĩrĩire tondũ ũrĩa maũndũ maikaire kũringana na hĩndĩ ĩyo. Ta rĩu kwĩ mũndũ warĩ wa Azimio thaa ici 1 term, kwĩ mũndũ arĩ mwena wa thirikari rĩu mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩguo maũndũ mathiaga magĩcenjagia, andũ no arĩ amwe. Katũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ nĩ kũgĩte na ngucanio ĩno ndĩrahithĩka gatagatĩ ga kĩama kĩrĩa kĩrathana UDA na ODM igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩrĩhwo thutha wa gũkorwo moragĩtwo na angĩ magurarĩtio hĩndĩ ya maandamano. Na ũhoro ũyũ wonekanire mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ĩrĩa Senator Oburu Oginga akorirwo akĩnegena atĩ nĩ kĩama gĩake nĩ gĩikĩtio nja gwakinya nĩ maũndũ maya. Arauga erirwo atĩ kwĩna mũcemanio mahinda-inĩ macio ma rũcinĩ na nĩkĩo okire mũndũ mũcerere. Ũngĩrora karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Taifa Leo no tonye thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũgũkora ndeto ici cia mũthuri ũgwĩtwo Oburu Odinga ũkĩrĩkana atĩ mũbango ũyũ wa kũrĩha andũ arĩa kana wa kũrĩha andũ arĩa makorirwo makĩgurarana magĩkua thĩinĩ wa mĩrũrũngano warĩ hakuhĩ mũno na mũrũ wa nyina Raila Odinga. Na harĩ ngwatanĩro yao na thirikari atĩ nĩ augire nĩ egũtigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe nĩ akorwo akĩrĩhwo mbeca ciake
kuri family iria ciorirwo ni endwa ao ni akorirwo agituma ndumiriri cia macakaya na kionania thirikari kana kionania gukorwo na kiehana kigiriko kinene na kiuga ati besha kana hihi muturire wa mundu ndungirihwo na besha no wega kurumirira kihoto na njira ria yagirire. Icio cie karatathi-ini gaka gakeri na ndiukane yo ati ma deputy principals ni makoretwo maguthukite kuria bunge-ini makiuria ciuria ciegie kwambambatirio ngathi. Riu Teacher Service Commission yahota gukorwa kana yahota gwikora handu haceke muno tondu ukurikana ngirimiti yakanireirwo ya CBA ya 2025-2029 ni ariti horo wigie promotion ya arutani na horo cio nginya muthenya wa mothe nduri wa kinyanirio. Itanarora muthu ndikorwa bitaifa ngorora horo wigie ngucanio ciekuria family-ini ya mutumia wa President Uhuru Kenyatta egwitwo Margaret Kenyatta. Muru wa nyina ni arigite gukorwo ahurukite muru wa nyina wa miaka 48 na ahuruka etagwo William Gakuo Njogona na akuire 2024 na akwirire gwake mucii kurerikana ndari na mwana otiga mutumia. Riu ni aratigite indo kuria ena mugunda munene muno kuria Naroko ena shares cia kambuni igwitwo Siaya Greens Limited, Tinderet Greens Limited na Kenindia Assurance Company Limited, nena ngari nena indo ingi kurerikana ni marenda indo icio ciothe ciatarwo ri iroka ciringi milioni 50. Riu family ya Margaret ri irauga tondu ndakiri na mwana ri ni magire ni gukorwo magikenea indo icio inde watho ri urauga hatire handu maratamburikana ta andu makugunika na indo cia muru wa nyina. Na wakinya page 9 wakora page 9 ndakora anake marathiite kuria Mombatha Tudor na marathire kanitha mehumbikanitie mararutira arumiriri a kanitha ucio mikana tondu pastor wao akoretwo akimera atiriri gutiri kindu kiagire ni kumwenyenya kuma honokio-ini na witikio-ini wanyu. No hindi iria muhunjia onire anake acio maingira methaite na mahana ta methaite na micinga na kiuguo ri ati athire agitahwo agitahwo mai ciande ni kura anake acio magicoka makihumburia makiuga tukwendaga kuona kana uria pastor atwiraga ri niguo we ekaga. Haya ati heri mapenzi yakae asema demu aliyekerwa na majana dume. Mwiritu mwenake ri majana dume ni nyanake araugire wende kwendwo reke aikare uguo ni tondu uria arume mamuthumburite tondu o mundurume acemania nake ri aikaraga nake ihinda inini agacoka agathie. Riu arakiuria atiriri uhoro uyu wa wendo uyu ni wa naku cie karatathi-ini kau ga kenda. Gatheti ya Business Daily nayo muthikiriria karatathi ka mbere uhoro uria uhetwo ritu ni ciegi ya Kenya aria maikaraga nja ya bururi niyo itagwo diaspora. Ni makoretwo magituma besha na tishiringi 2 mabilioni ma besha. In fact ni shiringi bilioni 280 harĩ o mwaka besha iria itaratumwo kuhetukira fegi kana njira cia thimo kana njira ingĩ iria thirikari yoike watho na besha ici nĩ ikoretwo igikinya mucii. Kuringana na riboti irarekereirio na nĩ ndarire kirwo nĩ thirikari ironania ati harĩ ihinda rĩa mwaka umwe na nĩ gukinyagia tariki gukinyagia muthia wa mweri wa gatano mwaka ucio rathirire Akenya aria maikaraga nja nĩ matumĩte ciringi bilioni 931 na milioni 800. Mbeca icio nĩ hamwe na indo ingĩ ta iheo iria iheanagwo na ona kurerikana imwe cia mbeca iria cigiukite cigereire nja ya mutaratara uria uikaine kĩbengi iria ironekire kana irokire na njĩra iria thirikari kwetukira kuri bengi nene koragwo yareire mutaratara nĩ ciringi bilioni 651 bilioni 280 ikagera njira ya mubango ucio. Tathikiriria wigure mbeca ikoretwo ikigera kuringana na bengi nene ya CBK iroiga mbeca ciagiriire gutumwa kwetukira bengi iria tuwi kana bengi cia biashara nicio commercial banks oro hamwe na njira cia gutumanira mbeca na njira ya thimu. No riu kuringana na ruhonge rwa ndari Kenya National Bureau of Statistics hamwe na CBK bengi nene oro hamwe na thuthuria ngi maroiga kuri na mĩciĩ 400,000 ya Kenya aria maikaraga mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ ikoretwo ikiamũkĩra mbeca icio na kurerikana mbeca iroka na njira cia rĩngĩ mũndũ aikaraga rũraya agacera agoka mũciĩ akuĩte mbeca baribari
kana agatuma mundu oi mararikaraga nake na kuna na ihinda rĩake rĩa gũcoka na mũciĩ nĩ rĩakinya, ona kana mundu wĩ gũkũ agagĩthiĩ icera kũrĩa rũraya kwa mundu wao agakorwo agĩnengerwo mbeca agoka nacio, harĩ ona iheo ingĩ ikoragwo ikinenganĩrĩrio na igagĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Ona tũrerwo nginyagia andũ arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ tũrigainie ta Uganda hamwe na Tanzania nĩ kũmwe gwa kũrĩa indo nacio igĩkoragwo ikigerera barabara, ingĩ igoka na mbathi, ingĩ igoka na matatũ, ingĩ igoka na maithikiri, ingĩ igathiĩ na nduthi ciha karatathi-inĩ ga mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ga ngathĩti ĩno ya Business Daily. Karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ndaikia maitho ndona Ruto mũtongoria wa bũrũri arĩ harĩa thutha wa atongoria a mabũrũri mũgwanja marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩmo moĩkaine ta G7 marĩa maragomanĩte kũrĩa mũciĩ-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiaga na mbere. Mabũrũri marĩa a Kenya ingĩ marutagĩra wĩra nĩ kũrĩa Amerika, Jeremani, Australia, Saudia hamwe na Qatar, gatagatĩ ga kũngĩ kũrĩa mabilioni macio waigua twagweta ikoretwo ikiuma. Ngathĩti ĩyo nĩ twamĩiga thĩ, twathiĩ rĩu ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Ndereti ya watho wa kĩgĩna Finance Bill nĩ thiĩte na mbere na gũtetio. Consumer Federation of Kenya nĩ morĩtie igoti rĩtigetĩkĩrie ũhoro wĩgiĩ bill ĩno gũkorwo ĩkĩhĩtũka nĩ tondũ wa indo ciahota gũkorwo ikĩongongererwo mathogora. Nao COFEC makauga mawatho merũ harĩ irio oro ũndũ ũmwe na indo cia ũgima wa mwĩrĩ na indo cia ũrĩmi na igũtũma ngarama ya mũtũrĩre yambatĩre. KRA ũhoro wĩgiĩ mahinya mayo nĩ kũrerĩkana yahota gũkorwo ĩgĩkĩra magoti ĩtekũmenyithia mũingĩ, oro ũndũ ũmwe na magoti marerĩkana mahithanĩtio kũrĩa kwa kĩ-digital mahota gũtũma indo ikorwo ikĩgĩa goro na njĩra nene mũno. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kana na karatathi ga gatano nĩ ũgũkora ndeto icio ciĩkĩrĩirwo ũritũ hau igũrũ rĩgiĩ finance bill ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcirĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũkinyĩte handũ ũgatũma mũndũ wĩtagwo Mboĩ mokanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Kuria, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Mũthenya wa ira mbunge nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩrĩ na gũijikanĩria ĩno ya mĩario igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa 2026 na bill ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi birioni 120 nĩguo kuongerera harĩ national budget ya ciringi tiririoni 4.8. Kurerĩkana mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na njikanĩrio ya mĩario kũrĩa kwa department kana departmental committee ya maũndũ megiĩ kĩgĩna na national planning ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtemanio nĩ Kuria wa Kimani, na andũ magĩbanga o mũndũ gwĩbanga nĩ tondũ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Mũndũ wa mbere egwĩtwo Robert Mboĩ wa kũndũ gwĩtwo Kathiani, na arakorirwo agĩkĩnyita mbaru ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma Kuria wa Kimani, ona gũtuĩka o magĩthianga na mbere. Speaker ũrĩa ũrarĩ kuo mũthenya wa ira etagwo Farah Maalim araugire nĩ ndĩramenya andũ amwe marenda makorwo magĩikio nja wa mbunge nĩgetha mahote gũkorwo magĩtacũkia kĩũteti, no niĩ ndirĩ handũ ngũkorwo ngĩikia mũndũ oro no mwenja. Mboĩ nĩ aroririe thirikari kĩũria igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa maheagwo ciringi 30 gũcoka na thĩ. Thirikari yaugĩte matirĩkoragwo makĩrĩha magoti, no ĩndĩ bill ĩyo yarehwo thĩinĩ wa mbunge kũrorĩkana atĩ no marĩthiaga na mbere na kũrĩha magoti. Marĩ maheni. President William Ruto nĩ augĩte andũ arĩa othe maraheo ciringi 30 gũcoka na thĩ matirĩkoragwo makĩruta igoti rĩrĩa rĩtagwo PE, no rĩendekithia rĩrutire handũ rĩonekana thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2026. Ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ woirwo nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi akiuga atĩ hatirĩ handũ andũ marĩhagwo ciringi 30 marĩrĩhaga magoti, na ti andũ anini, nĩ mirioni na nuthu. Nake Kuria wa Kimani arauga atĩrĩrĩ, nĩ twĩrĩte National Treasury macoke harĩa Baranginyo marore ũhoro wĩgiĩ andũ acio kũrĩhagio PE. Ona gũtuĩka nĩ arokĩrĩirwo mũno nĩ Mboĩ igũrũ rĩgiĩ gũkorwo matekũrũmĩrĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire kana mategũkorwo makĩhingia maũndũ marĩa meranĩire. Ona gũtuĩka rĩu ningĩ ihoya rĩao nĩ rĩrakorwo rĩkĩreganwo narĩo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ
kuria bunge-ini ogwitwo Kimani wa Ichung'wa hari na igoti ritagwo non-resident income tax horo wari no rakururukio uyu na njira nene muno horo wigie andu aria marihaga nyumba kuri ene manyumba igoti riu ni ritetetio na njira nene muno makiria cia hau karatathi-inĩ kau gakana ona ndĩ Nyoro nĩ harĩ handũ marakorirwo magĩũkanĩra na njĩra nene mũno na magoti marĩa marakĩrĩkana marĩ thĩinĩ wa mũcara rĩ nĩ morĩtio ciũrĩ. Ndakora mũthuri ũgwĩtwo Raymond Molonje araugire PI ĩrĩa twĩnayo ihinda rĩrĩ nĩ koretwo ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ na njĩra nene mũno. Ũhoro wĩgiĩ SHA na SHIF nĩyo ĩ hau ĩkoragwo ĩkĩtia 2.75%, housing levy etagia 1.5%, na ningine kuri mbeca cia NSSF iria ni ciringi 6,000 na magana mana ma mirongo 8. Icio ni mbeca nyingi muno. Mushara na wathira. Wongereire pay ire. Yes. Mushara inakwisha page 6. Nĩ cia ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Kenani Maraga nĩ aranyita mbaru mendekithia marĩa marenda atongoria othe arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa mũng'ethanĩro moke hamwe makaruta mũhũranĩri ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na Ruto irebe-inĩ ithurano-inĩ cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ. Araragia akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri nyũmba-inĩ ya ũfungamano gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ thutha wa gwĩka cikaro iria aratuĩkanirie kaunti 43 cikaro iria iretagwo Ukatiba Caravan. Nĩ ahũrĩtwo mbica haha marĩ na Mheshimiwa Martha Karua mũtongoria wa kĩama gĩa PLP. Maraga aroigire mũng'ethanĩro wagĩrĩirwo kũnyitana nĩguo makaruta Ruto wathani-inĩ, no aroigire kũruta Ruto wathani-inĩ tiguo ũhoro wa mũico, kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩũka atongoria marĩ na thakame njerũ ĩtarĩ na ungumania nĩguo gũtigĩrĩra to gũcokia na kũhorania atongoria arĩa makoretwo kuo thĩinĩ wa ũtongoria. Aroigire angĩgathurwo agakorwo thirikari yake yũmbĩtwo nĩ itugĩ ithatũ. Kĩa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra watho na gatiba ti ũndũ wa mendekithia, atĩ gatiba ya bũrũri ti andũ wa kwendekithio, nĩ nginyagia ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo, na aroiga nĩ mekũhũrana na ciĩko cia njũragano kiundutho. Aracoka aroiga ũhoro wĩgiĩ ngukumio nginyagia we nĩ egũkorwo akĩanĩrĩra ũrĩa onete ũtonga wake na arori arĩa angĩ othe marĩ irabu-inĩ rĩu makorwo makĩanĩrĩra. Mheshimiwa Caleb Amisi na Mheshimiwa Suba North wĩtagwo Karoli Omondi nĩ amwe arĩa makoragwo thĩinĩ wa mwaho wa Linda Mwananchi rungu rwa kĩama kĩa ODM, na nĩ maroigire kũngĩthiĩ ũndũ no manyite Maraga mbaru atuĩke president wa gatandatũ wa Kenya. Karatathi ka mũgwanja nĩ ciĩgiĩ ikundi cia Kenya na ateteri ihoto cia mũingĩ. Marenda thirikari ĩkorwo ĩkĩanĩrĩra na kũhithũria kĩng'ang'a-inĩ marĩtwa ma andũ arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na andũ arĩa marerĩkanire nĩ megũkorwo makĩrĩhwo ngarama. Ruto mũtongoria wa bũrũri kũrĩ mũthenya wa iyo nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra thirikari yake nĩ yaruta ciringi bilioni 2 cia gũkorwo makĩrĩhwo, no andũ aya maroiga matiganĩire na nĩ kwagĩrĩire kũmenyekane nĩ ya moraganire, na ningĩ ona arĩa magerirwo ngero kana kuonjio kana gũkorwo makinyamario na njĩra ingĩ marĩtwa mao manĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Ciĩko ici ciahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z na kũrerwo tũgĩcũnĩrie gũkinya hĩndĩ ya kĩririkano kĩa mwaka wa kerĩ nĩ gũkorwo na mararaja nĩmo maretwo vigil oro hamwe na mĩrũrũngano tũgĩkuhĩrĩria tarĩki 25 o kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Thiĩte na ihenya mũno nginyagia katuni-inĩ harĩa karĩ page 13. Page 13 na muthenya wa mothe ndathiĩ kũrĩa kwa rũhonge rwa borithi ndakora mũthuri ũgwĩtwo Kanja Douglas na mũthuri ũgwĩtwo Mũkomeni Kĩchumba, na harĩa andũ moka na nduthi makuĩte mĩũthĩ na marauga atĩrĩrĩ kana mũhũri wa thimũ erwo atĩrĩrĩ ũngĩenda nguni ciũke gwaku rĩ ikiraga coin hau ikira mbeca cione cioka mara moja. Arĩa nao marerorera handũ gatirica-inĩ Kanja mena waziri wa maũndũ ma ũgitĩri. Ĩyo nĩyo ngathĩti ya The Daily Nation na nĩ tondũ ũrĩa mũcaũndi wĩigana rĩ hutia tu o page 1 ya ngathĩti ya Standard ĩrauga atĩ igũrũ rĩgiĩ andũ gũkorwo makĩrĩhwo mbeca nĩ thirikari. Nĩ kĩũria kĩrorio, thirikari no ĩkorwo ĩkĩgũra kĩhoto na njĩra ya kũruta mbeca cia gũkorwo ĩkĩrĩha ngarama kũrĩ andũ arĩa moragirwo kana makĩonjio nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũkorwo ĩkĩhithĩrĩra maũndũ maya.
Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto na wathani wake nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ĩno ya kuga nĩ mekũrĩha mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2024. No arĩa marutaga thirikari mahĩtia maroiga ikinya rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene tondũ rĩronania mbeca ici nĩ mbeca cia thakame iretwo blood money, na kũrakĩrĩkana kũrĩagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ na ũma na arĩa mekire ciĩko ici makorwo makĩyumĩria kũhoya ũrekeri, na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma ũragani makorwo magĩthitangwo karatathi ka mbere na karatathi-inĩ ga kana. Na hena mbica ũrĩa kwahanaga kũrĩa mbunge-inĩ mũthenya ũrĩa Gen Z maingĩrire gĩikaro-inĩ kĩu makĩregana na ndereti ya kĩgĩna. Gatheti nĩ twaiga thĩ katukinyia hau muthikiriria ni undu wa mugambo wa murimi na gicunji kĩigana kwa igana. Mugambo wa murimi ukireherwo ni Fanikisha na Equity. O mutumia ni ari kiroto gya gutuika kindu muturire-ini, agie na muturire mwega ona gucokaniririo tonga. Kugerera Fanikisha ni ukwamukira ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya family ya kwambĩrĩria ciringi 5,800 o mwaka, uheo kigina kia LPO na maundu mangi maingi. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi ni ngwenda wa mbere gucokia ngatho cia mwanya kuri atumia othe thiine wa Kenya tondu riu ni marikitie kumenya oro nao no mathie na mbere kugerera mutaratara wa Fanikisha uria ukoragwo ri thiine wa Equity. No ngikorwo wi mutumia nie ni ndiragutariria wega ati bengi ya Equity ni yugite no kinya ukorwo githerema na ni undu wa gitumi kiu ina mutaratara wa Fanikisha. Fanikisha ni kuga ungikorwo wi mutumia ona ukorwo renda nginya ciringi bilioni 4 kuringana na biacara iria ukoragwo ukiruta, Equity meho ni undu waku. Ona ukorwo wina kabiacara kanini atia, bengi ya Equity iri ho ni undu waku. Na njira nguhi mutumia oro wothe hari ari urabatara o kuoya thimo yaku utume kiugo Fanikisha gicoke kirumirirwo ni ibataro riaku ria mbeca. Tariu ungikorwo ni mugunda urenda kugurirwo ukwandika Fanikisha lad no tume kuri 24990. Ogoro urenda ringi mbia andika kiugo Fanikisha kirumirirwo ni loan utumiro hau hari 24990 na bengi ya Equity igugutungatira hau. Ningi no uthie hari bengi ya Equity iria i hakuhi nawe na maundu maku mothe ni maingirana. Murimi umuthi twi guku Thangari iri Ng'enda, nayo Ng'enda iri Gatundu South. Guku nikuo twi na murimi na thutha wake kurora uria mugunda wake uikaire we akuragia indo nyingi. Ni wega kuga ati we mwena wa Mount Kenya ni indo nyingi muno ingikorwo igikura na hihi andu aingi ona kuikuria matikuragia. Gitagwo Peter Nyoro Mbugua na ndi murimi itura-ini ria Thangari ikoragwo Gatundu South. Ng'enda ward ni magawaru, mboco na avocado ona mbembe cia guthondeka silage ya ng'ombe. Bwana Nyoro, warora wega ri kuringana na riu miaka iri urimite ri urona tari ki ukurima muno? Ni mavavai maya ri ni sharp dwarf, ni mavavai maria maciaragira thi wari handa within 3 months rikaruta mahua. Mieri 7 ri wi thoko. Ivavai riu ni riguthie kuma miaka 4 rigathira na ivavai riu gitina kimwe ni urikoragwo ukigetha kilo 4 o ivavai. Kilo ya ivavai riu ri yendaga 120 per kilo. Mavavai ndanahanda muno ndathie mitandao-ini ni ndronire kwina breed ingi njega iria iraciara na ihenya gukira maya ma kienyeji tondu maya ma kienyeji ri ni patapotea. Ni wega njuge ati ti andu aingi makoragwo magikuria mavavai, no Bwana Nyoro ana makuria na no arathie na mbere na kumakuria na ni uyu urimi uyu ni mwega. Ni wega kuga ati
Bwana Nyoro nĩ akũragia waru. Ti andũ aingĩ mwena wa Gatũndũ ona mĩena mĩingĩ ya Mount Kenya tiga Nyandarua makoragwo magĩkũria waru, no Bwana Nyoro agatwĩra waru nĩ kĩndũ kĩega. Waru nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, kĩrĩa gĩtũmaga tũrege gũkũria waru gũkũ nĩ ũndũ wa kũgũra waru wĩna mĩrimũ. Nĩ twendaga tũgathiĩ gwĩ kambuni iria ciendagia kĩndũ certified seeds, na waru ũcio ndũrĩ mĩrimũ, no ndawa rĩhũra na nĩ ũkũgĩa na magetha mega. Ta rĩu waru ũyũ ũrona haha ndagũrĩte gwĩ kambuni iria ciendagia waru certified, na waru ũcio ndũkoragwo na mũrimũ, no ndawa ũkaũhũra. Ndagũrĩte kilo 25 na rĩu nĩ ngũgetha ngũnia ta 4. Ndiendaga kũgũra mũingĩ tondũ nĩ test ndekaga, no rĩu nĩ ngũhanda mũingĩ tondũ nĩ ndona nĩ wa faulu. Hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona Bwana Nyoro na makorobia ma Hass nĩ arakũria. Makorobia nĩ nĩmaga na gũkũ nĩ mokaga wega tondũ nĩ twendagĩria kambuni na kambuni gũkũgũrĩra wega. Ona gũtuĩka mwaka ũyũ rĩ makorobia mationoka wega, ona kambuni itinoka ũrĩa ciũkaga, koguo kĩmera gĩkĩ tũtingiuga nĩ kĩega mũno na mĩkorobia, no nĩ tũrehoka mwaka ũyũ ũngĩ maũndũ nĩ mekwagĩra na twendie mĩkorobia wega na twĩkĩre mbeca mũhuko. Marigũ ma plantain nĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩrĩ na mbeca wega, na Bwana Nyoro nĩoĩ na nĩ anjĩtie kũmakũria. Marigũ ma plantain rĩu nĩ ndĩramahandire, mwaka wa thirarĩ ũgũkorwo wĩ thoko. Marigũ macio ma plantain rĩ ta gũkũ rĩ ũkendia renja rĩ nĩ ũkwendia ciringi 100 pa kilo. Bwana Nyoro rĩu aria na andũ a gũkũ mwena wa Mount Kenya na mũno makĩria mũndũ wothe wĩna mũgũnda. Mũndũ wĩna mũgũnda wake nĩ atige mũgũnda ũcio gũikara o ũguo, nĩ acarie kĩndũ kĩrĩa angĩhanda ta mĩkorobia no ahande, na thutha wa mĩaka 2 ũguo ndakaga ciringi yake mũhuko. Tondũ ta rĩu thĩna ũrĩa twĩna kuo gũkũ Gatũndũ mĩena mĩingĩ ya bũrũri especially Mount Kenya nĩ kũhanda mĩtĩ ya mĩbariti mũgũnda. Ona mĩtĩ ĩyo ya mĩbariti rĩ nĩ kwĩmeria, we wetagĩrĩra atĩ une rũkũrũ tigũgũteithia, reke ũhande mũkorobia na nĩ ũkuona maũndũ mega within mĩaka 2. Kana mũhande rĩrĩ mababaĩ na mũnjũrie kũrĩa tũkũmendia ndĩmuonie thoko. Mababaĩ menda mbeca tondũ kilo ĩmwe ya mababaĩ macio nĩ 120 shillings per kilo. Waru no ireka wega, ona marigũ ma plantain mena thoko nĩ njega na irigũ rĩu rĩendagio na kilo. Niĩ hau ndikuongerera tondũ watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona wĩra wa Bwana Nyoro, na hau hangĩ itua rĩgũkorwo rĩrĩ rĩaku na hihi wahota gũkorwo ũgĩteithĩka. Ndĩna mbembe ta ĩka 1.5 cia silage iria ndĩrenda gũthondekera ng'ombe, tondũ rĩu ũrĩmi wa mbembe nĩona nĩ hathara, ũrahũthĩra mbeca nyingĩ na gũtirĩ kĩndũ ũracokia. Ng'ombe ĩyo wamĩthondekera silage nĩ kũruta iria rĩingĩ na wĩkĩre mbeca mũhuko. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ng'enda nĩ itũũra-inĩ rĩa Thangari gũkũ Gatũndũ South, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ Fanikisha na Equity. Fanikisha nĩ ĩrateithĩrĩria atumia ĩgakũria welfare kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, tũgakũhe motaro megiĩ biacara ona tũgakũhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha ũmũthĩ watũma kiugo Fanikisha na ibata rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life. Nĩ kahinda kangĩ ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na ndĩkĩtwo mohoro thaa 1 rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa Kayole gũkũ Nairobi. Mũndũrũme ũmwe arĩ gũikio ngono nĩ borithi agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũraga mũtumia wake makĩgucanĩria redio ya Family kũrĩa mwena wa Kĩandegwa Mwea Kĩrĩnyaga,
na aikari a kaunti ya Lamu nĩ matetetie thirikari nĩ kũrega gũthengia watho wa curfew toria igoti nene rĩathanire. Ruto, Murkomen, Kanja, none of them is above the law. Everyone must. It is not a choice. Everyone must abide by the law. Kona ubeo jede jere joine mehadarati pagi ndu akwa wira. Ona hare mundu ona wira wathi kugeria kunyitirira. Rakora na thirikari na wira kwenda mukwenda makuku ndu wa magoti. Kuringana na uria maisha maratutwarithia ni marituhire muno tondu ona magoti maya ni maingihire muno. Riu urageria nginya ona gacirigi karia wona. Na wageria ukagaya gatiragai tondu wa nginya indo wathie duka-ini citiragurika na biashara ni yo gutari. Ejo ekwere na andu aria moya mbeca cia ciana matirehitwo mieri ta iri uguo no mutikaigue mwina wasiwasi mbeca yanyu no mukuri. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Soweto kũrĩa mwena wa Kayole mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 3.5 na ũrĩa ũronekanire oragĩtwo kĩnyamũ. Tinsley wa Moyo orire kũrĩ mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ. Bamĩrĩ yake ĩkĩrara ĩgĩethana nake kũrĩa mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire macokire kũmenyithio kuonekana kwa mwĩrĩ wake ũtiganĩirio mabarita-inĩ ma nyũmba ĩmwe mwena ũcio. Na riboti ĩrĩa ĩracokire kũrekererio thutha wa mwĩrĩ wa mwana ũcio gũthũrimwo ĩronania ararĩ na nguraro cia kũgũthwo mũtwe, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũracũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. Ngero ĩhanĩkĩte rĩrĩ ciĩko cia ciana kũũra na gũcoka kuonekana ciũragĩtwo nĩ andũ matoĩkaine ciongererekete na njĩra nene tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi nĩwe Sam Njuguna. Kila mtoto ni nduru na machozi kwa sababu ni katoto tu kazuri akange kujibu vibaya. Sasa tunashindwa tu huyo mtu mwenye ameamua tu kutufanyia hivi inaweza kuwa ni nani. Ombi langu mimi kama mtu tu zaomba tu asifanyie mtoto wa mtu hivyo. Itũũra-inĩ rĩa Soweto Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi, bamĩrĩ ya mũthuri ti Stephen Ngari ĩthikĩire ĩrĩ na ihoru inene ma ĩgĩthagumia ndeto ĩrĩ na magigi ĩmatũngĩte ya kũragwo gwa gacũcũ kao na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Yatwamwagithĩtie andũ manjie kũrurumuka andũ manyitane manjie gũthirũka gũkũ twakĩmwethire gũkũ tukĩmwetha nginya kĩndũ kuma thaa ĩmwe nginya thaa thita thaa inyanya twagĩthiũrũka gũkũ. Tinsley wa Moyo kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 3.5 kaumire nja mathaa-inĩ ma thinacara mũthĩ wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku agĩthiĩ gũthaka na arata ake ĩndĩ ndaigana kũhũndũka mũciĩ. Arĩtwa makwa nĩ Beth wa Moyo na nĩ cũcũ wa mwana. Rĩrĩa nĩ twaingĩrire maburoti-inĩ maya mothe na gũtirĩ handũ twakĩmuonire kinya cioro-inĩ tũgathiĩ balcony-inĩ tũgathiĩ tũkĩmwaga. Rĩu nĩrĩo twanyitanire tũkĩamba ngirihwo mũtumia ũyũ ngĩmũrora tondũ nĩkuo athiaga gũcera. Mũthĩ ũrĩa warũmĩrĩire wa kiumia nĩrĩo mwĩrĩ wa Tinsley wonekire ũtiganĩirio mabarita-inĩ ma ngoroba ĩmwe mwena ũyũ na gũgĩkinyia mũthia mĩtangĩko ya bamĩrĩ ĩno kũmwetha ĩndĩ kuonekana gwake gũkĩguũria benji nditũma mũtũrĩre-inĩ wao ya gũkũũrana nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa wa Moyo. Bamĩrĩ ĩgĩtũtarĩria ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũrĩa ũratabanirio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ wonanĩtie kairĩtu kau kagũthĩtwo na kĩndũ gĩturumbaru mũtwe, nguraro ĩrĩa yacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Nĩtuonirio no mũtwe pasuĩtwo ũru mũno haha ũguo hothe ũkahana ũkapasuo ũru mũno. No itwende justice ya wa Moyo tondũ na ithuĩ tũraikara nginya no kĩrĩa na guoya. Ũndũ ũyũ ũrekirio ũguo rĩ tũtiũĩ kana nĩ okorwo nĩ ithuĩ tũkĩmũhĩtĩirie rĩ. Rĩu marakaĩra kĩhoto gĩa gacũcũ kao kuonekana makĩenda macokio igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie agerwo ngero ta ĩyo. Wengine wetu huku chini tunaumia sana na mambo kama haya yakiendelea yanatuuma sisi kama wananchi. Tunashindwa kwani tunaishi wapi. Hiyo tu, lakini zaidi ya yote justice for Moyo, justice for Moyo. Mtoto wetu hatarudi. Mboto ya ũtuĩria DCI mwena ũyũ wa Kayole yambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ ngero ĩno na ĩrĩa ĩhanĩkĩte rĩrĩ mũrurumo wa ciana kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga na igacoka kuonekana igeretwo ngero ciĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma itũũra rĩa Soweto Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.
tuthie kuria mwena wa Kirinyaga riu kuria nakuo gukirite ihoru inene itura-ini ria Kiandegwa gicigo-ini bunge kia Mwea thutha wa mutumia umwe kuragwo ni muthuriwe na njira ya unyamu. Perisi Joki uria rari no kura miaka 53 arakuire agitangikirwo thibitari-ini wa misheni wa Karira thutha wa gutharikirwo na kahiu. Ndumiriri ya borithi roiga Joki aratungirio njuragano iyo thutha wa kuharana na muthuriwe ukurikanite ta Alex Shoba makiurania radio ya family. Family ya mutumia ucio yugite ngucanio irambiriirie thutha wa Shoba kwendia radio iria Joki agurirwo ni ciana ciake. Borithi ni marikitie guikia ngono mwekwiro ucio agitanywo kurugamio bao-ini gucokia thitango ya njuragano tore turamenyithio horo uyu wa Kihani Johnson Muriithi. Mama ameanguka, nikasema nduru watu wakakuja wakaanza kumpiga. Niki giko kia Mirinya wira mari na mwari wa nyina na marumite thiini wa itura ria Kiandegwa thiini wa Wandia wa Momo na guka thiini wa thibitari wa Karira nigetha makoro makireta nyina wake thutha wa gukorwo ni arakorerwo agithecwo na kaviu ni ithe wao na uria uwikaine ta Alex Somba na kuria marakoretwo makomborete ngari ya Kenene Ngure kuria marakorerwo makimareta mari meri nyina wake thutha wa gukorwo ni arathecetwo tuviu twanda ni ithe wake thutha wa gukorwo ni arakoretwo avuritwo ni kirindi kuma thiini wa itura ria Kiandegwa. Ndamuruta Kiandegwa gukinya guku thibitari akorwo ni ahuruka ni muthece kahiu nda. Mirinya wira ni ataririe thina munene urakorerwo ukionekana riria Alex Somba arakorerwo akioya rendi iria guritwo ni nyina wao na arathie kumendia nigetha korwo akiona mbeca cia kunywa njovi no riria arakorerwo akiurio kuria rendio iri ni rambiririe gukorwo akireta thina. Nyuma muci riu nyuma muci mamu athire wira kiroko Somba oka oya rendio athi nayo athi acoka oka nayo acoka oka ria keri awemio ya ringi athi nayo athiendia mamu oka rendio ile murikaga nyumba ga Sun King no akona kada tuonaga nako okai mamu okai uyu amuria atiriri ni waigua ndeto amamu amuria ndeto iriku mwanake waku arenda kuhura my brother ya mukuru amuria rahurira ndui niguo nzirire mamu marona ni arendio uyu ni oire rendio nekata. Family no niugite tina korwo igitikia kuona nyina wao agithecwo tuviu na maragukorwo makiuma na makinya thiini wa thibitari wa Karira arakorwo agikua. Bro yangu naye akachukua mti. Sasa ndio kubishana hapo. Bro mamangu akaenda kushika mti ili bro asigonge huyu ndio chomba akamtunga hivi. Liwe enda muthesa ni ndirarega ngigitira nyume mekuingirete makambitiriria kuona Somba rari thiini wa thibitari wa Karira mbuto ya DCI nirakorerwo igiuka thiini wa thibitari uyu kuria Somba arambire gukorwo akirigitwo mbere ya gucoka guikio ngono. Njohi ici maranyua na nikirona takone mundu nomo ndangiratheka riria oragite mutumia tukwendaga umena guku agaithio ni kirindi giki giothe urona na guku nja ni oraga mutumia na kuraga mutumia ni kiko kioru muno. Kiribotri no FM kuma thiini wa thibitari wa Karira Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Bushi watu ginotana tugetigana na uhoro ucio wa kiha tuguthuke kuria mwena wa gicua-ini riu. Aikari kaunti ya Lamu ni makomithitie thirikari ya bururi ni undu wa kiria maroiga ni kung'athia guthengia watho wa kafyu tore igoti nene riathanire magitongorio ni ateteri ihoto cia muingi moigite thirikari ndiri iguru ria watho na ni nginyagia thikire matua mothe maria maheanitwo ni igoti. Maheanite mukana riu andu 7 kafyu ikorwo ethengetio kwaga uguo maumururuke na gutabania mirurungano tore turamenyithio ni mwarikitu kuria gicua-ini Francis Madi. Giikaro-ini na andikia mohoro mwena wa Kizingo guko kaunti-ini wa Mombasa aikari aya hamwe na ateteri ihoto cia umundu moigite ni kiaha kuona thirikari ikiagarara watho wa igoti wa mweri muthiru uria wathanire kafu ino thiini wa kaunti ya Lamu yeherio. Mahakama imesema barabara ifunguliwe. Tumeenda tena mara pili wakaambiwa lazima barabara ifunguliwe. Leo mpaka dakika hii barabara haijafunguliwa. Kwa hivyo natoa makatao ya siku 7. Siku ya Jumapili Mungu akutujalia hai na uzima sisi tutakuwa barabarani. Barabara waifungue. Baroiga ni makoretwo na kahinda karito makiuga gwa kahinda ka miaka 14 matikoretwo na wiyathi wa gutabania thabari ciao makiuga ona wonjoria thiini wa kaunti ya Lamu ni uthararite na njira nene. Tumekuwa tukifanywa udhalilifu kwa muda mrefu, uchumi wetu umesambaratika kwa kafyu ambayo tumewekewa kwa muda wa miaka 14 sasa. Kama Wakenya wengine tumekwenda kotini ili tuweze kupata haki yetu na koti imetoa amri kafyu iondoshwe
irekebishwe, lakini masikitiko ni kwamba serikali ambayo imesimama kwa misingi ya katiba na sheria wamekuwa wametoa mfano mbaya wa kuvunja sheria wao wenyewe. Tuko hapa kusindikiza serikali kwamba ni lazimu itii sheria na nobody is above the law regardless. Aikaria yari umamenereirie thirikari makiuga ikoretwo etegutia mawatho ma igoti gwa kahinda karaya. Serikali ambao haitakani ifanye vitu kama hivi, leo wampa tafsiri gani mwananchi wa kawaida ikiwa wewe unafanya violation kama serikali? Zile narrative zilizokuwa zikizungumzwa kwamba serikali hii ikiingia atafikiriwa yule mtu wa chini zaidi kuliko mtu wa juu, tumeona ni vice versa. Mtu wa chini kwa unyonge na udhaifu alionao anaonyeshwa na serikali yenyewe iliyoko kwenye mamlaka. Maroiga thirikari ni kirukite uge wayo wa gutungatira muingi wa kaunti ya Lamu na ithenya-ini riu igatuika ya kumanyamaria. Kufuata na kutii uamuzi wa mahakama sio chaguo. Kufuata na kutii uamuzi wa mahakama ni lazima. Ruto, Murkomen, Kanja, none of them is above the law. Everyone must. It is not a choice. Everyone must abide by the law. Aduine ha Inoro FM kuma guku gicoine kaunti ya Mombasa ni njetago Francis Madi. Inoro Rushine Muhea wa Maina. Muingi hamwe na hori biacara ni mathiite na mbere guthingata thirikari ikorwo ikirumbuia mathina maria maumanite na morito ma kimuturire makiuga ni maracungirira andu aingi kuremererwo na amwe magakinya kwigera ngero kuria mwena wa Naroko. Ahori biacara aria maritie na Inoro Rushine moigite ni mahatikitwo muno ni kwambatira kwa garama ya muturire. Ni thina uria makuruhanitie na kwambatira kwa mathogora ma maguta, magitetia thirikari ni kuguithagia thogora wa maguta na mang'otore manini no indi hindi iria makinya kwambatira makambatirio na mbeca nyingi. Mwandiki twanyo ike wa Bogu ari na uhoro uyu. Nona maguta mahaicaga na mbeca nyingi, arafu uguo maraguire ona thumu ni tikinyu, uguo kona ona mwananchi ona ndarona ati uteithio munene ati maguta ni maraguire. Maugite ni mamaketio ni aria maroraga maundu ma maguta, makiuga kuguithia maguta ma petro na mateni ni ta guthekerera Kenya kuona gutiri undu ucenjetie na magirirwo ni kuguithia maguta na mbeca nyingi agikorwo ni marenda guteithia Kenya. Na uyu ni James Njoroge uria ni muhuri biacara tauni-ini ya Narok. Uria tungienda kwira mutongoria wa bururi uguo maguta mahaicaga okorwo ni 10 kana 20, uguo ona hindi iria maragwa reke makaguaga atiriti no korwo ni 10 kana 20. Akiuga ho na aguria a indo ciao ni manyihite na njira nene muno, undu uria unyititwo mbaru ni Anthony Maina uria no muhuri biacara, akiuga thogora wa muturire ni uthiite iguru muno. Thaici customer ciithi tondu tene ni tuonaga mbeca ugakora ni urararia ginya 10,000 ukararia 15,000. Thaici customer okaga agakwira nie thaici ndire kindu, ugakora ukorona customer igana, thiku ici urona customer ta 10 kana ukona ginya 5 he muthenya. Ithuĩ kũringana na ũrĩa maica maratũtwarithia nĩ maritũhire mũno, tondũ ona magoti maya nĩ maingĩhire mũno. Rĩu ũrageria ginya ona gaciringi karĩa wona wageria ũkagaya gatiragaĩka, tondũ wa ginya indo wathiĩ nduka-inĩ citiragũrĩka na biacara nĩyo gũtarĩ. Watinda wĩra-inĩ ũguo ukirora hwainĩ hatirĩ kĩndũ ũratigia, tondũ wacitumĩra ũracitumĩra ciothe. Sadrack Kamau uria ni mbeũ njithi akiuga andu ethi ni maranyitwo ni murimu wa meciria kuona matire na mawira na thogora wa muturire we iguru, na thirikari ni agirwo ni kumarora ta Kenya kuona magoti ma indo me iguru na ni marathinika. Kona mbeũ njithi ingĩrĩire njohi-inĩ, mihadarati-inĩ, bangi ni ndu wa kwaga wira. Ona haria mundu ona wira wathi kugeria kunyitirira arakora nayo thirikari na wira kwenda ni ndu wa magoti wira withi muno. Ona andu aingi nikio na maroraga na nginya guku nja uko ni to ukora maundu ta mau ma guitaga ari angi. Ngiripotera muciĩ wa Tuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bogwa. Nĩ ngatho Wanyoike wa Bogwa. Riboti ĩyo nĩ gũtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũkinyĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ muciĩ wa Tuginota na Inoro FM. Tukihinga page yo ya mohoro tukuingira kuria iharo-ini na JK oka na ndeto nyingi, fairo nyingi muno cia kuma kuria mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Geithĩka muno rũcinĩ ribari-inĩ ndirona ũrandorokia ũroraga karabici ni hena mũbira ũrathakwo ndagĩka 15 yes gatagatĩ ka timu ya Austria na timu ya Jordan, na thaa ici ndagĩka ya 15 timu ici cierĩ itirĩ ingĩrania onake. Nĩ thĩinĩ wa ngucanio ya Group J
iria iragithie na mbere hindendere na mwire kirikite ri yes tokuona muhotani ni ugukana winner ugukana muhotani tugukorwo twamenya ni uriku bitikano iragithie na mbere ugithakwo tuma haha na muthuri ti Jeff Kuriai mbukororagirwo tuona Messi ahura hat-trick ithatu Lionel Messi ni akinya ngucanio 200 iria athakiire national team timu yake yes na Messi rutha ici ni one of the top scoring thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup akinyira u riu ni akinya Miroslav Klose uria Mũjerumani Miroslav Klose wa kuria bũrũri wa Jerumani na uria wakire na ngolu nyingĩ mena Ronaldo Ronaldo uria wa kwenja haha uria wa kuria Brazil Mazario riu kuonania Messi na ndio World Cup yake araugaga ni ya mwisho ni ya gatandatu yake ya mwisho riu yes ni ugikorwo but he's 38 no athake ngi Ronaldo akiri na 41 gĩciĩ kũringana na no oke na 42 nĩ ndarĩrĩ heri muthaki wetagwo rĩrĩ Roger Milla Roger Milla wa Cameroon ahũrĩte na 42 gwĩkaga atĩrĩrĩ ona kwĩragwo atĩrĩrĩ mũini wa rwĩmbo rĩ mũini mwega wa rwĩmbo rĩ nĩ amenyaga hĩndĩ ya kũhera hĩndĩ yagĩrĩirwo kũhera stage yes no stage Messi agĩthiĩ na mbere ũguo rĩ mwihoko ni ukuigirwo muno ciande-inĩ ciake yes na riu thaa ici no mera maundu marathi magicenjagia angikahitia mage kuhota ni agakuo na njira nditu muno makiria but ona gukihana no star wa team no captain na riu athakaga US na kuria Major League Soccer MLA yathire ku bururi-ini ucio nikirira riramwitikira ona mucie turorania atiri na Jeff mundu ndaregomera kibunga ndakiri iwanja iria menyerete cia mucie ni kuria kimenyete kihana atia so no kio gitumi kiineganu no timu yao ina form ni mena experience Argentina ni njega timu irangenirie muno ri Senegal ni irangiritie muno ni irikarire muno timu ya France Faraja maundu marahandikire ndagika ndiwiciria maundu macio muria maraingiririo nguru icio ri ni marerigagirira in fact first half ri mundu ngirecirie timu ici ni kuingirania kuringana na irahinganĩire ri na ria timu ya Senegal irari na mieke miingi ri na Brazil na Faraja na mieke miingi ri tirungirecirie no ikinyie nguru itha hihi ni no hau uko ni kuhota ri ira nguru imwe kana igiri icio ithatu no ni ndirakwiriire haha ataki ya timu ya France mbere timu yo ina experience nio mari namba igiri na maticenjetie muno riu maroko makiongongagirira ni Senegal ni timu njega muno one of the best no riu yagithimwo na Faraja ri Faraja iri iguru na ndungihota kumenya mu Faraja ni uriku na mu Senegal ne iro yes na riuga ndimwe na mumite kumwe aingia ciorona hau mwere ndini etagwo assimilation tunengere kiria tumune muke guku muke atia uguo niguo gwathire na nikiona andu aingi bũrũri-inĩ wa Faraja ni akuma mabũrũri macio ma West na haha West Africa tukwĩroragira mũbira ũcio tukuonaga haha Argentina na Algeria ri ni tuona Zidane ndui Zidane ari mu Algeria ukite kuona timu yao ya muci ya hurwo athaki mwana yake no ngirikaga thi kuu nigetha by the way ni goalkeeper wa Algeria yes tukuranagia na Jeff kweli riu ri karibu muno hau hangi ututiririe tumenye uria maundu magiikaire very good Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Werie no nĩ ceceni ya ũtugi notana Inoro Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ nĩ tuva wa mathako
Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku no ambĩrĩrie wega ũtarĩ na kauru na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthiĩ wantu moja honginyi haru-inĩ cia mabũrũri matatũ marĩa maraharĩria mbĩtĩka cia World Cup tuone na ciana cia atumia mabũrũri-inĩ macio iregarĩka ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria iharu-inĩ icio na karibu. Mũthaki Kylian Mbappe waĩ ũtukũ gatagatĩ ũkĩgarũra rita rĩa kerĩ nĩguo nake araingĩraga mabuku-inĩ ma matukũ ma tene ta mũthaki ũrĩa ũtongoretie na kũingĩria ngũru nyingĩ mũno cia timu ya Faranja rĩrĩa maragucagia matũ ma timu ya Senegal nginya marahana mĩkorogo na ngũru 3-1 na arakinyia ngũru 58 na nĩ ngũru ĩmwe mbere ũrĩa ũrarĩ na rekondi ĩyo hau kabere Olivier Giroud. Kaidinio kau Erling Haaland arahuhagia ta gakenia nĩ ũndũ wa kũingĩria ngũru igĩrĩ ciake cia mbere mbĩtĩka-inĩ cia World Cup na marakiria timu ya Iraq ona ĩna ũrũmeta wa thia na ngũru 4-1 na arakinyia ngũru 57 harĩ ngucanio 51 iria thakĩire bũrũri ũcio wake wa Norway ũrĩa ũrathaka rita rĩa mbere harĩ mĩaka 28 gũkũ Lionel Messi nake arĩ na mweke mwega mũno makĩria nĩ tondũ nĩ araingĩririe arĩa athakĩra manaingĩria ngũru nyingĩ mũno thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup thutha kũgĩa na mũnyaka ta mwana waciarirwo mũthenya wa gatano thaa 6 cia mũthenya na kũingĩria ngũru 3 arĩ wika makĩrumia timu ya Algeria na ngũru 3 gwa kĩbũgũ. Reke tũhinyĩrio maya na mangĩ maingĩ nĩ mwandĩki witũ center forward kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru Robert wa Maina. Bũrũri-inĩ wa United States of America state-inĩ ya New Jersey nĩ kuo ngarangaro ĩno gatagatĩ-inĩ ga timu ya Faranja na the Lions of Teranga maratamũranĩire ĩndĩ mĩrũthi ĩno ya kuma gũkũ Africa ĩraremwo kũraramĩra America na kũringwo na mbaũ 3-2 rungu rwa ndagĩka 30 cia gĩbindi gĩa kerĩ na gũtiga France ũndũ ũmwe na Norway ĩtongoretie gĩkundi-inĩ kĩao kĩa Group A gũkũ nayo Senegal na Iraq makĩrigia gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Saudi Arabia kĩharo-inĩ kĩa Miami Stadium kũrĩa state-inĩ ya Florida maraumire draw ya mbaũ 1-1 na timu ya bũrũri wa Uruguay kũrĩa gĩkundi-inĩ kĩao kĩa Group H. Timu ciothe iria nĩ Uruguay, Saudi Arabia, Spain ũndũ ũmwe na Cape Verde marĩ na points 1-1. Maũndũ ti ngũrani gĩkundi-inĩ kĩa Group G na kĩrĩa Iran na New Zealand maraumire hwaĩ draw ya mbaũ 2-2 kuonana Belgium na wana Farao nĩo Egypt nao marĩ na points 1-1. Timu cia kuma gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa Africa ithiĩte na mbere na kũhihinywo ruototia kũhoria njata yao ya kũingĩra ikereka rĩa round of 16. Timu ya bũrũri wa Algeria ĩkĩonio kaka nĩ timu ya bũrũri wa Argentina kũrĩa mũthaki Lionel Messi arahũrĩrĩirie timu ĩno ya Algeria na mbaũ 3 gũtarĩ macokio ndagĩka-inĩ ya 17. Ndagĩka ya 60 na mũcumarĩ wa mũthia arawũigĩrĩra ndagĩka-inĩ ya 76 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Thengi mũno Robert wa Maina gũtũharĩria icio na rĩu thagĩka ĩno ngucanio hĩndĩ ĩrathakwo nĩ ndagĩka 24 ya Austria na timu ya Jordan na rĩu mũthaki wĩtagwo Sweden nĩarĩkia kũhe timu ya Austria ngũru 1-0 thaa ici timu ya Austria nĩwe tongoretie na ngũru 1-0 thĩinĩ wa ngucanio ĩno ya Group J. Ũtukũ wa ũmũthĩ wona ciahanda thaa 2 Group K nĩguo megũkorwo makĩambĩrĩria gwĩthaka na timu ya Portugal nĩ megũkorwo makĩingĩra kĩharo na magĩthaka na rũgamĩrĩra gĩtaro kĩa Africa nĩyo timu ya DR Congo. Wona ciahanda thaa 5 cia ũtukũ Ngeretha nao maingĩre kĩharo na timu ya Croatia na mathaa ma thaa 8 cia ũtukũ Ghana magakorwo magĩthaka na timu ya Panama na thaa 11 gũgĩũka gũkĩa nĩguo timu ya Uzbekistan arĩa marĩ thĩinĩ wa Group K nao magakorwo magĩthaka na timu ya Colombia na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jitagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Kuma Kento gũthiĩ o nginya Karamto gũkũ nĩ Nyandarua County na ũmoigaga kuga na gwĩka no athikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ wĩrirĩirio ndũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ
kuri family na arata aku aria mari mabũrũri mangĩ ta Uganda. Riu kwinayo neretwo Sendwave Wallet. Wina Sendwave Wallet no wikire mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa ucitume USDC digital dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC digital dollar na US dollar no tume kuri andu a nyumba yaku na arata aria mari makiria ma mabũrũri 100. No ndu mwega gutuma mbeca 1:1 kuma wallet nginya wallet gutire marihi. Download Sendwave Wallet umuthi wambĩrĩrie kuhonokia mbeca ciaku gutuma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahu. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ithondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ugima wa mwiri ukireherwo ni Equity Afya. Thibitari cia Equity Afya ni iheanaga motungata mega na magĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Muthikiriria ni njitagwo wa Mbui wa Muturi na nĩngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre ũndũ mũndũ wothe kũhota kũrorwo na kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria moguo mena medical centers makĩria ma 140 kana 140 na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marigitari kana kurora ni marigitari, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa dawa, uhoro wĩgiĩ kurora magego, kurora maitho ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ marigitari a kurora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire. Tarĩu angĩkorwo nĩ general physician wa kurora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kurora ciana, gynecologist ni ndagĩtarĩ wa kurora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kurora mĩrimũ ya athuri, oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma bladder, oro ũndũ ũmwe na dermatologist ni marigitari ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo gĩcerera Equity Afya Medical Center ro yothe etikira guthie rurenda-inĩ rwao ruria ni equityafya.co.ke ona kana umahurire thimo 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Dr. Elizabeth Maina niwe twina muthenya ũmũthĩ kuma Equity Afya ya Makongeni oro ũndũ ũmwe na Equity Afya ya Kũrĩgwo mwena wa Upper Hill, na tũkũrora mathĩna maumanaga kana mathĩna matiganĩte mada ona kana hitara ũrgie ironda cienda kana thĩna oro wothe wegemainie na nda. Haitikira ũtege gũtũ tũthome twĩ hamwe. Nĩ thengiũ mũno wa Mbui mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Nĩ twakũnyita ũgeni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dr. Waithera wa Maina, ngoragwo harĩa Equity Afya Thika Makongeni na Equity Afya Upper Hill mũciĩ wa Nairobi. Ũmũthĩ tũrenda twarĩrĩrie ũhoro ũgie mathĩna marĩa makoragwo andũ nĩ ũndũ wa nda. Maita maingĩ nĩ ũiguaga andũ mena ulcers kana nĩ gas kana mũndũ ũngĩ akauga nĩ ulcers. Mathĩna ma nda nĩ maingĩ na maita maingĩ mũndũ akoragwo kũigua ta ena gas nyingĩ, kũigua ta nda ĩhũrĩte mũno kana kũigua heartburn kana maita maingĩ andũ angĩ maugaga nĩ maraigua ta matarahota kũrĩa kana rĩrĩa mararĩa hena ruo rũingĩ. Maita maingĩ thĩna wa nda no ũkore maita maingĩ nĩ lifestyle, iria tũrĩaga ta kũrĩa indo cina maguta maingĩ kana kunyua thigara kana kunyua njohi kana rĩngĩ stress no ĩtũme thĩna wa nda. Kaingĩ andũ nĩ marigitagwo hena bacteria ĩtũmaga hena thĩna wa nda ĩtagwo H. pylori, kana andũ arĩa matũmĩraga painkillers kahinda karaya acio no magĩe thĩna wa nda. Na tuge thĩna wa nda hena ndawa mũndũ angĩtũmĩra na ti mũndũ wothe wĩna thĩna wa nda ena H. pylori. No nginya ũrorwo labi-inĩ nĩgetha ũmenywe kana wĩna thĩna. Ũngĩhota atĩa kwĩgitĩra? Rita rĩa mbere nĩ kũrĩa irio itarĩ na maguta maingĩ. Andũ mendete chips kana kwenda indo ta cabaci ũguo, indo cina maguta maingĩ nĩ wega gũtiga. Mũndũ ũratũmĩra thigara kana mũndũ ũranyua njohi nĩ wega agatiga kunyua indo ta icio. Maita maingĩ nĩ ũndũ wa stress no ĩtũme mũndũ akagĩa thĩna wa nda. Maita maingĩ nĩ twĩraga andũ ku reduce stress, ukaga gũkorwo wĩna stress kana wĩna stress uka deal nayo. Rĩa kerĩ, irio iria ũrarĩa ũkarĩa healthy
healthy foods ukaga indo ici cina maguta ukaria tene andu mundu ndendaga kuria riri arathi gukoma tondu no itume ugie na thina wa reflux ni wega ukaria tene ta 3 hours utakomete ninge ugathimwo maita maingi ni twenda tugathima mundu H pylori na thina uyu wa ndari tuge T infection 2 kana ni ulcers ni wega hena andu aria magiaga nginya cancer ya nda na ni wega ungikara kahinda karaihu we na thina wa nda ni wega kurorwo tondu hena andu magiaga nginya ulcers ile no itume mundu agie na gastric cancer na ino no nginya irorwo muthikiriria wa Inoro ungienda kurigitwo kana we na thina wothe wa nda no tukore haria Equity Afya tukorago na ruhonge rwa Upper Hill haha Nairobi kana urithika hena thika Makongeni kana county area uri wenda gutuhurira thimu tukorago 0765100000 kana ukwenda guka thika Makongeni no tuhurire thimu 0765000105 guririkanie ati maundu mothe ugigwa tukiariririe guku Equity Afya Medical Centers oro yothe mena makiria ma branch igana ria 40 uguo ni kuga more than 140 branches na koguo gutire ruhoge rwa Equity Afya Medical Center ugigira na wage kurigitwo ririkana maugaga your caring health partner nie Jetago Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya nituheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagitari, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kumenya thibitari ria hakuhi nawe ya Equity Afya, sherera website ya equityafya.co.ke kana uhure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Rere neitha ria hagaria murimi mahiũ makũrũ nĩ marakohe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Nĩ thaa ĩmwe na hetũkĩtie ndagĩka 35 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthikĩrĩria no tũkũnyitanĩra nawe ithaa rĩrĩ na kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩna maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndona ũrĩa warĩ mũnene kana mũcirithania mũnene ugwitwo David Kenani Maraga akiuga mũng'ethanĩro ũrabatara gũkorwo ũgĩikara thĩ wĩtane mũcemanio nigetha mahote gũkorwo magĩcagũra mũndũ ũmwe ũrĩa ũkamateithĩrĩria gũkorwo makĩeheria President William Ruto gĩtĩ-inĩ, na akauga ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wao nĩguo gũkorwo ũkĩmateithia na makinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ akoretwo akĩũrũra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya agĩka kampeini na maũndũ marĩa hihi magũmĩire kana maũndũ marĩa mangĩkorwo magũmĩire President William Ruto nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania, ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũhoro wĩgiĩ kwaga gwathĩkĩra mawatho na maũndũ mangĩ nimo makoretwo mamũtindĩkĩte na njĩra nene mũno, na nĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno. Wa mbere nĩ mũtongoria wa PLP etagwo Martha Karua, Edwin Sifuna agĩtongoria Linda Mwananchi, nĩ kũrĩ na Fred Matiang'i, nĩ kũrĩ na Kalonzo Musyoka. Acio othe nĩo matanyĩtwo gũkorwo na Rigathi wa Gachagua, nĩo matanyĩtwo gũkorwo magĩikara thĩ na macire na mauge no makenda akorwo akĩrirũkia Federa. Rĩu acio othe magĩikara thĩ na former deputy president araugire egũkorwo ekeheri-inĩ nigetha amenye kana maikare thĩ mecũranie mamenye no magakorwo magĩcaria ta ũrĩa ũgakorwo akĩrirũkia Federa ya kĩama kĩu kana kĩama kana andũ a mũng'ethanĩro. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega na no tũkĩũrũmĩrĩre nginya ndagĩka ya mũico na tukimenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mũthikĩrĩria, na tumenye nĩ atĩa gũgũkorwo gũkĩrĩkĩrĩra mũico na andũ magĩtua gũthurana maũndũ magaikara atĩa. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 37. nĩ ngwenda gũthana mũndũ wĩtagwo Werũ nigetha atũ breakire down kĩndũ gĩgwĩtwo kana a breakdown kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill na gĩtwĩre maũndũ marĩa maracirĩrwo kũrĩa bunge na ũrĩa tũngĩkorwo kana ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ
macio na njĩra njega nginya ndagĩka ĩrĩa tugaga ndagĩka ya mũico. Rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 37 ona ndacokera nĩ gwethana na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Werũ moja kwa moja nigetha twarie nake na agĩtwĩre nĩ atĩa na ũhoro wĩikaire atĩa kũu. Na ũndũ ũyũ mũico ũgatukinyia ha ngucanio ici citũ igatukinyia ha mũico no wega tũgĩkorwo tũgĩkĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ na njĩra njega. Twambe tũikĩrie oro hanini. Bohorero uguo Jabezo hari mundu witagwo JB Maina ruboro akirwega witagwo Jabezu. Hello Werũ. Yes, ndakigwa. Wi mwega rucine? Ndimwega. Mukoro-ini kuhana atia ni kwega? Mukoro-ini no kwega. Ehe. Kusaba support no gusena rutugo. Ona ithuĩ tũrĩega tũtirĩ na ũru. Okay. Na nĩ tũrakĩona kũrĩa bunge-inĩ no kũragĩcirĩrwo finance bill. Matanyĩtwo gũkorwo magĩetha kĩndũ 124 billion. Yes. Iria igũgĩũka na maũndũ megiĩ VAT, ũhoro wĩgiĩ kuongererwo mathogora ma indo na digital taxes. Yes. Tateithia mũthikĩrĩria wa Inoro gũtaũkwo finance bill nĩ kĩ na nĩ kĩ kĩrongererwo? Finance bill nĩ mũtaratara ũrĩa ũtambia ũrĩa thirikari ĩkuona mbeca cia kũhũthĩra mwaka ũcio. Rĩu finance bill ĩrĩa yathondekwo rĩu korwo yagĩgũkorwo ĩhĩtũkĩtio gwĩkinya mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ nĩgetha yambĩrĩrio kũrutithio wĩra kuma mweri 1 mweri wa mũgwanja. Ĩyo kũrĩa thirikari ĩgũcaria mbeca cia gũtwarĩra mwaka cia gũtũmĩra mwaka ũcio. Koguo nĩkĩo ĩkoragwo ĩgĩkĩra magoti marĩa ĩkoretwo ĩkĩũngania ĩgacoka ĩkarora nĩkũ kũngĩ ĩgũcaria mbeca. Koguo nĩkĩo ĩkoretwo maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkiuga kũrĩa ĩgũcaria kuongerera magoti nĩgetha ĩhote kunyanĩria mĩtaratara yayo nĩhote gũkorwo ĩgĩka maendeleo marĩa ĩhote kũrĩha mathirĩ marĩa twĩnamo maingĩ mũno. Nĩkĩo rĩu maũndũ marĩa tũkoretwo tũkiuga kũrĩa ĩgũcaria mbeca na kũrĩa ĩkuongerera igoti. Koguo ĩyo nĩ finance bill ya kuga ĩgũcaria ĩkũruta mbeca cia gũthiĩ na mbere na mĩtaratara yayo. Ĩyo nĩ finance bill. Alright, ndona COFEC nĩ makoretwo makĩnegana nĩ tondũ wĩgiĩ kuongerereka kwa mathogora ma indo iria ciĩtagwo cia ũrĩmi. Indo cia kũhũthĩra kũrĩa mĩciĩ-inĩ gwitũ na makauga ngarama ya mũtũrĩre yahota gũkorwo ĩkĩongerereka. Hihi wĩna list ya indo icio itanyĩtwo gũkorwo ikĩongererwo mathogora? Indo iria ikoretwo ikĩongererwo ta iria twarĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩtie ũhoro wa thimũ, nĩ twarĩtie ũhoro wa magoti ma nyũmba, twarĩtie ũhoro wa kũrĩha mbeca na gũtũma mbeca na kũrĩha mbeca ũgĩtũmĩra kĩndũ ta M-Pesa kana kandi ya bengi kana transaction cia bengi. Nĩ gũkorwo ikĩongererwo. Nĩ twarĩtie ũhoro wa mĩtumba. Macio nĩ kũrĩ ũhoro wa mũndũ ũikaraga na nja wĩna nyũmba cia gũkomborithia gũkũ Kenya. Nake nĩ akorwo akĩongererwo igoti nĩgetha akorwo thirikari ikorwo ikĩongerera mbeca. Yes. Na rĩrĩa andũ acio rauga mena nja rĩrongerereka na gĩkĩro kĩrĩkũ na percentage ĩrĩkũ?
leo ni kiliero I think do ka kedo 10% of the income of the rent income for non-residents. Do kedo 10-15%, 50%. Ya modo kuja ofisio ni rale heve na modo tukoragwo tukiuga ati andu amena nja ni marihaga mbeca utonga muikoro ku bururi-ini na mundu cio na ku ni aroka mundu cio ikaga na nja ni aroka gukora agaka manyumba ma ukomborithagie riu mundu cio ni orari ni aririhaga igoti na already ni kuigithia araigithia gugu Kenya na ni mu Kenya. Yes. Aya irire nario ria transaction rirabatira na gikiro kiriko. It produce excise tax, 15%. 15% exercise. Yes. Yeah. Na leo ya thimu roka ke, roka 10. Yeah, they are only 10%, only 10%. Any excise tax. Yes. Yeah. Riu ri kuri na andu mathiete hari handu hangikinya igwe kana hituke kuria bunge-ini. Maundu Mary. Yes. Abere no ginya umenye ati that the finance bill no ginya ikor either ehituke kana igwe mbere ya mweri 30 mweri uyu. Koguo bunge mangĩmĩhĩnda kũringana ũrĩa bunge yathikũti hana kũgwa no yage kũgwa no next week MP mathikĩrĩria mũingĩ na nĩ kũrekwo public participation nĩ mathikĩrĩria mũingĩ ũrĩa marauga koguo maregaregerie maũndũ mangĩ na mangĩ nĩgetha ĩhĩtũke no mangĩaga gũthikĩrĩria mũingĩ mamĩhĩtũkie o ũguo rĩ oguo noguo gũgũthiĩ magoti macio no magũthiĩ na mbere no ngana ũrĩa bunge no ũrĩa hana ngĩrora atĩ mwena wa thirikari wĩna ambunge aingĩ gũkĩra mwena wa mũng'ethanĩro koguo probability ya kũhĩtũka nĩ 95%. No kĩũria nĩ kana Akenya matirarega finance bill hĩtũke tondũ ĩngĩ ya kũhĩtũka thirikari nĩgũkorwo na mbeca no nĩ ĩhĩtũke ĩyambĩte kũrũmbũiya maũndũ marĩa Akenya marauga no kũhĩtũka no nginya nĩ yagĩrĩire kũhĩtũka ĩngĩ ya kũhĩtũka gũtirĩ na vacuum ĩngĩ ya kũhĩtũka tũgũthiĩ mbere na gũtũmĩra finance bill ya haraskia koguo na njĩra kũhĩtũkane gũtirĩ na vacuum ona ũngĩthikana hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z Ruto augire nĩ withdraw bill ĩyo na withdraw gũtiarĩ na vacuum twarĩ na finance bill ya mwaka ũcio ũngĩ koguo no cigũthiĩ na mbere kĩwatho na mĩtũmĩrĩre ya thirikari ya mbeca ndĩngĩtũmĩra mbeca hatarĩ na finance bill no hena finance bill ya mwaka ũyũ tũrĩ koguo ona ĩngĩkũhĩtũka na vacuum nĩ macoke riko mamĩrehe no mamĩrehe ta mĩeri 6 macoke rĩu mathikĩrĩrie mũingĩ ũrĩa ũrauga rĩu twĩna budget werũ witũ twĩna kĩndũ gĩtagwo supplementary budget na nĩ tũrĩ na kĩndũ kĩngĩ watwĩra kĩretwo finance bill rĩu indo ici ciothe rĩ ta twĩre budget nĩyo watwĩrire nĩ matanya ma thirikari ma mahũthĩro ma mwaka wa kĩgĩna hau nĩ ndanyitire supplementary nayo yũkagĩra ha na finance bill nayo yũkagĩra ha tũrambĩrĩrie na budget ĩrĩa yathomirwo last week budget ĩtaragĩria ũrĩa mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrenda na ũrĩa ĩrenda gwĩka mwaka ũyũ ũroka na ĩkauga ĩratara kuona mbeca ici ĩrenda gũcitũmĩra ũũ no yaani kuguo hagoka finance bill nĩyo yugaga mbeca icio ikuoneka atĩa nĩgetha ihote finance budget finance bill ĩtaru kuga mbeca ikuoneka atĩa rĩu nĩyo ĩtagwo finance bill na cikĩo nginya ĩtũkio mbere ya mweri 3 nĩgetha tondũ mweri 1 wa mũgwanja nĩho mwaka wa thirikari wambagĩrĩria koguo no nginya ĩkorwo ĩhĩtũkĩtio mbere mweri 3 rĩu thirikari yambĩrĩria gũtũmĩra mbeca mwaka mwerũ wambĩrĩria ĩgĩthiĩ na mbere rĩ no ĩrore maũndũ nĩ handũ ya bata mbeca mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ kana kĩ handũ ĩrenda gũcenjacenjia mwena wĩgiĩ mbeca ĩkorwo nĩ ĩrenda kũruta mbeca mwena ũyũ icitware mwena ũyũ kana ũndũ agent woka hau nĩ kũgĩra supplementary budget
supplementary budget yuka kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo thirikari gwĩka ũndũ kwĩ mwena ĩrenda gũcenjia mwena wa mbeca ĩrenda kũruta mbeca mwena ũyũ ĩtware mwena ũyũ kana mbeca iria yabangĩire itiraigana na nĩrenda gũcarĩria mbeca ingĩ handũ nĩrĩhaga supplementary budget no supplementary budget ndĩrĩa gũkĩra gĩcunjĩ kĩa 20 kana 25 kĩa budget koguo nĩrenda gũcenjia mwena ĩrenda gũcaria tũbeca tũnini kana na kũruta mbeca tware mwena ũyũ nĩrĩa yũkagĩra na supplementary budget. Yes. Supplementary budget koragwo yumĩte mũno nja ya finance bill koragwo yumĩte ya actual budget ĩrĩa yathomirwo no kũgeria kũandĩka hanini. Okay. Yes. Thank you mũno Werũ tũgũkĩaria na ũgeithio. Thank you very much. Okay, asante sana. Asante sana. Ngwĩraga rĩmwe nĩ wega tũgethaga ataaramu nĩgetha magatwĩra ũrĩa kũrathiĩ nawe ũgaikaraga wĩ mũndũ mũtare na ũkamenyaga atĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na hau niho twakinye nĩ twĩra ũhoro wĩgiĩ finance bill nĩ ya gwetha mbeca marenda 124 billion supplementary budget nĩ twĩra ũrĩa wĩkaga na budget nĩ twĩra wĩra wayo mũnene na nĩ twaigua ũrĩa magoti mongereirwo rental income ya non-resident nĩ twĩra nĩ 10% nĩ twĩra ũhoro wĩgiĩ transactional fee nĩ twĩra nĩ excise na harĩ na 15% na thimũ ici iragĩũka harĩ na 10%. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria na hau niho tũkwamba gũkinya tũthiĩ mwena ũrĩa twambe tũthikĩrĩrie Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro wathiomo he wathambio kome wa wora asa ukiri mutheru muno. Oh, tene niguo twethaga wathambio nĩ njoithi twethabaga tugakome wathambio kome wadirikania rĩrĩ tugĩthambĩra riko tugacoka tugakinya karũkũ tũmei na ndũrĩ tariĩ ugacoka ugathiĩ na ndira tothiaga tu na ndira ugathiĩ na ndira ũguo rĩu ũrĩa woka rĩ nĩgetha ndũgathiĩ kũhaka mĩrĩngĩti ndoro ukome rĩu rĩ yes nĩ ngũkũhe ga story irehe na ga story gaka rĩ ndũgagathekerere haya he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo wa Mũkami wa Mũkami arathire kanitha nĩ tarĩ kwĩyohania ũrona kwĩyohania nguo gwĩkĩranio ũguo na Monday rĩ nginya Friday rĩ akoragwo ekĩrĩte nginya thuti ni na tai yes rĩu arorio nĩ andũ a kanitha atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũke kanitha ũhana ũguo na mĩthenya ĩno ĩngĩ ũkoragwo wĩ mũthaka ngwenda gũkwĩra kanitha goka na kĩnyatha na t-shirt hau ona ti ũhoro rĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathakare nja ya mĩciĩ yao no mĩciĩ yao thĩiniĩ rĩ akahana tarĩ gwĩtokonyania tarĩ gwĩtukunya wakoraga mũtumia na gĩthikati kĩhana kĩa mwarĩ wa nyina na ngoma nĩ mwake ni na t-shirt makimekĩraga mandĩkĩtwo ceng'enge ni ng'ombe ũgakora mũthuri nginya wa mũroroko na tarĩ we ng'ombe mũthuri ena kĩbethi gĩtarũku kĩandĩkĩtwo Shaggy Boy ona njũragia atĩrĩ kĩbethi gĩkĩ gĩtarũku rĩ ũigaga ha na namba 2 nĩ kĩhũragwo nĩguo andũ aitũ kũrĩa wagirwo nĩ gũthera mũno nĩ nyũmba nĩguo ti barabara ti barabara ithera kũu ithera nyũmba ikara wĩ mũtheru akorwo nĩ kĩnyatha reke gĩkorwo gĩgĩthaka atĩrĩ Paulu nona mũciĩ nĩkuo tũikara mathaa marĩa maingĩ mũno tondũ ona ndakũra mũciĩ thaa ĩmwe rĩ njoke hwainĩ ndoimĩra wĩra njoke kuo thaa 11 rĩ mathaa macio mangĩ mothe githĩ ndikĩrĩ kũu ona tũkonia ciana atĩrĩrĩ yes tondũ ciana nĩ itũroraga nĩ man ke do nona man ke do rĩ tũkamonia atĩrĩrĩ yes mũciĩ no mwaka mũikare mũrĩ atheru nĩguo mundu nĩ arĩ ũrĩrĩ wake mundu nĩ ahate rumu yake nĩ abange karumu gake mundu arĩ mami wanyu rĩ ti house girl nĩguo oya indo icio warĩra thambia tia kũiga hau atĩ weterire mamu wanyu oe nĩguo njuĩka no anyita nĩranyita rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ kũhana tondũ ndona ng'ombe iria taikũrĩa mũgũnda ndĩra kũguthũka ona ithaa rĩa gũkama rĩ rĩ hakuhĩ gũkinya ngwĩre atĩrĩrĩ yes Wandaro thera mũciĩ nĩguo wathiomo tia gũthera bara nĩndetĩkĩra ũthiĩ na thayũ twatigana rĩ ndathiĩ kuo thank you gũtheria harĩa ndona hena gĩko Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro.
Prolic maziwa nĩteithagia ng'ombe kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihu rĩayo rĩgakũra rĩtarĩ na thĩna. Prolic maziwa kuma Medicel yagĩrĩragia ũciari wa ng'ombe yaku na ĩgakũhe gacaũ o mwaka. Prolic maziwa nĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Akenya arĩa marutagira wĩra rũraya matũmire ciringi bilioni 931.8 gatagatĩ ka mweri wa 6 mwaka-inĩ wa 2024 nginya wa 5 mwaka mũhetũku. Kulingana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS rungu rwa bengi na CBK, Akenya arĩa marutagira wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika nĩo matongoretie na gĩcunjĩ kĩa 43.5 harĩ igana gũtũma mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ wonjoria thĩinĩ wa KNBS Benjamin Mushiri nĩacokete kuuga ciringi bilioni 45 nĩciatũmirwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginya rũraya gũteithia arutwo arĩa marathomera kũu. Na Robert Mudida na Rashmi Pillai maugĩte riboti ĩno nĩ gũteithia gũthondeka mĩtaratara ya wonjoria kũrĩ Akenya arĩa marutagira wĩra rũraya na gũteithia ũthii wa na mbere. Over 82% of recipients own mobile money accounts, while 55% hold bank accounts. However, the uptake of investment-oriented products remains low, pointing to opportunities to channel remittances into productive investments that build wealth, resilience, and long-term prosperity. The single loudest complaint in this survey from senders and receivers is not access, it is cost. The SDGs set their target plainly: reduce the cost of sending remittances to less than 3% by 2030. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu marĩ na wagagu wa kũhingũrĩrio nja mũbango-inĩ wa kwamũkĩra bataraitha ya thogora wa thĩ ya kũhuhĩrĩria mĩmera yao. Oni thutha gũcerithĩrio matamĩonete yao rĩrĩ ihinda rĩa rĩthiti kana vocha iria mabatiĩ kũhũthĩra kuoya thumu ũcio irathira kiumia gĩkĩ. Ũyũ mũtongoria wa arĩmi mwena ũcio Thomas Bowen. Kulingana na message ambao tumepata kutoka kwa Ministry of Agriculture ya kwamba serikali itaweza kufunga ile message kama ibadi ya kuchukua mbolea kama mkulima, naona itakuwa ni kigumu kwa ukulima mara hii kwa sababu sijaweza kupata CM ni nini nilipewa. Ile namba ya mbolea nilipewa, serikali inasema itasimamisha tarehe 20 kwa sababu wakisema watatupatia hiyo message nyingine itakuwa ya 2026 2027. Hii maili tuko nayo kwa chama ni ya 2025 2026. Na macio moto kumathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Inoro igacina mũhuhu. No ndagĩka inya itigarĩte na harĩ mũthuri mũrata wako ũkoragwo kũrĩa gũgwĩtwo kĩna ngobu etagwo Sakeja, ndiũ kana arĩ ona hau no ararutĩra mũingĩ wĩra na ũngeithĩria andũ handũ hetagwo mwenda andũ mũno na harĩa hetagwo kwa haraka mere ithuĩ tũrĩ gũkũ no tũratindĩkana na maũndũ no kĩmorie kana bako nĩ nyingĩ angĩkorwo gũkũ tũraigua twĩ 16 na tũkaigua twĩ na thĩna mũingĩ kwanyu gũikaire atĩa. Rũrũ nĩ rwa John Damario. Ina uye nyumba ni kumaka kiuria kana ni gutiga iria thuria theru taria ndironire kiroto-ini ndirorotete uingai umai musaka mokoro-ini wa gikuyu muthenya ngai maya mwiri umwe na mutikarume kario ni ndari cia ngai
ageria kwandironire Firauni atumanite matora mothe magikuyu akaiga tukengeta tui tucarie tuothe na turagwo umai mucoke mokoro-ini wa gikuyu muthenya Ngai maya mwire umwe na mutikarume kario ni nderi cia Ngai. Ndirona makumbi magicinwo maria gikuyu igaga muthithu wa magetha niguo geng'aragu ndakanae kuhota kugitira maiu umai mucoke mokoro-ini wa gikuyu muthenya Ngai maya mwire umwe na mutikarume kario ni nderi cia Ngai. Ndirona airetu na tumia makenyitwo na hinya nĩ mbũtũ cia Firauni nĩguo moende maciare ngenge ciĩna thakame ya ndĩra ciake umai mucoke mokoro-ini wa gikuyu muthenya Ngai maya mwire umwe na mutikarume kario nĩ nderi cia Ngai. Ndirona migunda turimaga iria yatheteiniirwo nĩ guka wa kĩgotho Firauni agĩtorutorũra kĩgayagĩra mbũtũ ciake umai mucoke mokoro-ini wa gikuyu muthenya Ngai maya mwire umwe na mutikarume kario nĩ nderi cia Ngai. Haya rwĩmbo rwega rũu ngũmũhũrĩra piũ nginya ndagĩka ya mũico na rwatũkinyĩria wega cihandĩte thaa 2 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina na kuma hau nĩ tũkwaria na gavana wa kũrĩa gũgwĩtwo Mũrang'a etagwo Irungu Kang'ata na nĩ tuma tũkorwo na PS wa maũndũ ma energy ũgwĩtwo Alex Wachira ndanoneka, tuma tũkorwo na Nguyo Joseph ndanoneka, ngũgĩciria wiki ĩno nĩ ya ukiaria na thimo tondu na muthenya wira twarĩtie na muthuri ũgwĩtwo Mũnyui Charles na thimo niĩ wĩra ũcio nĩguo ngũthi na mbere na kũruta nginya ndagĩka ya mũico. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Thirikari ya bũrũri nĩ yambĩkĩte mwako wa barabara ya kuma ya gũthiĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Ritho gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro, na nĩ barabara ĩrĩa yumĩte itũũra-inĩ rĩa Gĩtũndũ ĩgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa gwaka barabara cia matũũra kura. Aikari makiuga nĩ mekũninĩrwo mĩnyamaro ya mĩaka mĩingĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ Werũ wa Mwangi nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Thina wa bara ũrĩa ũtũire ũgĩte aikari a matũũra ma Gĩtũndũ na Ritho rĩu nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa akiuga bara ĩyo kwanjĩrĩrio. Amarĩtwa njĩtagwo Joseph Kimani kuma itũũra rĩrĩ rĩa Gĩtũndũ, thiaga na bodaboda kuma harĩa Gatũndũ gũka Gĩtũndũ. Bara ĩno ĩratũrĩte tũgiĩte na kũrakinyaga handũ rĩngĩ kwaira mbura na tũkĩendaga kũruta wĩra ũkarema nĩ tondũ wa bara gũthũka. Tũgeragia gũthiĩ gũkarema rĩu na tũrakinyĩte handũ tũkona tũngĩona kũndũ kũngĩ tũngĩgũra mĩgũnda no tũgũre tiga nĩ mbia ciraga. No nĩ tũkenete mũno nĩ tũgatũthondekera bara, nĩ ambĩrĩria
muthenya wa umuthi turahoya athie na mbere na angituririkana nginya maundu mothe yarika no tugucokia ngatho na tugakena na tukamenya ithe ni turamwiciria handu. Aikari mugwitete wonjoria wa matura maya oho ni ukwarahuka kuona ni marima gukahua makadamia iria na makorofia kwa wingi na ni riteithagia arimi kumeria indo ni riteithagia atumia akuru matiriringaringithagio na guku njira-ini magithie tukuona ta twi sawa tondu riu andu othe ni marihota ona ngari citire kwama kuria cirakwamaga na karima-ini ga githu turagiikite muno mikuire ya mithiire maundu maingi tondu barana uyu no riu tondu ni tuona ni ambiriria twina mwihoko ni eguturikiria. Aritwa ni Jeni wa Maitha wa Kamau ndi wa Gitundu barabara iria iraturite ikwamite ni turacokia ngatho ni undu wa GG Kagombe gutwiciria gututhondekera barabara ino turamuria na gwitio ogwa mianjiriria amirikie riu koguo ni tukenete ni tondu bara twathondekerwo tukuhota kuruta mawira makumiria mirigo na gwata magukua thii riu nyingi ona bara ino ni guteithia ikari muno aitura riri ritu ya Gitundu ni tondu no kuhota kuruta mawira ma urimi na nigetha magetha makaimira na njira iria yagiriire. Ceceni ya kwina Inoro FM kuma Gitundu gatondo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ni gatho Weru wa Mwangi tuigire Nyandarua na thirikari ni yambikite mubango wa guthurima keri maritwa ma kurwaria mamukagira kigina kia Inua Jamii. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kurumbuia mabataro ma muingi Joseph Mutari niwe ruguritie mihango ino kuria Nyandarua. Aroiga itemi riu rirongoreirie gutigirira ari othe makinyitie miaka 70 ni makuruhanio itari-ini riu turia turamenyithio ni Peter Mwangi. Niguo guthinga mahoro na kugaciria motungata ma Inua Jamii itemi-ini ria gutungatira aria magunikaga na kigina giki thirikari ni irathurima weru kuhitukira mitambo ya kiriu register ya aria magunikaga. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa ugitiri wa muingi Joseph Mutari mari na director Moses Kamau matongoretie mihango ino tauni-ini ya Olkarau na kunyitwo ugeni ni komishina wa Nyandarua Abdirazak Jardesa na kwiranira wirutiri wa thirikari kugacirithia motungata maya. Nimekuja hapa na hii timu ambayo iko hapa tuwasajili ili na wao tuombe rais wetu kama anaweza kutuongezea fedha kidogo ili watu wa Olkarau wao wanapata kama wale wengine. Tutakuwa tukiongezea namna hiyo tukienda, maana wale wametoka katika hiyo program Mungu amewachukua, basi tunahakisha tumerudisha tena wengine katika huo mradi ambao ni wa serikali. Tukite nigetha twaranirie na nigetha tacio riu mataekiritwo in the program tuonekana ni tukumwikira in the program na nigetha tuhote guthie na mbere kumuriha. Ithuĩ wĩra witũ koragwo nĩ kũheo mbeca nĩ thirikari na ithuĩ tũkamutumĩra na nĩ twamũrutire kũrĩa bengi-inĩ rĩu ithuĩ tũtimũrĩhaga thimũ-inĩ o gwakinya mweri 5 mũkona kĩ ka message etiguo. Policy ambayo tunaenda nao tusibakishe mtu yote nyuma vile His Excellency the President amesema. Ni motungata magathĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa andũ akũrũ arĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ makĩũria thirikari kũrũnga mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩguo kũmanyihiria gĩtangĩko gĩa gũkinyĩra mbeca iria mathukagĩrwo cia Inua Jamii. Nĩnjũĩ kwĩrĩ na andũ arĩa moyaga mbeca cia ciana matirĩhĩtwo mĩeri ta ĩrĩ ũguo no mũtikaigue mwĩna wasiwasi mbeca cianyu no mũkũrĩhwo no kaũndũ kanini tu no nĩgegwĩka atĩa nĩ mũkũrĩhwo mũtikaigue mwĩna wasiwasi ona hanini. Ngiriboti Inoro FM kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Ni gatho Peter Mwangi tutirihireo kabini na ngero cia nyamu cia githaka gutharikira muingi wa Amboseli kuria Kajiado ni inyihite na gikiro kinene uhoro ni kuringana na riboti irarekereirio ni aramati nyanjara cia nyamu cia Amboseli Savo na Chulu. Ashuka akiaria gituhingira na riboti no kuma kuria Okabini. Makiaria hindi ya ukungũĩri wa miaka 5 ya wagĩrĩru wa urugamiriri wa ikundi cia nyanjara mwena wa Amboseli kaunti-ini ya Kajiado. Ikundi ici itiganĩte cia ũthĩngĩcĩri wa marĩa maturigicĩirie inyitĩte itemi ũrugũria-inĩ wa riboti yegemainie na urugamiriri wa nyanjara igĩkuruhania nyanjara 23 iria ciũmbĩtwo ica ikuhĩ ta ũrĩa Joseph Mwato aratarĩria. Tumeona mabadiliko makubwa, conservancies zetu mingi zimehama katika hali ya kuwekwa tu. Sasa conservancies zetu zimeendelea kupanda rank, zimekuwa developing, zimekuwa operational. Saa hii tuko na karibu 60% ya conservancies inaelekea kuwa operation. Thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ ironania mathenya marĩa mabatie kũihũrio nĩ anyiti itemi nĩguo gũteithĩrĩria kũrũgamia nyanjara ici iria irĩ na ũhoti wa kũiga nyamũ cia gĩthaka itanyihĩire gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ igana
Kenya iria cionekaga nja wa nyanjara cia Tsavo, Chulu na Amboseli. It's a useful report to us as partners for simple reason that it highlights the progress since 2020, but also brings out the gaps. And for us, it's important that we know what the gaps are. Nĩ thĩinĩ wa ũrugũri ũyũ aikari a gũkũ matarĩirie ũgarũrũku mũnene ũrĩa monete, makiuga tharĩkĩra nyingĩ cia nyamũ cia gĩthaka nĩ inyihĩte. Tumepata kazi mingi tofauti na hiyo tu ni empowerment kwa kina mama. Na pia kupitia mambo na uhifadhi tumeweza kupata scholarships ya watoto kusoma kwa sababu ya hiyo pesa inatokana na mambo na uhifadhi. Watoto wetu wengi wamesoma wa kike na wa kiume. Tumepata trainings na hizi trainings zimetusaidia kwamba mnyama ni mtu muhimu sana kumlinda na hatuwezi sahi huo mnyama kwa njia vyote vile kwa sababu ametupatia ajira. Wamesaidia mama wetu kwa kupitia Shanga Initiative. Gerifotera Inoro FM kuma Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũru na wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria, urutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Gacai kagirite gimari nĩ thaka njerũ nyua tũcabaci natuo tuororo na tũkoragwo na bengi thĩinĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Murimi, ng'ombe yaku nĩ ĩrakũhe gacaũ o mwaka ta ũrĩa yagĩrĩire, kana ng'ombe yaku nĩ ĩracererwo kwenda ndume. Prolic maziwa kuma Medicel nĩ supplement na minerals iria irateithia ng'ombe yaku kwagĩrithia ũciari na kuongerera iria na njĩra nene. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe.
nĩ ngatho rũbũrĩtagwo hĩndĩ nĩ goka rũinĩtwo nĩ CDM Kiratu na muthenya wa ira nĩ ndĩrathikangĩrĩirie nĩ nyendaga gũthikĩrĩria ũteti kana nĩ nyendaga gũthikĩrĩria tongoria nĩgetha ngamaigua wega na ngataũkwo ũrĩa marenda kuga harĩa tongoria erĩ ndĩraiguire maria muthenya wa ira kana ateti erĩ ndĩraiguire maria muthenya wa ira. Muteti wa mbere ni governor wa kũrĩa Kĩrĩnyaga etagwo Anne Mombi Waigũrũ na araugire ũũ atĩ andũ aingĩ marauga William Ruto ndarĩ na andũ maramũnyita mbaru thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region. Iyo nĩyo ararĩ opening statement. Aracoka arauga atĩrĩrĩ nĩ ti ũhoro wa ma tondu Kĩrĩnyaga kuria gukoragwo kwina kana Kĩrĩnyaga nĩ gukoragwo na uge munene muno gwakinye nĩ maundu megie uteti. Akauga matiarĩtie na tondu matiarĩtie kũhĩtũkĩra governor wao rĩ uria wĩtagwo Anne Mombi Waigũrũ rĩ harĩa ararĩria arauga atĩrĩrĩ we rĩ arenda kũnyita mbaru President William Ruto na nĩ akoretwo agĩthiĩ nĩ ararĩ Lamu na ararangia kũu nĩ ararĩ mwena wa Ol Kalou nĩ akoretwo agĩthiĩ Ol Kalou tirĩmwe na timerĩ ũguo Ol Kalou nĩ mũthiu mena mũndũ ũgwĩtwo Faith nĩ maronekanire kũu na nĩ mũkoretwo makĩonekana kũu magĩka ũteti na ũhoro ũcio ũragĩthirĩra hau na ndiramenya araragia ndiũ kana andũ a Kĩrĩnyaga othe nĩ metĩkanĩirie ũhoro ũcio kana ĩyo nĩ mĩario ya governor mwenyewe. Haya hararĩ mĩario ĩngĩ ĩraririo na ĩraririo nĩ mũndũ wĩtagwo Caleb Amisi na Caleb Amisi araugire atĩrĩrĩ angĩkorwo harĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo federa ya alternative government kana mũng'ethanĩro arirũkie rĩ nĩ Edwin Sifuna na arauga matigwĩtĩkĩra ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa magomithanagia mĩcemanio ya kĩndũrĩrĩ number 1. Number 2 arauga ndarĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩra kana matirĩ hĩndĩ o megwĩtĩkĩra andũ manakorwo kuo hĩndĩ ya Moi mathane nĩkĩ tondũ generation ĩrĩa ĩkuo rĩu ihinda rĩrĩ ĩna maũndũ mao ĩna mwĩcirĩria wao ĩna mwĩkĩre wao wa maũndũ noguo nĩguo o mekwenda ũguo marendekithia Edwin Sifuna akorwo nĩwe ũkarirũkia federa na rĩu rĩ ũcio nĩ Caleb Amisi. Ndakwĩra kana ngwĩrire thĩinĩ wa alternative government twĩna Martha Karua twĩna mũthuri ũgwĩtwo Rigathi Gachagua Rigiji twĩna Fred Matiang'i hau twĩna Kalonzo Musyoka hau oronake na twĩna Edwin Sifuna na rĩu nĩ gũkĩrĩ na mũthuri ũragĩtwo David Kenani Maraga. Rĩu David Kenani Maraga, Edwin Sifuna, Kalonzo Musyoka, harĩ na Edwin Sifuna, harĩ na Rigathi Gachagua, harĩ na mũthuri ũgwĩtwo Fred Matiang'i na nĩ harĩ na mũndũ wĩ haha mũico twĩna Martha Karua. Nĩũ ũngĩtĩkĩrĩka kũrĩ mũingĩ no ũngĩtĩkĩrĩka harĩ gũkorwo akĩrirũkia federa ĩyo gatagatĩ ka Martha na Rigathi Gachagua na Edwin Sifuna na Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka na David Kenani Maraga no ũngĩtĩkĩrĩka nĩ mũingĩ. For example nĩ gwetana mũcemanio handũ fulani no ũngĩgucĩrĩria andũ aingĩ kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere na gatagatĩ-inĩ gacio rĩ no king maker na no king himself nĩ kĩũria kĩnene twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria o tũgĩthiaga na mbere. Nĩ ngũkorwo ngĩethana na mũthuri ũgwĩtwo professor tukiaria nĩ ndaga governor wa kũrĩa Murang'a ndiramenya kana nĩ ambire kũingĩra handũ kana gwathi atĩa na harĩ gĩkĩmũnyitĩra no tũrĩkĩaria nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ĩndĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrenda gũkorwo tũkĩũria no king maker na no ũngĩkorwo arĩ king mwenyewe. Duraga tumbukaga mwire ona
Kamara tunyitanite na Profesa Ogweto Kagwanja Rekenyabe gumenyithie uria yuria ati President William Ruto athiete kuria bururi-ini wa Faraja atia. William Ruto nia koretwo akinyite kigomano-ini kia 52 gia tongoria a mabũrũri maria matongu G7 na G7 waigua G7 ukamenya ni mabũrũri maria matongu, bũrũri ta Canada, Faraja, Germany, bũrũri wa Italy, Japan, United Kingdom na bũrũri wa US na mabũrũri ma Rũraya na makoragwo makiaria horo wigie uthii wa nambere, horo wigie wiyathi, horo wigie policies, horo wigie utonga no horo wigie ugitiri na technology. No keuria President William Ruto arakinyire kuria bururi-ini wa Faraja gwikatia aja ni weno. President William Ruto marina First Lady Rachel Ruto na Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi marabire gukinya kiwanja gikodo kana marabire gukinya kiwanja kia Geneva Airport kodo gwetagwo Switzerland na maramukirwo ni President wa Switzerland wetagwo Guy Parmelin na kuma hau harari na kindu gitagwo transit na maroya kana aroya ndege muthemba wa helicopter nigetha hote gukorwo agithii haria kigomano kiu kirari handu hetagwo Avian Leban na agithii kou ni kurakorirwo kana ngari ciake irakorirwo igikinya niki gitumite athiete kou etitwo ni President wa Faraja wetagwo Emmanuel Macron na niagikoretwo akiri muharini wa mbere gukorwo agitetera mabũrũri ma Afrika uhoro wigie gukiheo besha makuhota kuriha makiheo ngombo wega, uhoro wigie ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika na mabũrũri macio ma Rũraya na agakiuga mabũrũri ma Afrika ni wega makorwo makirorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo na maigananio na magakerekana ati Afrika ti thĩna na gĩthũngũ araugire Africa is not a problem to resolve,
Africa is a task, Africa is not anybody's liability. Mwashirima maundu madarakorirwa kiarekerania na muthuri ogwitwo Professor Kagwanja twarie nake ndagika imwe atutarĩrie horo wĩgiĩ muthenya wa ira. Aya, ketobe tuthie. Good morning, sir. Morning, Jeff. Kwaratia Professor Kagwanja ndukire hoega. Niti mwega muno ndaigua kigeno miraria biu. Ni ndiragerageria mwena uyu. Githomo gya kiega biu. Riu tanjira atiriri. Ngugeragia gutariria muthikiriria kiria gitumite president akorwe kuria bururi-ini wa Faranja. Na riu tondu maundu macio wenewe ni mohigireire muno ri. Ungitariria muthikiriria ayo kunyita. Ukiringithania na uria riu nie nguheana uhoro ta mumemerekia ukiringithania na murutani. Murutani ahota gukorwo ena kaundu ahota kuthie in depth kana ahota kurikarika theinie kidogo ni tututaririe riu ri ukano giki kuria Faranja itũra ritagwo Viani ni kiũngano kia mabũrũri mũgwanja marĩa makumana kuria mwena wa ithũĩro Western countries, and more America, France, Britain, wakona Japan, hau na Germany na Italy. Yes. Wakaida kauga zili mafuru mashini makoreto mena hinya muno mwena wĩgiĩ economy kana tukiuge kugĩa indo nyingĩ, kugĩa iganda nyingĩ na no mo mabũrũri marĩa makolonizaga Africa tondũ no mo mari na ukoroni guku mabũrũri macio. Riu mabũrũri macio nĩ makĩinvitĩte president witũ akorwo arĩ kuo arĩ kawaida tene makorwo magĩta mabũrũri merĩ kana matatũ ma Africa nĩ kũringana tondũ njũĩ president Thabo Mbeki nĩ akoretwo agĩthiĩ, ũgakora president Ramaphosa nĩ akoretwo agĩthiĩ wa South Africa, ũgakora president wa Nigeria wa Ethiopia Abiy Ahmed nacio othe magĩkorwo magĩthiĩ no mathithia metha-inĩ aca tondũ Africa ndĩrĩ metha-inĩ rĩrĩa mĩario ĩrarĩtwo ĩrĩ menu-inĩ harĩa kĩrĩa kĩrarĩo rĩu nĩkĩo president witũ athiĩ kũu rĩu nĩ ũrehete mĩario mĩingĩ mũno kana nĩ tũrathiĩ gũteithĩka ithuĩ kana nĩ no gũthiĩ tu twĩonanie twĩkuo na makĩria mũno nĩ ũndũ wa mũsimamo ũrĩa president witũ akoretwo akĩoya kũringana na thĩkĩra gĩtatho tũkoiga atĩrĩrĩ kahinda gaka nĩ kahinda karitũ mũno tondũ tũtirĩ na foreign policy. Kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ meciria ma president na wendo wake na ũrĩa arenda gwĩka okĩra kĩrũkũ ũrĩa araigua mwĩrĩ wake ũhana foreign policy itũ na tiguo tũmenyerete tumenyerete kurehe meciria maitũ nĩguo tuonetio nĩ Kibaki kabere kau ona moyo mwene ona ahana ũrĩa ahanaga ndatukinyĩtie hau tũkinyĩte na nĩ kuuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ rĩu tũthiĩte kũu itũra rĩu rĩa Viani France tukirwo na mabũrũri marĩa mangĩ ma Africa ta tũmwetia andũ ya basically a nation a sellout nation ugakuo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ ma Africa ta mercenary nation. In other words nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigua mũndũ ũrĩa ũngĩkũrehere kĩndũ no ũgũre
na mundu tugura kindu gya no ye tuli na mesia machima moyo you know you are a nation without a soul oro sino na to makia muno izuri to tari South Africa regete buto to dena mutimamo hama udu maria marahanika wako ne bare Iran wako ne bare yo kura Middle East wako ne oro abe ya maguta wako ne bare ya kura Ukraine South Africa ina mutimamo on behalf of Africa yes no kile mu yo mutimamo wa Africa ni yenyewe no izuri tukikete ndo akuzagiro taruhiyu ukona America yada ku kure hinya wayo kure South America kana Latin America tukigari chitega tumoko kure hai yes tudo buga itune alikie kana America itune alikie kona ni togiwo mutongo tudo America ni reda tuki America yo kira kiro ko igwa kwenda kwa citizen yao kure amara wale Ebola ego kika kiro ya tukafika adwa kuuzagiro na jiraji na niyo sio nayo faraja todo ni horeti adwa yo kure West Africa ekahurone adwa yo kure West Africa Niger Burkina Faso na kule kuki ekabego kangu kubitu atinige na iza adie yes ni tutu kita da kuzi wangu ekati wangu da bagia ya maregeto ne African kana ya mara hinyeri ya African ukona ni bitu twikite tukafika ile hito nego vikore tukoro mugoro go ibiki ya mushamani to dukire meza ini to dukira bikire ikiro kameta dao ile ya president ya yara riado ka bakaini ado yuko no na media ya mefali ya ugo media hivi ya kile megita ile hawo ugo kwa la ongeza kaini sasa hapele meza ini asha no tukakoro orosho okay help PR public relations in the mundo ura tutindikise utiri duturate indika ile twikise yesu alitulire niliago kamuno Africa no kumenya hedi hapa sai atongorie mwitu ta Jojo na Ariel yes the madriyo kama managi ma vinha tukupata Africa kwa South Africa hedi Africa independent kila hiyo hiyo amegeteo ugo tukwenda kushoke na duda kushoke baraji ne tumenye kulea yes tumenye mafataro maiteka ferolini maripu nikana tukidimisha mani yuteo tukatwara agenda itu yes tutigatukia du agokuwa wa nane mafuruli maria mangi atimeda uturakiuta kyo Ebola nation ndio tukio tulio mwawira wina Ebola na tukile na Ebola hivi utiri mu Kenya mu rwaru Ebola ntondo turareherwo na mafuruli maria mangi maudu macio tukera president aminyate furulio ni ukakorwo kwa tarikuo yes na furulio ni furulio gutura yana siake igaikara furulio lipo oyo atiga gutuendie na kuja na njira tutekota kumenyeka ukisho korre mafuruli maria maingi maingi baiti tu hau kuma ije na kuria kuki corona ni ati Kenya tuwe no ibi turang de kaunto ba shi maji masuli mare ro kana na agenda yao na agenda ni tukile na agenda ni ura tukiro ni France na France de fuluva o ketire to muno ko ase ubikoro tiara taku ni o matakirikiria na to tule ado a Kristo uri aike tukiria Kristo uri tumenye gathina wa saitani ukuru wa saitani yetu ni wera moyo witu tukaga moyo wa tena to ndio ile na hizo tukikona foreign policy itari na muoyo tukije corona tutongoria wazi itari na muoyo tunoginya tukiona ni atina muoyo na muoyo ni kugatiriri maundu maria tuothe tureka nego tuteidia bururi witu na nego tuteidia continent itu ya Africa na nego tuteidia ithu aria twa colonizatwo aria twitaga global south mabũrũri maria maitarirwo ni acio mari hau G7 nigetha tuehere menu-ini tuikarire meza andu aria angi tucire ao tugicira tutuke ati matirabangũra meguturia turabanga twi hamwe uria tugukorwo na uthii wa na mbere riu kanitha-ini gaka maikarite hau mabangira meguturia ici tondũ menu-ini nao mari metha-ini yes ndona hau ndona hau ndahona menu hari mũgĩkũyũ ni karatathi karia karonania kiria kirario ni karati ni mingi kanyama ni kaguku ni kaburi nuguo uwe ri hau mwena wa kaburi kaguku au no we nduri muri
tuona tuona munene witũ agĩthiĩ hau aithi akĩona maũndũ marĩa mothe areka nĩ tũkwenda tũcoke barangi nĩ tũmenye atĩ bũrũri ũyũ tũtingĩwendia tũrĩ bei tondũ wa gũthiĩ na thakame ĩni kia mũico wauga atĩ gũtirĩ ũndũ tũkũgunĩka ta bũrũri ti kĩmbeca ti ngombo ti interest tũkũrorerwo ti maũndũ maitũ tũkũrorerwo na twĩrĩgĩte kũigua atĩ kwĩna thigari igũka gũkũ cia baranja hatirĩ ũndũ tũgũteithĩka naguo ithuĩ ta bũrũri ona ha tũtirĩ handũ tũgũteithĩka reke ngwĩre tondũ ũngĩkorwo na ng'ombe yaku ĩrware ndagĩtarĩ okĩamĩrore one nĩ ĩrakua na akwĩre ĩno nĩ ĩrakua ũngĩtinda oro hau ũkĩrĩra no gũthiĩ gwetha ng'ombe G7 nĩ ngwarĩkia handũ hangĩ ngoiga atĩ gwĩkinya mweri wa 2050 mabũrũri macio mothe macamanĩtie hau gũtirĩ ũrona ũmwe ũgakorwo thĩinĩ wa thĩ G7 ũrĩa ũgakorwo hau no America nĩ ĩgakorwo ĩ namba 3 kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo makĩria mũno nĩ ciũngano cia na kuu mwena wa ithũĩro wa ithũĩro western countries western India nigetha America yũke ya gatatũ harĩ mabũrũri macio mothe marĩ macamanĩtie hau gũtirĩ ũgakorwo ũhotira America ona na economy warora tondũ wega twaria hau nĩgetha ũmenye mũndũ ũrarũmĩrĩra icio no ũrathiĩ gũte harĩ mabũrũri macio mothe Jeffrey China ĩgakorwo na economy ya trilioni 58 India trilioni 44 America trilioni 34 ũrũmĩrĩirwo nĩ Indonesia ũkarũmĩrĩrwo nĩ Brazil ũkarũmĩrĩrwo nĩ Russia na Mexico ĩyo nĩyo ĩgakorwo G7 ya 2050 na Kenya ndona ũrĩa mũthũngũ njaga you have money where your mouth is kuruna mbegu ciakwa kwĩna harĩa kanua gaku no tũgũtigwo kũreka ndũrera president yetu kumuhura turamuhura kumucambia turamucambia kumumenereria turamumenereria turamwĩra atĩrĩrĩ tũcokie mĩthingi itũ tondũ nĩtũĩ ire witũ ũrendaga tũikare na ndũgatũtware kũndũ tũtegũteithĩka na ndũgathiĩ na gĩkĩra kĩronania atĩ ithuĩ tũmwendia andũ tũrĩ African tarudi nĩ Addis Ababa ndoimira Addis Ababa sasa ndĩroka gũkũ tũthiĩ kũu Addis Ababa ũkaigua andũ magĩkũria nĩ kĩgwathire Kenya ithuĩ you are a sellout nation you are a mercenary nation tũthũkĩtie rĩtwa mũno na tũreciria twandĩka kũrĩa twambĩrĩrie kũmenya kũrĩa tũrathiĩ atĩ climate change no tũrĩ wa climate change na tũrathiĩ ũhoro wa climate change thĩna witũ ithuĩ na African tondũ tũtirĩ na iganda ũtirĩ kũrĩa gwitũ Kenya njerũ hatirĩ na kĩganda na kĩmwe kĩro kĩraruta ndogo ya gũthũkia rĩera wani kũrĩa Kinangop na kũrĩa Kuki gũtirĩ na kũndũ tũrathũkia rĩera tondũ kĩrĩa tũramera nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ gũthũkia rĩera rĩa thĩ tondũ nĩ gũthũkĩtie na iganda Kenya na keri wazi warora ũrĩa maratwarithia maratwarithia ta tũtarĩ citizen cia thĩ ĩno nĩũndũ gũtũmenereria mũnene witũ handũ ha kũmenya maũndũ macio na aragĩthĩrĩria gũcoka na gũkũ rĩu nĩ kwaria tarĩwe spokesman wa France tarĩwe spokesman wa America United States tũtingĩtuĩka ta bũrũri ta Kenya na mathĩna marĩa twĩna atĩ ithuĩ iraritũ nĩ kũmarket mabũrũri marĩa mangĩ we are marketing the United States, we are marketing France. Mabũrũri marĩa mathũkĩtie rĩtwa wakorwo Donald Trump ona oe nĩ matiraiguana ũrona mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na kũu mbere Europe na America matirĩ hamwe nĩkũrũa mathiĩte kũikũrũa na rĩrĩ kũu ũkĩthiĩ kũmaketia andũ ha kũmaketia agenda ya Kenya kana agenda ya Africa tondũ rĩu kũu
for France, you are the leader of Africa. You know where we are. You are secure to the African agenda, not to market Europe, not to market America, not to market other countries. You get what you come with Bolivia at the level of America. Ndanyita hau wira waku nĩ gũtetera Africa ti gũthiĩ kũmĩendia. Kana gũthiĩ kũmĩendia kwendia Africa kana kũmĩendia kĩrĩa rĩu tũrahũthĩrwo mũno na nĩ kwĩrĩte hau. America yeciria kũhũra bũrũri ũkĩgoka Kenya tũhenjeti tũgathiĩ hai. Ũngĩthiĩ handbandi cia mbunge itũ hatirĩ haitũ twarĩtie. Acha. Ona ndĩrĩ yakorwo haitiri. Tũgacoka tũkoima tũkaiga tũnini tũtarĩ na harĩa tũrĩ. Tũmbuka nguo nĩ tũrehwo rĩkĩra dora ũkĩigua mũndũ akiuga nĩ tũraheo 1.7 billion. No na Mũkenya handũ arũma tondũ 50 million people. Yes. Tũngĩruta igana tũkũhe William Ruto 5.7 billion. This is one of the Kenya. Estamos igana. Yes. Niki kingi kwa mtu ni kukuna hele bora huko mtu wa 1.7 billion na ndo wote kuionera. Kufikia deni huko. Yes. Unaona? Na todo tumesha kwa 1.7 billion. Hebu ya Mungu. Todo serikali ya Amerika ikira arwajua ya Amerika maturoka kuja. Ona nyamu tena wa concept era kwa jinsi na jinsi ni ya Britain. Ndio utatuka. Yes. Unaona? Ka ukoja kiri. Wewe wa fururi na ndio tutaga pati yetu na yego wewe wa fururi. Wewe wa dwani. Wewe wa isura yanyi. Wewe wa you know kile ya kibire ya maru agira wiyazi masie. Yes. Wewe ndio kwa pati wa fururi kwa azie. No to hope ni kiri la kubishoka kitu patrioti and medete fururi wao medete ya wao. Masere de taruko ne ide ya gombo chietagio no Kenya to before to na rito ni muno to ni to gira twara gombo America ni to gira twara gombo kuria kuki chietagio do isu no como to kitode kati ni to turado de kati ni shagi shi to turakudia to to de kali with the 21st century. Yes. To ko de people which to kere muno jo ke barangi no to ye ya igo to hokidia ngasi Kenya ni kuheka gitio East Africa, Kenya ni kuheka gitio kuria Africa, Kenya ni kuheka gitio ni mabũrũri ta India, China, Mexico na Brazil na maria mangiracia. Kenya ni kuheka gitio kuri ona mabũrũri macio maratũhũthĩra makihe gitio. All right. Lakini ukiona tagitakini mato matagitakini tondũ meciria kũhura kĩratũ kĩao makoya gĩkamba ya gĩkĩra gĩko. Yes, makehura nakĩo. Ni makehura nakĩo makahura iratũ kĩao magakĩhura ũguo no mahurire iratũ. Yes. Tondũ mawĩra marĩa tũraruta tarĩu ũmũthĩ kana kuonera CDF ndũngĩthiĩ Israel. Tondũ kũratuĩka Kenya ĩna Ebola. Yes. Kiumia gĩũkĩte ndĩrathiĩ China. Ile thiaga China na ndire ndorio thiĩ kwa ndagĩtarĩ nite medical certificate. Rĩu maratwarithia kwaria nawe ndikuona ndagĩtarĩ gĩkonyo. Yes. Nĩgetha andũ ahe certificate thiĩ na Ebola. Tũrandehire Ebola na gũtirĩ mũndũ wakĩte Kenya njerũ kana kangĩmorwo arĩte Ebola. Gũtirĩ ona ũmwe na tũkathwara ndĩgwatanagio na rũhuho. Ndwara gwatagio tondũ wĩna mũndũ hau. Ũtamũcari. Yes. Uyu mũrwaru agakũgwatio tondũ mwarigania na kana wa mũhutia. Yes. Gwitũ gũtirĩ mũranga ndirona mũndũ mũrwaru ũhoro ũcio. Na gũtuĩke ingĩthiĩ bũrũri wa nanja itarĩ na certificate ya medical tondũ kwĩna Ebola nĩ ũndũ wa kũrehe. Yes. Ũna harĩa tũratuĩkĩra gĩtakiri. Tũratuĩka gĩtakiri gĩa kũhuraga iratũ cia andũ arĩa angĩ. Yes. Na nĩguo twĩhete gĩkinya ta bũrũri wa Kenya tondũ ũyũ no ũmwe wa mabũrũri marĩa manini mũno thĩinĩ wa thĩ magũrirwo na thakame. Na nĩ andũ tũkũĩ Kĩmathi na arĩa angĩ no kwaria tũraria. Nĩ a mama yanko gũtwo Igura wa Kagwanja. Acio nĩo Igura. Acio nĩo magũrire bũrũri ũyũ.
ucoke ũtũgũtakinyie na njĩra ya kwendia ũguo nĩ ũndũ wa tũtarĩ harĩa tũrĩ tondũ 1.7 billion no tũhote mabũrũri witũ na kĩmbeca nyingĩ igana rĩmwe ciringi igana rĩmwe mũndũ yes 6 million of us turute igana kuri ha ya mtu kwa pesa ni ya kila hata ukira ruri. Okay, thank you muno professor. Thank you muno Jeff. Ndathi na tukiaria wagicoka kuma China ukijaririe. Nigukwariria thank you very much. Asante sana. Thank you very much. No waigua horo wigie kigomano kiu gwatuika gutiri kindu tukuona ona ciringi 10 gutiri kindu wira witu no guthie na kou na gukorwo tugibanga maundu matari maingi na mega na Kenya be ngurorere maundu be haha ma kana ma guteithia we murimi ihinda ni ikinyu uhuthire Prolic maziwa na Prolic maziwa ni cube wa ng'ombe uteithagiriria kuongerera iria ugateithia kugĩa na gacau o mwaka ukongerera ng'ombe yaku ya heo ndume kanyitia ukanina mĩrimũ ya milk fever no kagirĩrĩria ng'ombe yaku kũrĩa matangari na indo ingĩ ta icio na igakorwo ina guoya ũrũngarĩte wega mũno na nĩ ikoragwo igĩteithĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũra na njĩra njega na gũteithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ngũrani uthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wina minerals iria ciagĩrĩire no gathondekwo bũrũri witũ wa Kenya. Prolic maziwa kuma Medicel urahe gramu 100 na gramu 150 ironekana na kilo 1 kilo 2 kilo 5 na kilo 10 oro ndumwe na kilo 20 muthikiririo uguo niguo guikaire reke kamwira nyitanire na irungu wa Kang'ata governor wa kuria Murang'a reke nyambe ngumenyithia maria tuhaririirio ni muhea maina ikihanda wega thaa 3 cia rucine riu ni thaa 3 itigetigero ndagika 13 mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda ikihanda wega thaa 3 cia rucine ngero cia ciana kũra na igacoka kuoneka ciũragĩtwo kuongerereka na njĩra nene gũkũ Nairobi onjuria mwena wa Narok gũtetia thirikari makĩenda ĩhũthahũthie ngarama ya mũtũrĩre na thirikari kũrugũria mũbango wa gũthũrima kerĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa akũrũ kĩa Inua Jamii. Macio na mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa 3 rucine macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Murimi murithia wa mahiũ ng'ombe ciaku irabatara Prolic maziwa ithondeketwo na andu metagwo Medicel nĩ makorũmbũyagia na njĩra ĩrĩa njega matietagĩrĩra kuona ũgĩthĩnĩka metagĩrĩra kuona ũkĩruta wĩra mwega wongerere iria mũgũnda gwaku ũgĩe gacau mwaka ng'ombe yaku ya heo ndume ĩnyitie kũnyitia na to ũguo tu nĩ mĩrimũ ya milk fever ũgirĩrĩrie pika na ningĩ to ũguo tu ng'ombe yaku ĩkorwo ĩndenderũ wega ĩna guoya mwega ĩkũre na ihenya irinyihanyihia mĩrimũ muthikiriria na cube wa Prolic maziwa kuma Medicel wikiritwo minerals iria ciagĩrĩire na ugakorwo kuma kuharĩrio nĩ ũrũmbũĩtio na njĩra njega nĩ tondũ wa mahiũ maku na ũhoro wĩgiĩ gũkũra na ũhoro wĩgiĩ production na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo reproduction. O mũthenya ũrahe ng'ombe yaku gramu 100 nginya gramu 150 wathiĩ nduka-inĩ 1 kg 2 kg 5 kg na 10 kg orodu mwana 20 kg ni ukuona cube uyu witagwo Prolic maziwa kuma kũrĩa kwa Medicel. Kenyitanira na governor Irungu Kang'ata ndimuri o ciũria igĩrĩ tugicoka tumurekererie acoke mawĩra-inĩ. Good morning sir. Good morning. Good morning. Gwĩciria kũnjũkire Governor Kang'ata gwĩciria nĩ ambire ũgĩthiĩ kũhũra atĩa mũno ndũkĩrĩ o hau. Alo kaĩ ũhoririe twambe tũikĩrie hanini iko Governor. Halo. Halo. Yes sir. Ndĩrakũigua ĩ kũhana atĩa ũraiguĩka wĩ kũraihu ũrĩa kũraihu wĩ kũraihu ta reke tũgũithie rĩngĩ tuoe rĩngĩ
gwithia ringi tuendreciria nirehire problem thaa ithatu itigaritie ro ndagika 10 tu tugukorwo tukiaria na gavana wa kuria Murang'a tukimenyera na kuo kurathie kuria kwao na mathaa kwa Inoro FM tukaririkanio kana mathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Inoro atongoria nĩ mituge na gwa mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga. Governor. Yes sir. Good morning. I'm fine. Diena uru tũraga atĩa ũrĩa kuo wega? No. Murang'a kwĩrwo atĩa no wĩra? No tũrageria. Ya tukihingũra dispensary cio twakĩte mwaka ũmwe kana ĩrĩ mĩthiru. Tukaga kũhingũra nĩ ũndũ wa wagi wa staff. Last year kĩndũ December tũgĩka recruitment maraingĩra wĩra last 2 months. Nĩ hĩndĩ tũramacainire dispensary icio. Yes. Tukaba tugirite gicihingũraga twarĩ maragwa kũndũ tũkangangu twathie Mitubiri Gatanga. Cigwe tũgũthie kũndũ ta Kigumo Karinga dispensary na Gĩtũi mwena wa Kĩharũ na Kanorero na Ngoi-inĩ mwena wa Kangema. Okay. Riu ngwiciria tutigũtinda tũgĩte mathaa maingĩ mũno gĩtũmi kĩa tũgwĩte nĩ tondũ nĩ wonekanire kũrĩa mwena wa Thika mũcemanio wa andũ ũgwĩtwo Linda Mwananchi andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria kuma gavana wa Murang'a auga nĩ auma kũrĩa kwa UDA nĩ takoretwo agĩetha handũ angĩũmba nĩ gũthiĩ ũthiĩte kwa Linda Mwananchi kana no mũcemanio wathire no kĩiguĩka wĩna ndũmĩrĩri nginya cia rwĩmbo biũ? Niĩ rĩu ndĩ member wa Linda Mwananchi. Linda nĩ kũmaanisha rangira Mwananchi wa kawaida. Na rĩu matikĩrĩ na kĩama maikarĩte oro ũguo kana we ũrenda gũkorwo wĩ mwena wa mũng'ethanĩro? Linda ti kĩama nĩ na gĩthũri twĩtaga vuguvugu. Vuguvugu tukamĩta pressure group. Andũ a ciama ngũrani magacokanĩrĩra. No mena agenda plan. Ũguo rĩu we ũgũkorwo wĩ kũu ũgĩtindatindĩka thirikari? Nĩ mwena ũcio. Na Linda Mwananchi nĩ maiguĩkaga maũndũ mao nĩ ũhoro wa kuga President William Ruto ndakoretwo agĩtwara bũrũri wega na he maũndũ merĩ wakorirwo ũkĩhutia. Nĩ wahutirie ũhoro wĩgiĩ nyũmba na ũgĩkĩhutia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩratwara kana ĩratwarithia na mbere mwathanĩre wayo. Maũndũ mau nomo magũtũma ũkorwo wĩ kũrĩa gũtindatindĩka thirikari? Niĩ nĩ matatũ. Wa mbere nĩ njĩtĩkĩtie gĩthomo gĩatũ gĩa secondary particularly cia day nĩ possible tondũ ciana iria cikoragwo day school Kenya nĩ kĩndũ 2.6 million na on average ciana cirĩhaga day school mwaka ciringi 12,000. Ũngiugithania maita cigũka kĩndũ bilioni 30 kĩndũ. Ũgĩkompea mbeca iria tũraruta thĩinĩ wa gwaka nyũmba o mwaka tũrĩa Kenya othe nĩ kĩndũ hakuhĩ bilioni 40 kana 50 o mwaka o mwaka. Na so far niĩ ndigwĩta mũndũ ũnjĩrĩte thaa ici rĩu araikara nyũmba ya thirikari tondũ nĩ aruta igoti rĩu. Ona tũkona bado nyũmba icio ti cia tũhũ nĩ cia kũgũrwo. So meaning
kaba mbeca icio cingĩoetwo citwarwo cithi ciceithie ciana 2.6 million magakorwo matirarĩha kĩndũ tu, koguo ũkorwo gũtirĩ mwana ona ũmwe ũraga gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca gũkĩra uge nĩ wa kanyũmba na tũtirahota kuona andũ arĩa makĩirwo. Wa kerĩ, ũgima wa mwĩrĩ kaunti ciothe tũnyitanagia na thirikari nene maũndũ megiĩ SHA nĩ agĩrĩire gũcokagĩria mbeca nĩgetha tuone mbeca cia kũrĩha ndawa. Koguo rĩ thirikari nĩ agĩrĩire direct mbeca nyingĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio wa SHA nĩgetha kaunti tũkorwo tĩ strong. No atũkũrora budget ĩno ĩrarĩho ĩrĩa ĩrenda kũhĩtũka, thirikari ĩallocatĩte 500 billion Kenya shilling kwĩ maũndũ ma security. Nimeciria makwa ngona gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩcio ciagĩrĩire ciheo kĩndũ gĩtagwo kipa umbele harĩa gathĩra mũndũ. Wa mũico na wa bata nĩ kĩndũ twĩtaga manufacturing iganda. Bũrũri ũyũ witũ gũtirĩ hĩndĩ ũgatonga nginya mũthenya ũrĩa tũgakorwo na iganda nyingĩ. Thimũ ĩno ndĩraria nayo ĩthondeketwo nĩ iganda. Macini ici ndĩrahũthĩra studio. Nĩ iganda. Macini icio nĩ iganda. So bũrũri ũyũ wothe no wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ twĩtaga policy strong cia kũ attract iganda. No bũrũri ũyũ twara policy ciacio cikorwo ci mũgarũ. Wa mbere magoti me igũrũ. Wa kerĩ mabũrũri macio marĩa ma attract iganda nĩ mathiaga makaria na bengi makauga iganda ciheo ngombo na mbeca cia thĩ nĩgetha cihote ku expand. Nĩguo Japan yekire gĩtonga, nĩguo South Korea yekire gĩtonga, Ethiopia itũ haha contribution ya manufacturing thĩinĩ wa ũtonga wayo nĩtaga the ratio of manufacturing to GDP kĩndũ almost 15%. Kenya nĩ 7%. Na koguo ngona tũtitoka na policy strong cia ku boost manufacturing sector. Rĩu in fact nĩ opposite tureka. Ithuĩ Kenya ĩno namba ĩmwe export nĩ kĩndũ gĩtagwo macani. Na Murang'a nĩyo ĩtongoragia na small scale macani tondũ nĩtũkorwo na iganda 10 na maongereire levy ya macani levy. Koguo meaning handũ ha iganda iria cithondekaga macani ciheo boost cirekwo opposite cigekĩrwo ka levy macani maitũ magatuĩka more expensive kũrĩ customer aitũ. Remember thoko ya kũrĩa twĩtaga Sudan yahingirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga geopolitics iria Kenya ĩkaga, na koguo in my view ngona the best strategy for Kenya ni tukorwo na better policies cia gũkorwo na stronger manufacturing sector. Thengiũ mũno Governor, na wakiona kanya ndũgagĩikare mũno tokĩte nĩgetha tũgĩcirie horo wĩgiĩ mathibitarĩ ndĩraiguire nĩrongongerera ona mocarĩ na maũndũ mangĩ ta macio, ũke tũkĩaria horo ũcio na ũkĩgeithia andũ a Murang'a mũno. Thank you very much. Sante ucio nĩ Governor wa kũrĩa Murang'a etagwo Irũngũ Kang'ata, tukiaria nake igũrũ rĩgiĩ ũrĩa athiĩte agĩbangaga maũndũ, na nĩ waigua netĩkĩra rĩu atĩ we arĩ thĩinĩ wa vuguvugu ĩretwo ya Linda Mwananchi, gũtindatindĩka thirikari kũmĩũria ciũria na gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩeka ũrĩa agĩrĩire gũkorwo ĩgĩka. Na maũndũ marĩa akorwo akĩhutia, wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ manufacturing iganda, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ SHA, na SHA kana ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo ũtukanĩte gatagatĩ ka county government oro ũndũ ũmwe na thirikari nene, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ affordable housing bill iria andũ marakorwo magĩtinio, korwo cio irio igĩtwarwo irĩhere gĩthomo ciana 2.6 million, na thĩinĩ wa tiko yake ndonete andĩkĩte mũthenya wa Sunday. Maũndũ macio matatũ nĩ mwakoretwo akĩregana namo. Nacio cia kũrĩa G7 waigua twerwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Professor Peter Kagwanja atĩ hatirĩ ũndũ ithuĩ tũrateithĩka naguo, nĩ gwĩtwo tũikarage kũu ngiri-inĩ, tũhũragwo mbica tũkĩoyagwo video kũu. No andũ a Africa matũrora marona aya nĩo matwendirie, aya nĩo endia a bũrũri, aya nĩo maratukunyanĩra, aya nĩo marathiĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa maratũhinyĩrĩria, tondũ mabũrũri marĩa makĩnyitĩtwo kana mabũrũri marĩa makoretwo magĩathwo nĩ bũrũri wa Faranja, kũndũ ta Burkina Faso, Niger na kũrĩa kũngĩ matirĩ handũ marakĩoneka. Ũguo nĩguo kũrĩ twarĩkĩria hau mũthikĩrĩria,
ngwihoka ari ukaundu wanyita kamwe kana twiri kuma kuri mutongoria ugwitwo Irungu wa Kang'ata na muthuri ucio wetagwo Professor Peter Kagwanja. Thaithatu cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngero cia ciana cia ukuru munini kura kana kunyitwo migwate na igacoka kuonekana ciuragitwo ni ciongererekete na gikiro gia kuguoyohia matura-ini mamwe ma guku mucii munene wa Nairobi. Onjoria kuria mwena wa ukabini na Roko marigutetie thirikari makiende huthahuthie ngarama ya muturire na makiria mathogora ma maguta, na thirikari iri kuruguria mubango wa guthurima keri ugai wa kigina kia akuru kia Inua Jamii. Ruto, Murkomen, Kanja, none of them is above the law. Everyone must. It is not a choice. Everyone must abide by the law. Kona ube ujethije johine mehadarati-ini bagi nidu wakwaga wira. Ona haria mundu ona wira wathi kugeria kunyitirira. Arakora nayo thirikari nayo irakwenda nidu wa magoti. Kuringana na uria maica maratutwarithia ni marituhire muno tondu ona magoti maya ni maingihire muno. Riu urageria nginya ona gacirigi karia wona na wageria ukagaya gatiragai tondu wa nginya indo wathie duka-ini citiragurika na biashara niyo gutari. Nijui kwiri na andu aria moya mbeca cia ciana matirihitwo mieri ta iri uguo, no mutikaigue mwina wasiwasi, mbeca cianyu no mukuri. Thaa ithatu rucini ni ngatho ni gucagura mucii wa Tuginotana. Inoro FM maya ni mohoro maitu ma ithaa riri, njitagwo Muhia wa Maina. Turambiriria no horo wa kieha kuria family muitura-ini ria Soweto mwena wa Kayole guku mucii munene wa Nairobi irageria gukinyira kihoto kia mwana wao uria rari no kurwa miaka 3 na nuthu na uria uronekanire oragitwo kinyamu. Kairetu ti Tinsley wa Moyo korire kuri muthenya wa Jumamothi hwaini, family kiuga yaraire giethana nako na muthi uria warumirire wa Jumapili magicoka kumenyithio mwana wao ni arikite kuonekana oragitwo na ni mambarita-ini ma nyumba imwe ya gorofa mwena ucio. Na kuringana na ripoti ya muthuthuria wa miri yakuo irerekirwo mwiri-ini wa mwana ucio ironania nerari na ndihagio ya kuguthwo mutwe undu uria uracungireire gikuo giake. Ngero ino ihanikite riri ciiko cia kunyitwo migwate gwa ciana nini na igacoka kuonekana igeretwo ngero ciongererekete na njira nene guku Nairobi na icigo ingi cia bururi. Sam Njuguna agitwambiriria na uhoro uyu wa gutuanda. Kila mtoto ni nduru na machozi kwa sababu ni katoto tu kazuri akange kujibu vibaya. Sasa tunashinda tu huyo mtu mwenye ameamua tu kutufanyia hivi inaweza kuwa ni nani? Ombi langu mimi kama mtu tu zaomba tu asifanyie mtoto wa mtu hivyo. Itura-ini ria Soweto Kayole guku mucii wa Nairobi, family ya muthuri ti Stephen Ngari ithikire iri na ihoru inene ma igithagumia ndeto iri na magigi imatungite ya kuragwo gwa gacucu kao na njira iri na kiriga. Yatwamwagire ti andu manjie kururumuka, andu manyitane manjie guthiruka guku, twakimwethira guku tukimwetha nginya kindu kuma thaa imwe nginya thaa thita thaa inyanya twagithiruka guku. Tinsley wa Moyo kairetu ka ukuru wa miaka 3 na nuthu kaumire nja mathaa-ini ma thinacara muthi wa Jumamothi kiumia kihituku agithie guthaka na arata ake indi ndaigana kuhunduka mucii. Arito makwa ni Bethi wa Moyo, ni cucu wa mwana. Ria ni twaingirire maburoti-ini maya mothe na gutiri handu twakimuonire kinya cioro-ini tugathie barikoni-ini tugathie tukimwaga. Riu nirio
twanyitanire tukiamba ngithihwa mutumia uyu ngimurora tondu nikuo athia gucera. Muthi uria warumireire wa kiumia nirio mwire wa Tinsiri wonekire utiganeirio mabarita-ini ma ngorofa imwe mwena uyu na gugikinyia muthia mitangiko ya family no kumwetha ende kuonekana gwake gukiguuria feji ndituma muturire-ini wao ya gukurana niki giacungireirie gikuo kia wa muyo. Family gitutariria uthuthuria wa miri uria uratafanirio muthi wa mwambiririo kiumia-ini giki wonanitie kairetu kau kaguthitwo na kindu giturumbaru mutwe nguraro iria yacungireirie gikuo giake. Nituonirio no mutwe pasuitwo uru muno haho guo hothe ukahana ukapasu uru muno no itwe justice ya wa moyo tondu na ithe tutaikara nginya no kiria na guaya ndu uyu urekiri uguo ri tutiwe kana ni oko ni itwe tukimuhitiirie ri riu marakaira kihoto gia gacucu kao kuonekana makenda macokio iguru rigie kiria giacungireirie agerwo ngero ta iyo. Wengine wetu huku chini tunaumia sana na mambo kama haya yakiendelea yanatuuma sisi kama wananchi, tunashindwa kwani tunaishi wapi. Hiyo tu, lakini zaidi ya yote justice for Amoyo, justice for Amoyo, mtoto wetu hatarudi. Boto ya utuiria DCI mwenawe wa Kayole yambikite uthuthuria wigie ngero eno na iria ihanikite riri mururumo wa ciana kura na njira iri na kiriga na igacoka kuonekana igeretwo ngero cieheriirie guku bururi-ini. Handu-ini ha Inoro FM kuma itura ria Soweto Kayole guku mucii wa Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Konge nakuo gukirite kiehana ihoru itura-ini ria Kiandegwa kuria gicigo-ini mbunge kia Mwea Kirinyaga thutha wa mutumia umwe kuragwo ni muthuriwe na njira ya unyamu. Peris Njoki uria rari no kurwa miaka 53 harakuire agitangikirwo thibitari-ini wa Misheni wa Karira thutha wa gutharikirwo na kahiu. Na ndumiriri ya borithi iroiga Njoki haratungirio njuragano iyo thutha wa kuharana na muthuriwe kurikanite ta Alex Shoba makiurania radio ya family. Na kuringana na andu a nyumba ya mutumia ucio maugite ngucanio irambiriirie thutha wa Shoba kwendia radio iria Njoki aguriirwo ni ciana ciake niguo athie akamenywire njohi. Borithi riu ni marikitie guikia ngono mwikwirwo ucio uria nake uratangikagirwo thibitari-ini ya Misheni kumana na bara arahurirwo ni muingi makienda kwiruta mathata nake na erigireirwo wona hona ni kurugamio bawo-ini gucokia thitango ya uragani. Ni Johnson Mureithi uri na uhoro uyu ungi wa kieha. Mama ameanguka, nikasema nduru watu wakakuja wakaanza kumpiga. Nikigiriko kia Mary Nyawira mari na mwari wa nyina na mara marumite thiini wa itura ria Kiandegwa thiini wa Wandia wa Momo na guka thiini wa thibitari wa Karira nigetha makoro makireta nyina wake thutha wa gukorwo ni arakorerwo agithecwo na kaviu ni ithe wao na uria uikaine ta Alex Somba na kuria marakoretwo makomborete ngari ya Kenene Ngure kuria marakorerwo makimareta mari meri. Nyina wake thutha wa gukorwo ni arathecetwo tuviu twanda ni ithe wake thutha wa gukorwo ni arakoretwo avuritwo ni kirindi kuma thiini wa itura ria Kiandegwa. Ndamuruta Kiandegwa gukinya guku thibitari akorwo ni ahuruka ni muthece kahiu nda. Mary Nyawira ni ataririe thina munene urakorerwo ukionekana riria Alex Somba arakorerwo akioya redio iria iguritwo ni nyina wao na arathie kumendia nigetha korwo akiona mbeca cia kunywa njovi, no riria arakorerwo akiurio kuria redio iri ni rambiririe gukorwo akireta thina. Nyuma muci riu nyuma muci mamwathire wira kiroko Somba oka oya redio athi nayo athi acoka oka nayo acoka oka ria keri awemio ya ringi athi nayo athiendia mamuoka redio ile murikaga nyumba ga Sun King no akona kada tuonaga nako okai mamuokai uyu amuria atiriri ni waigua ndeto amamu amuria ndeto iriku mwanake waku arenda kuhura my brother uria mukuru amuria urahurira ndui niguo njirire mamu maronania redio uyu ni oire redio nekata. Family no niugite tina korwo igitikia kuona nyina wao agithecwo tuviu na maragukorwo makiuma na makinya thiini wa thibitari wa Karira arakorwo agikua. Bro yangu naye akachukua mti. Sasa ndio kubishana hapo. Bro mamangu akaenda kushika mti ili bro asigonge huyu, ndio chomba akamtunga hivi. Riwe enda muthesa ni ndirarega ngigitira nyume mekuingirete makambitiriria kuona Somba rari thiini wa thibitari wa Karira. Mbuto ya DCI nirakorerwo igiuka thiini wa thibitari uyu kuria Somba arambire gukorwo akirigitwo mbere ya gucoka guikio ngono. Njohi ici maranyua na nikio na takone mundu nomo
ndangiratheka riria oragite mutumia tukwendaga umena guku agaithio ni kirindi giki giothe urona na guku nja ni oraga mutumia na kuraga mutumia ni kiko kiuru muno. Ngiribotiri no FM kuma thiini wa thibitari wa Karira Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Muingi na ahuri biacara nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ĩtabarĩre mĩbango mĩrũmu na mũno mahinda-inĩ maya mwaka wa kĩgĩna werekeire kwambĩrĩria mweri ũyũ ũngĩ nĩguo kũhũthahũthia ngarama ya mũtũrĩre kũrĩa mwena wa Narok Kabi-inĩ. Onjoria arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga mawĩra mao matiratigia kĩndũ onakĩ kumana na moritũ ma wagi wa mbeca marĩa magomeire nginyagia agũri. Ona mbeũ njĩthĩ kũu mwena ũcio wa Narok maroiga wagi wa mawĩra nĩ ũracangĩra amwe ao gwĩkuruhania na ciĩko cia wagarari wa watho. Nĩ mwandĩki wa Nyoiki wa Mbũgu ũrĩ na ũhoro ũyũ. Nĩwona maguta mahaicaga na mbeca nyingĩ arabu ũguo maragũire ona thumu ni tikinyu ũguo ũkona ona mwananchi ona ndarona atĩ ũteithio mũnene atĩ maguta nĩ maragũire. Maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ arĩa maroraga maũndũ ma maguta makiuga kũgũithia maguta ma petro na mateni nĩ ta gũthekerera Kenya kuona gũtirĩ ũndũ ũcenjetie na magĩrĩirwo nĩ kũgũithia maguta na mbeca nyingĩ angĩkorwo nĩ marenda gũteithia Kenya. Na ũyũ nĩ James Njoroge ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ya Narok. Ũrĩa tũngĩenda kwĩra mũtongoria wa bũrũri ũguo maguta mahaicaga okorwo nĩ 10 kana 20 ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa maragwa reke makagũaga atiriti ona okorwo nĩ 10 kana 20. Akiuga ho na agũri a indo ciao nĩ manyihĩte na njĩra nene mũno ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Anthony Maina ũrĩa no mũhũri biacara akiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno. Thaa ici customer ciĩ thĩ tondũ tene nĩ tuonaga mbeca ũgakora nĩ ũrararia nginya 10,000 ũkararia 15,000 thaa ici customer okaga agakwĩra niĩ thaa ici ndirĩ kĩndũ ũgakora okorwo na customer igana thikũ ici ũrona customer ta 10 kana okona nginya 5 he mũthenya. Ithuĩ kũringana na ũrĩa maica maratũtwarithia nĩ maritũhire mũno tondũ ona magoti maya nĩ maingĩhire mũno. Rĩu ũrageria nginya ona gacirigi karĩa wona wageria ũkagaya gatiragaĩ tondũ wa nginya indo wathiĩ duka-inĩ citiragũrĩka na biacara nĩyo gũtarĩ. Watinda wĩra-inĩ ũguo ukirora hwainĩ hatirĩ kĩndũ ũratigia tondũ wacitũmĩra ũracitũmĩra ciothe. Sadrack Kamau ũrĩa nĩ mbeũ njĩthĩ akiuga andũ ethĩ nĩ maranyitwo nĩ mũrimũ wa meciria kuona matirĩ na mawĩra na thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũmarora ta Kenya kuona magoti ma indo me igũrũ na nĩ marathĩnĩka. Kona mbeũ njĩthĩ ingĩrĩire njohi-inĩ mĩhandarati-inĩ bangi nĩ ũndũ wa kwaga wĩra ona harĩa mũndũ ona wĩra wathi kũgeria kũnyitĩrĩra ũrakora nayo thirikari nayo ĩrakwenda nĩ ũndũ wa magoti wĩra wĩ thĩ mũno. Ona andũ aingĩ nĩkĩo ona maroraga na nginya gũkũ nja ũkorwo nĩ to ũkora maũndũ ta mau ma gũita gari angĩ. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgwa. Thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũthũrima kerĩ marĩtwa ma akũrũ arĩa mamũkagĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ Joseph Motari no rugũrĩtie mĩhang'o ĩno arĩ kũrĩa Karaũ Nyandarua aroiga itemi rĩu rĩrongoreirie gũtigĩrĩra arĩa othe makinyĩtie mĩaka 70 nĩ makuruhanio itari-inĩ rĩu na arĩa marĩkĩtie kũhurũka marĩtwa mao makorwo magĩthario. Nĩ riboti ya mwandĩki Peter Mwangi ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu na thirikari ya bũrũri nĩ yambĩkĩte mwako wa barabara ya kuma Gĩtundu gũthiĩ kũrĩa Ritho gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro na nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ rũhonge rwa gwaka barabara cia matũra kura. Aikari arĩa makiuga nĩ mekũninĩrwo menya marĩko ya ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa rĩu tũratarĩrio nĩ Wero wa Mwangi. Thĩna wa bara ũrĩa ũtũire ugĩte aikari a matũra ma Gĩtundu na Ritho rĩu nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa waki wa bara ĩyo kwanjĩrĩrio. Amarĩtwa njĩtagwo Joseph Kimani kuma itũra rĩrĩ rĩa Gĩtundu thiaga na bodaboda kuma harĩa Gatũndũ gũka Gĩtundu. Bara ĩno ĩratũrĩte tũgiĩte na kũrakinyaga handũ rĩngĩ kwaira mbura na tũkĩendaga kũruta wĩra ũkarema nĩ tondũ wa bara gũthũka. Tũgeragia gũthiĩ gũkarema rĩu na tũrakinyĩte handũ tũkona tũngĩona kũndũ kũngĩ tũngĩgũra mĩgũnda no tũgũre tiga nĩ mbia ciraga. No nĩ tũkenete mũno nĩ twatũthondekera bara nĩ ambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoya athiĩ na mbere na angĩtũririkana nginya maũndũ mothe yarĩka no tũgũcokia ngatho na tũgakena na tũkamenya ithuĩ nĩ tũramwĩciria handũ. Aikari maugĩte wonjoria wa matũra maya oho nĩ ũkwarahũka kuona nĩ marĩmagwo kahũa, makadamia, iria na makorobia kwa ũingĩ. Na nĩ rĩteithagia
rĩteithagia arĩmi kumĩria indo, nĩ rĩteithagia atumia akũrũ rĩu matirĩringaringithagio na gũkũ njĩra-inĩ magĩthiĩ, tũkuona ta twĩ sawa tondũ rĩu andũ othe nĩ marĩhotaga ona ngari citirĩkwama kũrĩa cirakwamaga na karĩma-inĩ ga Gĩthu. Tũragiĩkĩte mũno mĩkuĩre ya mĩthiĩre maũndũ maingĩ tondũ bara noyo, no rĩu tondũ nĩ tuona nĩ ambĩrĩria twĩna mwĩhoko nĩ egũtũrĩkĩria. Arĩtwa nĩ Jane wa Maitha wa Kamau, ndĩ wa Gĩtundu. Barabara ĩrĩa ĩratũrĩte ĩkwamĩte, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Gigi Kagombe gũtwĩciria gũtũthondekera barabara ĩno. Tũramũria na gwĩtĩo oguo amĩanjĩrĩria amĩrĩkie. Rĩu koguo nĩ tũkenete nĩ tondũ bara twathondekerwo tũkũhota kũruta mawĩra ma kumĩria mĩrigo ona gwata magũkua thii. Rĩu ningĩ ona bara ĩno nĩ gũteithia ikari mũno a itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩtundu nĩ tondũ nĩ kũhota kũruta mawĩra ma ũrĩmi na nĩgetha magetha ma makaimĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ceceni ya kwina Inooro FM kuma Gĩtundu Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tũrĩ kũ mwena wa Kiambu nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanĩrĩire mũbango wa kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Gavana Kimani Wamatangi aroiga rĩu gũtirĩ mũrutwo ũraheo thĩ wa ciringi 5,000 harĩ kĩgĩna kĩu kuma ciringi 1,000 iria iraheanagwo hau kabere. Oigĩte mbeca icio mũigana wa ciringi mirioni 700 nĩ iria ihonoketio kuma harĩ ngarama ĩrĩa ĩrahũthĩkaga kũrĩhĩra matawa ma ũgitĩri kũrĩ kambuni ya thitima bũrũri-inĩ Kenya Power. Nĩ mũbango ũrĩa oigĩte nĩ ũkũhũra njeki biacara nini nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ itemi-inĩ rĩa gũkũria matũra mothe. Na nĩ kwanza ninyo mũracokia mũno atumia ndĩraigua haha na athuri kabara karĩa gakũrenga mwena ũrĩa gataraca tũmatawa kũhũrwo nĩ nduma gĩtuo mũrakiuga mathĩna mau mothe mekuo ona maciana nginya basarĩ ona mawĩra manake mũrona haha magĩkena me university moimaga university makaga mawĩra tondũ itũra nĩ rĩagire andũ mekũbanga mĩbango mĩega ĩngĩkũria itũra andũ makonaga mawĩra manake ao. Wona worũra gũkũ matũra-inĩ maya ũgakora matawa marĩa marekĩragwo nĩ tũmenimeni tũrĩa tũhiana njeneni ona kuona gatirona, wacoka wathi warĩkora rĩakanaga mũthenya utuko rĩ kahora. Kimani Wamatangi agĩũka harĩa tondũ ona ingĩkorwo ndikĩrĩ icio kana nyama he kĩndũ kĩngĩ Ngai ahete kĩa bata nĩ ahete kĩndũ kĩega haha igũrũ gĩtagwo tombo mwega. Tawa ũyũ ndũrĩ mbirũ ona ya ciringi orona ĩmwe. Matawa maya rĩu maratũmire tũhonokie mirioni 700 ndĩraciĩkĩra basarĩ-inĩ. Basarĩ ĩrĩa ĩraheanagwo kũrĩ mũciari 1,000 2,500 kana wagaria mũno kaheo 2. Rĩu basarĩ ya kaunti ya Kiambu mwana ũrĩa waheo mbeca nini othe tũheaga 5,000 10 na ya scholarship tukathomithia nginya makarĩkia university. Gavana Wamatangi aheanĩirie ũhoro ũyũ kũrĩa wodi-inĩ ya Ng'enda gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Onjoria nao makiuga rĩu nĩ marĩhotaga kũhũra biacara nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ gũtarĩ na hahũ. Mũthenya twakena nĩ gavana ũka gũtũhingũra matawa maya. At least for now nĩ tũkũhota kũruta biacara citũ wega tũtekũiywo. Rĩu ona nĩ tũkuongerera mathaa maitũ ma kũruta wĩra tondũ tene tũrahinga ona thinacara nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri, no rĩu nĩ at least nĩ tũgũthũkũma nĩ thengioi mũno. At least ona thaici tũtirĩiyaga thimũ tondũ tene kũrarĩ na ici. Thengioi mũno nĩ twakena na nĩ thengio Wamatangi nĩ gũtũrehera matawa. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mbati wa Kabagu itũra rĩrĩa Kamae na no Kiambu kaunti na tũkeneire ũtheri. Nĩ tũhũragwo mũno, ngari nĩ thũkire na nĩ ngari ya mboga na nĩ maratũkeneire mũno na bara nĩ thondeke, bara nĩ njega. Rĩu bara ĩrĩa matigĩtie na twarĩrĩrie bara ya mũtitũ ĩrĩkie gũthondekwo. Matawa nĩ mega mũno mateithio tũyahũrwo rĩu na ngari ĩngĩthũka ruo ndaigua guoya. Tũrahinga wĩra nginya ũtukũ thaa 2 cia ũtukũ na mbere tũrahingaga tene nĩ ũndũ wa mĩkora. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre Nyandarua na mathiko ta arĩa maikaraga gĩcagi-inĩ gĩa kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua rĩu nĩ mekũgunĩka na njĩra ya kũheo taitũ cia mĩgũnda yao. Nĩ ũhoro ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ mũtabarĩri wa mĩbango ya gũtangĩkĩra arĩa maikaraga icagi-inĩ cia hĩndĩ ya gĩkoroni Wakiri Samueli Gĩchĩgĩ, akiuga andũ matanyihĩire 600 nĩo megũkorwo makĩgunĩka na mũbango ũcio. Riboti ĩyo ya mwandĩkitwo Patrice Mbili onayo tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Otana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Nĩ wĩrire irio ndũngĩtũma mbeca na njĩra hũthũ kũrĩ bamĩrĩ na arata aku arĩa marĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda. Rĩu kwĩnayo neretwo Sendwave Wallet. Wĩna Sendwave Wallet no wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa wallet yaku na M-Pesa, ũcitũme USDC Digital Dollars iria irakũranio na ratio ya 1:1 USDC Digital Dollar na US Dollar, no ũtũme kũrĩ andũ a nyũmba yaku na arata arĩa marĩ makĩria ma mabũrũri 100. No ũndũ mwega, gũtũma mbeca 1:1 kuma wallet nginya wallet gũtirĩ marĩhi. Download Sendwave Wallet ũmũthĩ wambĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku, gũtũma na kwamũkĩra ũtarĩ na hahũ. Hũthĩra promo code ĩna rĩtwa Inoro na andũ a mbere gwĩkĩra mbeca ciao igũkinya $10 makĩhũthĩra promo code rĩtwa Inoro nĩ mekũheo credit ya $5 iria ũngĩruta thutha wa thikũ 15. Sendwave ĩthondekaga mbeca kumana na ũcenjania wa mbeca, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Wenda ng'ombe yaku ĩkũhe iria rĩingĩ na ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mĩhe Prolic maziwa kuma Medicel. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Prolic maziwa nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia Agrovet iria hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Murimi, mahiũ makuru nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Gesto nano lendo siri singa posa kovivo sele longa na yebi Olingo mela maya pio chéri okitisa motema na yoka plaisir Chandra na benga ya ta déchate position na ya motema mon amour mabena salinga ina la pinda ye na kozongela ni susute ya mon Chandra kombo na yo na bomba yango na motema lokola nzoto na makila na ngai moko Aya bas, ici nĩcio twakũrĩra mwaitũ tũkĩiguaga etagwo Joski Kiambukuta Chandra Kanyamba jarire mũndũ wĩtagwo Kamau Wangere. Kamau, Jeff, ũtũraga atĩa ũkuga atĩ ndũkĩrĩ ho wega? Nĩndĩrĩ okuo. Mũthĩ nĩguo tũkĩrĩ na final journey ya gũthika family ya Kamoko. Yes. Gũkũ njenũrũka gũthika. Yes. Nĩ hĩndĩ mĩĩrĩ ĩrathiĩ na mbere kuonwo. Kuici andũ nĩ maumĩrĩte na njĩra nene mũno ta Thĩka ng'ima yothe ĩgũkũ. Yes. Nĩ andũ ta 600 gũkũ na andũ 500 marĩte raini ta 4. Na no tũrakĩũmĩrĩria family na tũkehe hinya. Yes. Tondũ family nĩ part ya family yako. Baba wa Kamoko mũnini akĩhikĩtie my sister wĩtagwo Wangui. Ya na nĩ tũkoretwo na thabarĩ thikũ wiki icio igĩrĩ.
Mundu aigua kiugo horo wa kamoko ri ndakumenya wega ni kamoko riku. Okay. Uguo ni wega ututarie ni family ria yari muthuri oragire ciana na akiuraga mutumia. Kuria mwena wa Thika Kiganjo. Magitiririe gasi. Yes. Amaitiririe acid. Nawe ni kunywa kinyuire. Muthuri ucio arana miaka ta igana na mutumia wake arana miaka ta igana. Kamoko no wa miaka 33 years. Ona mutumia matitikanite na kunene matiganite ona mieri. Na tuo tuona turana miaka ta igana. Tuona ni miaka 6. Nena. Miaka 6 nena. Nĩ moĩkaine kũu Thika tondũ wa njĩra andũ nĩ aingĩ mũno. Andũ nĩ aingĩ mũno makoretwo marĩ mwena wa Thika. Na magĩkoretwo makĩruta biacara. Yes. No rĩu Kamoko akiumĩte mwena wa Kĩarũtara nake mũirĩtu nĩ wa handũ etagwo Mwago. Andũ acio makũrĩte me hamwe kuma primary magathi secondary. Koguo nĩ wendo wambirie tene. Na nĩjue nĩ ũru kũria ũguo hihi nĩ kũrĩ kũramenyekana kĩrĩa gĩatũmire gĩko gĩkĩ kana bado. Rĩu ta family tũrĩ na ũritũ kidogo. Yes. Rĩu to Kamoko nake ndarekĩhingũrĩte ngere ndarehingũrĩire ngoro wega agathereria nĩkĩ agĩkorwo agĩka gĩko ta kĩu rĩ. Tũrĩ na dinayo na tũtirĩ tũrakĩmenya gĩtũmi gĩa ũndũ ũyũ nĩkĩ. Kamoko arakĩrĩ mũndũ mũhoreri ndarakĩ na maũndũ maingĩ. Yes. Na nĩ andũ arĩa matendaga kwaria mũno. Ori kitu agiciria yake na gathina akahotete kuga. No ni akoretwo akiari na baba saitha rimwe muthenya wa Friday. Yes. Tondu na ndagithiku muci baba ni twari na kwega muno na mamu wake ndana nĩ tena thina no ni marithi uhoro wa progress ya muturire na maundu ma Victoria menjera. Rĩu tukoretwo na ihinda rĩu rĩhana. Rĩu rĩ andũ aya megũthikwo Kĩarũtara kana megũthikwo mwena ũrĩkũ othe? Mathikwo Kĩarũtara gwa Kamoko. Handũ hetagwo itũra rĩa Kagongo. Na preparation kana igongona rĩkũ rĩa Kĩarũtara Primary School. Nĩkuo maũndũ mothe tũharĩrĩirie. Nĩkuo tũragĩthithwo othe kuma hau Kĩarũtara Primary kana kuma hau Kagongo nĩ kilomita 1.5 gũthiĩ gwa Kamoko mũciĩ. Alright, tũkĩmwendera mahinda mega Kamau witũ. Okay. Na mũkĩgĩa na thayũ. Tũkũyũmĩrĩria. Na andũ acio othe makĩgĩa na kĩhurũko gĩtathiraga. Ati ũndũ ũngĩ tũkuga. Matigatũcokera nĩngĩ tũkamakora. Nĩguo. Na Ngai akĩhorerie na akĩmĩiga mĩrĩ yao kana mĩoyo yao akĩmĩiga handũ hega. Nĩguo. Thank you, Jeff. Thank you sana. Thank you very much. Ucio nĩ mwandĩki kana koragwo arĩ shabiki witũ wa mĩaka mĩingĩ tagwo Kamau wa Ngere nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩarũtara na nĩ ũmwe wa family ya andũ acio metagwo Kamoko na ũmũthĩ tondũ nĩguo family ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhurukia endwa ao othe ana Kamoko mutumia wake na twana twao twĩrĩ mũthĩ nĩguo megũkorwo magĩkĩhurukio kũrĩa gũgwĩtwo Kagongo na igongona rĩgũkorwo harĩa hegwĩtwo Kĩarũtara Primary School. Mahurukio horo na rĩu nĩ thaa 3 na hetũkĩtie ndagĩka 27 rĩu nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria na nĩ kũhagaria mĩro angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũgĩkoretwo wĩbangĩte reke rĩu nyambe ngũtware moja kwa moja nginya kũrĩa andũ metagwo Avenues na Avenues tũkoretwo twĩ hamwe nawe kuma mũthenya wa ira maratindie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa agri kana tugaga hihi mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa agri biashara nĩ biashara-inĩ cia maũndũ maya ngũgweta haha either wendagia fertilizer ukoragwo na agrovet wendagia iria wendagia mbegũ ukoragwo ukigurira andu iria ukenderia supply kana we supplier wendagiria uguragira arimi ukenderia andu megwitwo taru farmers choice kwa mfano ukagurira andu nguru ugacoka ukendia muthikiriria no gukorwo riu we ukoragwo wina thina wa mbeca na thina wa mbeca ni kuga ni uraga mbeca cia kugurira andu ngurwe nigetha umarihe nigetha utware gwa supplier no karigwo uri ungihota gukorwo kiona mbeca ici tathikiriria
Avenues wira wa munene muthikiriria ni guguteithiriria kugura stoko kuriha supplier na gukorwo kioya kanya gaka ga gukorwo kithondeka biashara yaku. Avenues tugaga biashara tumigaga igithiaga ona mbere tegucoka na thutha, na nikio tungienda wona wacemania na otarume kundu gwitagwo mwena wa Nyeri muthenya wa umuthi, na nigetha ngwirire uhoro wigi Avenues Kenya be ngwire kuria mari muthenya wa umuthi. Mukurwa-ini mekuo, Ishamara mekuo, Karatina mekou. Jokere ringi muikari wa Mukurwa-ini ni ugucerwo ni andu metagwo Avenues, Ishamara, Karatina na kuria kungi. Umuthi ni kuo turi muthikiriria na no mahurire na beno nigetha muhote gukorwo mukiaraniria nao, na ni gukomberwo kuma ciringi 200,000 nginya ciringi 6,000,000. Oya na beno 0714 486 789 0714 486 789, na hari na begi ya 0111133300. Namba ni 0111133300. For example, we murimi na we murimi kana tuge we muhori wa biashara, na muhori wa biashara uguraga indo iria citagwo horticulture, uguraga dania, ukagura beriganya, ukagura capsicum, ukagura indo icio ciothe ugathi go supply mikawa-ini ino minene, na ni urihagwo ringi thutha wa thiku 30 kana thiku 45 kana thiku 60. Onawe no tukorwo tugikunengereria besha kuma guku kwa Avenues no hote gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi. Uguragira arimi nguku ciao, ukagura nguku cia kienyeji, ukagura nguku cia kienyeji ugathi ugatwarira supplier munene wa Nairobi kana kindu kingi ta kiu, kana uguragira arimi iria ugathi ukendia na ATM. Muthikire we ni we turetha. Oya na beno ya Avenues 0714 486 789. Ona hii onao andu aria metagwo Agrovet wendagiria andu fertilizer, ukamenderia dawa cia mahiu, ukamenderia indo ciothe ikuthagirwo ni murimi. Ona we murimi no ugi atiriri, hari muthuri Joy wetagwo Jeffway, wira wake akoragwo na Agrovet na arutaga wira wa kwenderia andu miharate ya nguku, miharate ya kunyuira mai, dawa na indo ingi ta icio. No mu suggest nigetha riri ahote gukorwo akiheo besha ni Avenues kuma ciringi 200,000 nginya ciringi 6,000,000, na ningi aririhaga na gatagati ka mweri umwe, mieri 2 na mieri 3. no woe na beno 0714 486 789 na 0111133300. we muthikiriria ni ukuhota gukorwo giteithia mundu ucio na njira njega. Riu ni thaa 3 na ndagika 31. Jeremiah Kimani JK ni aguka akaturikia ruru. Mbelaye alfanya musone na Nairobi kamata nzoto na ngatia yango esika nyoso yolingi atana pepe ni pesi mobimba na lingi ata distance moke wana ninja nanga beshate papa chantananga beshate bolingo sangaite nazali mwasi na yo ya motema nyoso na sala yo nalingi olimbisa ngai shago nzela nyoso naleka mobatalakisanga mosapi mpo nini nakoma kilosite na bato ngai shado soki soni ezwaka na makolo shadene natambolaka te kamata nzoto na ngatia yango esika nyoso yolingi wembela mipesi mobimba na lingi ata distance moke chandra nanga leshate papa chandra nanga leshate bolingo. Tantana Nadine Timba Wapi Gauthier Obengalo Silo Haya basi, umuthi ni muthenya wa Wednesday, tumetaga WCW na kurena kaundu karahura ngano kuria mitambo-ini ya ukinyanĩria iguru rigie Gen Z
Rĩu Millennials meragwo na Jeff kuria nĩgũkũbuta wĩra. Kakĩhũra mũnene kamwĩra mũnene ndũkamake. Ithuĩ twĩta Millennials nĩtũkũgeria ũrĩa tũkũhota wĩra ũrutĩke wega ndũgatũbute. No Gen Z makwĩraga we tiga kũ-demand kĩndũ kĩrĩa ũtaratũrĩha. Akorwo ndũratũrĩha wega gũtirĩ wĩra tũkũruta oro na hanini. Tagwo Gen Z. Ndĩrorire mũndũ ũmwe akĩrwo akandĩka marũa tene akauga we ndangĩhota kwandĩka marũa tene. Harĩa aigua nĩegũtigĩra wĩra nĩegũtigĩra. Ĩtagwo Gen Z. Ici nyĩmbo matingĩmenya maũndũ mangĩ inaga nyĩmbo ingĩ ũtangĩnyita na hanini. Nĩ thaa 3:34 na Jeremiah Kimani JK nĩegũkorwo agĩũka nĩgetha atũthomere mathako atwĩre ciĩgiĩ bũrũri wa Australia ũrĩa meka mũthenya ũmũthĩ na timu ya Jordan, atwĩre ciĩgiĩ bũrũri wa kũrĩa megwĩtwo atĩa metagwo Argentina mena Algeria ũrĩa mathiĩ. Reke twambe tũthikĩrĩre tũicio kuma kũrĩ Jeremiah Kimani JK. Kimani JK. Yes, Jeff. Good morning. Good morning. Kwaratia. Kwega muno. Tiga gũbanga haha ũguo atĩ ũranjĩra mũthuri ũgwĩtwo Zinedine Zidane. Mũriũ nĩwe uma goalkeeper. Mũriũ nĩwe goalkeeper wa timu ya Algeria. Karĩ agĩcororithia baba wao. Rĩu ona harĩa rĩ no ageretie tondũ ũkĩona mwana nĩ agĩtĩkĩra kuma thutha rĩ na akona ũrĩa wekaga na akeririe gwĩka o tawe rĩ. Yes. Kauti kaũndũ kahũthũ. Nĩ horo wa mũno nĩ ageria mũno nĩngumuonaga na imwe na tension mũno mũthuri ũcio. Pole sana. Rĩu na meo nake Zinedine wa kũrĩa Faranja. No rĩu nake miri yake kĩhumo gĩake nĩ Algeria nĩguo ũguo. Aciari ake maumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Algeria. Yes. Mũthaki mwega mũno ndamuonire niĩ rita rĩa mbere kũmũcemania nake rĩ kũmuona TV-inĩ tigũcemania nake kũmuona TV-inĩ kwarĩ 1998 hĩndĩ ya final ya magĩthaka na Brazil. Ndamuonire 98 hĩndĩ ya magĩthaka World Cup mena mũndũ ũngĩ wetagwo Fabian Barthez. Barthez goalkeeper wa Manchester United. Nĩ mwamũgũrĩte hĩndĩ ĩyo rĩ Brazil rĩ nĩ yonekaga ta gũkua gĩkombe kĩu ahũrirwo ta ngombo. No mũndũ wetagwo Zinedine Zidane aingĩrire bao igĩrĩ mena mũndũ wetagwo Emmanuel Petit. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mamenyire ũhoro wa timu ya Faranja. Nĩo marĩ aharĩria a mbĩtĩka icio cia World Cup. Naguo no nginya mangĩagĩtigĩrĩre nĩ makenia macambĩki makwao. Reke tuone na dress ya rĩu rĩ. Na Didier Deschamps ũrĩa rĩu wĩna timu ya Faranja rĩ arĩ mũthaki. By the way nĩ arĩ mũthaki. Na harĩ mũthaki waingatirwo kĩharo etagwo atĩa? World Cup. Nĩrĩa Materezi hĩndĩ waratuthirwo tigana Materezi hĩndĩ ya World Cup 1998 he mũthaki wa Faranja waingatirwo nĩngũkũririkana ũgwĩta ũtanarĩkia mathetha. Okay no nĩũrikũririkana Zinedine rĩ nĩ atuthĩte mũthaki wa Italy nĩ amũtuthĩte akĩbwĩra nĩ amwĩtire gĩtoi na akĩburuma na mamu wao. Rĩu thaa ici bũrũri-inĩ wa Algeria rĩ kwĩna thĩna tondũ hena mwandĩki wa mohoro ũnyitĩtwo na akahingĩrwo mĩaka 7. Mwandĩki ũcio wa mohoro wa mathako rĩ aranyitwo nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩagire na mĩario na gĩtoi kĩmwe kĩrĩa kĩhangaicaga bũrũri ũcio. Rĩu gũkĩrĩ na mĩario ĩragĩthiĩ na mbere ya gũkĩhoya thirikari ĩyo ĩgĩtĩkĩre kũrekereria mũthaki ũcio mwandĩki ũcio wa mohoro tondũ na mahĩtia ekire tiga o ũguo tu gũkĩaranĩria na mũndũ ũcio. Na nginya FIFA president nĩ araugire ona nĩ marageria na njĩra ciothe tondũ mbere mũndũ ũcio nginya na baji ya gũthiĩ kuona mbĩtĩka icio kana gũthiĩ kũrora ũhoro wa mbĩtĩka icio marauga maretigaga gĩtĩ gĩake ũguo. Rĩu rĩ mũthaki ũcio gũkwĩra getagwo Desailly Masaidi Disari rĩ nĩ ingatirwo ahirwo kandi igĩrĩ cia yerwo akĩingatwo. Wow nĩ ũrikanaga nginya hĩndĩ ĩyo piũ warĩ kĩ ngũcia ndarĩ kĩndũ 7 hau kana kĩndũ kana 8. Ndirikanaga hĩndĩ ya mbĩtĩka icio twathiaga kuona kũndũ gwĩtagwo harĩa hetagwo Kahurũko.
Mayaniko nä agå rä te ga TV 1994 hau nä ho ndagwä Mayaniko Peter Njogu ithuä rä twaringaga nginya kahurå ko aca nä ndiathire no ngå henirie na nä yo yarä yakwa ya mbere ngwä ciria tondå gå tiakä rä television icio ingä twacionagä ra video-inä twathiaga rä rä haka nyingä anä nä må kawa rä u kanyingä nä onaga andå nä merorä må bira må no akahoria na matirahä ngå ra cai akahoria akauga akorwo må tigwä tie cai thaa ici ndirä kå hingå rä ra rä u nginya åtarä mbia ũgakĩnyua cai harĩa ũthiaga ũgakorwo waikara ũguo ũkaherwo mandathi 15 na cai gwitũ nĩ kwarĩ mũthuri twathiaga kuona TV gwake na tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ hĩndĩ ya ĩtagwo atĩa betiri iria cia kũnjithithania ũkona atwa gũthira ũkona mũndũ aikara na ngo mũndũ akambia gũthiĩ ũguo rĩu ona nĩ tũikarire mũno nĩ gũkũrugaga ũrĩa akaruta kamwe ũkona gwathiĩ ithuĩ tondũ he kũndũ twathiaga kuona mũbira rĩ na wrestling rĩ rĩu kũmenyekanaga Tuesday nĩ tũthiaga kuona wrestling rĩ mũthenya ũcio makaga gũcanji nĩgetha mũtikarĩe akorwo marĩ gũkũrugĩtwo irio njega ukire kwenda githeri ni mũgũthiĩ ogora githeri kia marigũ gĩkarangĩtwo na marigũ nginya gĩkaira marigũ makaira by the way ndĩciragia ũhoro wa mũtũrĩre ũcio ndaikaraga ndaikara ũguo ndĩrona mbia ngauga ta ingĩgũra TV 5 hingũragĩra hindi kwĩra ndenda ndathĩnĩkaga TV kĩoro ndakwĩra ũguo ĩyo ndanathĩnĩka nĩ tondũ wa nyamũ ĩyo na nĩ black and white igacoka ĩkĩrwo gacicio tĩrĩgethanda karandi ĩkĩrwo karĩ karatathi ĩkĩrwo tĩrĩgethondeke na mbica kũu he mũtumia ũngĩ kwanja warĩ wana gũkũ gwĩtagwo ndagurĩtie tagwo nyina wa wĩrũ gake kaiganaga ũũ karĩ kani kaiganaga ũguo marĩ kũu nĩ kũndũ nĩ rwĩmbo rwa kĩnyua wa thingira na wairatĩ arabu Sunday rĩ nĩ gwakoragwo Joy Bringers mũgathi kuona Jonde Alexander egwĩciĩtagwo mũtume Jonde ndeci ũhoro ũcio ona ndĩciĩtamba ngomba kũgĩra TV ĩngĩ ĩmwe ũmũthĩ waigua ũguo rĩ ũkaigua to ngĩgũra thaa 5 cikarage hau aririkana ũrĩa mathĩna marĩa nĩ gũkunyanio na inyuĩ mũikarage kwanyu tu andũ ramenya ũkaheo ngima mũthire inyuĩ mũtiuma na kũu na mũtiuma kũu no mũtienda kũrĩa ngima icio no ruga koraga mũndũ ekirire nona itumbĩ yes nĩ rĩkũhũrĩirwo thani-inĩ ĩyo yes ũkaheo ari kũrĩa karigwo nĩ ngũrĩa ndarika waigua kĩmurugi kĩa matumbĩ rĩ ũkarigwo nĩ ngũrĩa ngima wĩ harĩa ũka yake mũhage kũrĩa ningĩ mwĩro ciana ici citũrĩkĩte mũno ndũrĩka ici na irio ciĩna thĩna kuonekana Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha twende kazi nĩ tuba wa mathako nama nĩ ihinda rĩngĩ nĩgetha tũrũge wantu moja nĩgetha tuone na ciana cia tumia iria rekondo mana gwĩting'ũria hano mwanya mwanya na karibu tũrathiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩ mwandĩki witũ Patrice Biri ũrĩa ũgĩte na kanya gakwaranĩria na mũteng'eri wa hau kabere Robert Kioni ũrĩa wĩna ihoya rĩa kwenda thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩgeria na njĩra ciothe gũkũria iheo cia mahenya na kũrũgamĩrĩra ateng'eri arĩa magĩaga na kanya ga gũthiĩ gũteng'era kũndũ gũtiganĩte no ĩndĩ makaga ũhoti wa kũmakinyia kũrĩa mangĩona kana mangĩthiĩ kuonania iheo ciao yana ceceni-ino mathako mũrutani kana kochi wĩgatũ mahenya mũciĩ-inĩ wa Nyahururu Robert Kioni nĩaugĩte atĩ nĩgetha kuona mathako na mũno mũthako wa mahenya nĩmakora na gĩkĩro kĩnene nĩ wega thirikari ya kaunti ya Laikipia rungu rwa gavana Joshua Irungu kũmũrĩka na kinyi na kũnyitanĩra na athaki thĩinĩ wa mĩciĩ na matũra mwanya mwanya kaunti neno. Kwa majina naitwa Robert Kioni, mimi ni coach katika Nyahururu. Kama tunataka kuwa na watu ambaye watakuja kuweka makazi yao hapa Nyahururu na kufaidika, ni lazima county government ijitolee kwanza. Hiyo ndio inatuangusha kabisa. Upande ya county government inatuangusha kabisa. Manake tukienda mahali nasikia hakuna.
Kukitakikana tufanye programu, ikitoka ile tunawapelekea ya michezo, lakini hiyo programu haifanyiki. Araria muno ihinde riri mbeu njithi na muno aria matanahirwo na mathako mwanya thiini wa kaunti ya Laikipia mathiete na mbere guteaniria iheo ciao na kwingiria thiini wa ciiko njuru matũra-inĩ. Ngĩribota Inoro mathako kuma mucini wa Nyahururu, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na tugithie muthako-ini wa ndati kurana macindano ma Hook and Cook Darts Open kuria Charles Njuguna wa kirabu gia Stima Darts Club niwe njorua ya macindano macio thutha wa kuhota Evans Njuguna na point 9-8 thiini wa final irira guciriria athaki 122 kuria atumia maria yumiritie guthima ritho ria ndegwa maria atumia 68 na Susan Kirunguru kuma kaunti ya Meru arahota Regina Nyaga na point 5-2 na kuhota muhiriga-ini wa Sera. Muhotani arainukagia ciringi 50,000 na bagire ciringi 25,000 na ke wa gatatu araimbuka ndukagia ciringi 14,000. Kairio no kau Agnes Makumi arainukirie kiheo kia muthaki urira mathite point nyingi thino macindano maya akimatha point 128 na tugithie thini wa mbitika iria cirikana mbitika iria yarikirira ya World Cup gatagati ga timu ya Austria na timu ya Jordan. Na timu ya Austria yaringa timu ino ya Jordan na goru 3-1. Simidi akigire ndagika 21 nake Olwa nashoka kuigira ndagika 50 gucoka ikuiganania goru 1-1. Noide Al Arabi ashoka kuigira ndagika 76 guku mubiro gioka kurikirira Autonovic agena mwekesho wa kuigiria penalty ya mwisho iria atuma timu ino ya Austria gukorwo kimatha point 3 na ru manyitanire utongoria wa grupu ino yake imane na timu ya Argentina aria nao marakire na mwekesho wa gukorwo makigaragaria timu ya Algeria na goru 3-0. Na modu haruini ni bamba moto sana jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Inoro FM. Aya, muthikiriria ni ndacoka na ndaigira kuria gwetagwo Avenues na Avenues makoretwo magikwariria wewe thiini wa agri biashara na aha turaria uhoro wigie andu a mihiriga yothe. Andu a mihiriga yothe ni mundu thiini wa biashara kana usupplyaga indo cia mikawa kana usupplyaga indo cia urimi kana usupplyagira makambuni muthikiriria tathikiriria timu ya Avenues muthenya kana muthenya wa umuthi kaunti-ini ya Nyeri nigetha hote gukorwo gikunyitirira biashara yaku na njira njega. Na riu Avenues turathie tugiceragira ma customers aito ukocemanie nao no hote gukorwo githoma uria ungihota gukorwo kinyitirira biashara yaku, uria ungihota gukorwo wina besha nicio twitaga cash flow, uria ungihota gukorwo kinyitiriro ki besha, uria biashara yaku ingihota gukorwo ikinegererio besha na uria ungiambiriria gukorwo ugikomberwo bia ici na ningi uria rugano rwaku rungikorwo rwi rwegega makiria rwa kuonania haria umite thiini wa biashara yaku. Turenda gukorwo tugikwandandurira biashara yaku we uri thiini wa kana thiini wa agribiashara. Na agribiashara ni kuga hari biashara urutaga itha uguragira arimi iria ugathie taru kure gwitu Thamanda kuri arimi ta 500 ukamagurira iria na bei ugacoka ugathie ukekira ATM-ini ukendia toguo tuthia ukagurira andu nguku ciothe cia kienyeji ugatwara mukawa-ini kana ugathie ukagura capsicum ukagura dania ukagura spinach ukagura mboga cia kienyeji ugathie ukenderia kambuni nene. Na tondu wewe na structures biashara yaku ina structures niwe tukwenda muthikiriria taru murimi nioe mundu umaguragira iria na nio ringi ni akoragwo na thina wa besha no wire andu aitu a Avenues makwaririe no muthi ndakwira me kundu gwitagwo county ya Nyeri kuria tugwita mwena wa Mukurwa-ini na hane ho gwenda umanyite wega tondu me ku kwanyu no gukorwo kigunika na bia ici Mukurwa-ini kuria Mukurwa-ini ciambataga 3 mekuo Icamara mekuo Karatina mekuo umuthi ni kuo tugutinda no nyende gukuhe namba ino nigetha umaririe namba yao ni weno 0714
486 789 0714 486 789. Iyo niyo namba yao muthikiriria. Aria na Avenues hote gukorwo kiruta biashara iri yagirire. Turari horo wigie agri biashara. Muikari wa Mount Kenya ungiheo besha no hote gukorwo ugiteithia arimi aku kwanyu. Ungiheo besha no hote gukorwo ugikinyukia ikinya na njira njega. Na nikio turakuririkania ati Avenues no hinye na beno star 789 star 89 hash star 789 star 89 hash. Nigino woe na beno 0111133300. Muthikiriria namba ni 0111133300. Muthikiriria watu ane gukorwo ukiaria nao no mahore na beno ege ya 0714 486 789 0714 486 789. Metagwo Avenues. We muthikiriria withiini wa agri biashara na biashara ria urutaga ni kugurira uguragira arimi ng'ombe ciao cia nyama ugathii ugatwara githinjiro ukendia uguo we uthiaga ukendia in bulk. We ni urabatara gukorwo kirugamiriro tondu riu ri hena murimi wi haha wa ciringi 10,000 ungihawa ciringi 20,000 ungihawa ciringi 5,000. Tondu rugano njirigite kuheo ni mundu na rugano ru ni rwangenirie muno. Mundu ucio ri ndangihota guthia kiguragira o murimi nguku aca riu acaragia nake acaria nake ri anake magathie kuria ndonyo magacemania na Wangari ena nguku 2 agacemania na Simon ena nguku 20 agacemania akagura ciothe hamwe kamanengera mbia o magathie we agoka akenderia supply oyo tondu ni uhuthu uguo na mundu tocio ni arabatara guthie kuria kwa Avenues. Namba ni weno 0714 486 789 na 0111133300. Muthikiriria ni ukuhota gukorwo ukideal riu na Avenue Store ni megukurumbuiria biashara yaku na njira iria njega. Muthikiriria wa Inooro FM reke tugucokerie ngatho na tukirikiriria tuge biashara yaku ithereme, biashara yaku ya kwenderia andu fertilizer. Hari mundu Joe wana kuu gwitu gicagi akoragwo na igite wira wa kurumbuia murimi wa nguku wakinya ni miharate ya mai, miharate ya kurira, thitima na maundu mangi ta macio. Indo ciothe ihuthagirwo ni nguku na koragwo na arimi megukinya arimi ta 200. Riu ni abatara gukorwo na stock njega. Mundu tocio no athie kwa Avenues na teithike na njira iria njega. Uguo muthikiriria ari na andu acio orori we muikari wa Nyeri na kuri mara tura mara rigiceirie uhote gukorwo ugikinyukia ikinya riu ringi. Riu ni thaa 3 na ndagika 50. Wenda ng'ombe yaku ikuheiria ringi na ikorwo na ugima mwega wa mwiri, mihe Prolic maziwa kuma Medicel. Prolic maziwa nironekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20. Prolic maziwa nironekana dukaini ciothe cia Agrovet iria hakuhi nawe. Prolic maziwa kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Murimi, mahiũ makuru ni marakohe umithio na faida kwa uingi wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Uma ni ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru. Riu ni ironeka Agrovet yo iri hau hanyu. Inooro ni station ya kwa ya maisha. Ere igoro no irashina mu. Inooro yatiriri watu wa kuria Munyamarori ngayotengeshaga inamereria gotonge gukongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigea na bothi nguigua gwa thata nikurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago wewe okagwo kuria gutari gukagira na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watwikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciebeba-ine bothi nduri weyagia imera-ine ciothe
wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 6 peke yake, na rĩu karibu sana Kamode. Yes boss. Good morning Wakarende. Good morning Jeff, how are you? Ndi mwega. Good to see you. Muthi ndina kĩeha mũno. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ arĩ mũtumia ũthecirwo na kahiũ nĩ tondũ wa radio. Oi, radio ya radio makĩgucanĩria radio, mwanake kuete radio athia kendie orio athecwo na kahiũ na akua. Okay. Muthenya wa ira rĩrĩ kwendia radio yao. Radio ya mũtumia ũcio. Mwanake wake. Nĩ mũtumia wake oragire. Nĩ gĩthĩna kĩũru mũno. Haya, harĩ mũirĩtu ũngĩ nake ũroragirwo muthenya wa ira nĩguo aronekanire mũkuo kũrĩa aronekanire mwena wa Nyĩrĩ. Amenyo na family ile yake kajo marathikwo mũthĩ. Ndaria na mũndũ ũcio gwĩtwo rĩrĩ Kamau wa Ngere nĩ twarie nake oro rĩu na nĩ kĩeha mũno, ni ndiramenya nĩ kũrathi na mbere. Mũirĩtu ũcio aretagwo rĩrĩ Joy Kanini, mũikari wa kũrĩa Nyĩrĩ, alumni wa Nyeri National Polytechnic. Arakorirwo aruta oragĩtwo na agaikio ikonia. Ndarĩ na mũtwe, magũrũ hatirĩ, moko na ugo nĩ nyamũ na ngwĩre gĩthĩna kĩũru mũno. Rĩu rĩ atumia nĩ moragirwo mũno. Haya, ũmũthĩ noiguo nĩ mũtumia oragirwo nĩ mũrũme, na gũkũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri, mwanake ũrĩa wathĩnjire mũtumia na ciana na mwana wake. Yani ona tukĩganja ithe mũthuri oragire nake akĩũraga. Kĩngwĩra rĩu maũndũ maya rĩ ciĩko cia femicide nĩ icokete, nĩ hĩndĩ irathirĩte na nĩ nyingĩ, nĩ icokete na rĩti nene mũno mũno mũno. Ndiramenya nĩ kũrathi na mbere. Reason nĩ ta kĩ reason. Most probably koragwo ĩrĩrĩ gwĩciria mũtumia waku nĩ arathiĩ na kũu kana nĩ wamũteire, either nĩ wamũteire ũgacoka kuga ndikana muone na mũndũ. Maũndũ maya monaga andũ makĩranĩra me in love rĩ, rĩmwe nĩ makorwo me moru mũno. Kwĩra mũndũ ndakwĩra we ndikana kuona na mũndũ, na mũthenya ngakuona na mũndũ nĩ ngakũraga. So ni yako kama we si wangu, hautakuwa mtu mwingine tena. Na nĩ mũtiganire no ndakamũva. Rĩu rĩ ũmane atĩrĩrĩ, andũ no nginya mũtũre no nginya ũthi na mbere. Very true, very true. Gĩthĩnyaga ndagũtigire. Kĩũra. Etagwo Kĩũra. Ithi Kĩũra ndagũtigire. Let me tell you Jeff. Nona mũndũ ũcio wetaga mũtumia
he mundu mwitaga mwana wake he mundu mwitaga sister yake he mundu mwitaga murata wake he mundu mwitaga colleague yake he mundu mwitaga macio mothe so haha atwika ni wife yaku ri ari angi no mara exist ware mone ku exist na keta wife ri tigana na yangi mamu enjoy like a daughter, like a mother, like a friend, like a colleague. To ginya wende muturire wake tondu haria muretanagio nake ni hathira. Kwina andu ingi mara. Kana haha husband. Ni muhitania na muthuri waku, ni wa muthecanga na tuhiyo. Muthuri u waku ri he handu etagwo my son, he handu etagwo brother, he handu etagwo dad, he handu etagwo friend, he handu ginya nyatongoragia kanitha-ini group ni tiganite. We mware manuo nake ta husband, ti kuga ni are manuo na guku kungi. There are other people who love that person. Wacha aende. Ciuko ici nĩ ciĩko njũru mũno na maũndũ maya tondũ nĩ tũrarega kũmaria rĩ nĩ megũkorwo me moru mũno tondũ mĩciĩ mĩingĩ ta rĩu mũciĩ ta ũcio wĩ kũrĩa Kĩarũtara rĩ ũgũkorwo hihi ndiũĩ no akorwo matigũthi kuombĩrĩra ĩmwe rĩ marĩonaga mbĩrĩra cigana 4 mũciĩ ũmwe 4 mbĩrĩra 4 muciĩ ta ũcio wĩna gũkũ Gĩthũngũri rĩ akorwo andũ acio matigathikwo hamwe rĩ marĩonaga mbĩrĩra 3 ya mũthuri ya mũtumia na ya kana okay muciĩ ta wa kairĩtu gaka getagwo Joy kanini rĩ nyina rĩ arĩikaraga ũguo akahũka every time okĩra akora mbĩrĩra ya mwana wake aririkana awaragiũ na njĩra ĩrĩkũ rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ guku gwitu Gĩkũyũ-inĩ karĩ thiri ũrĩkũ tũtũraga tũrĩhaga tondũ wa rĩrĩ wauma hau nja wage mbĩrĩra ya mũndũ wanyu woragirwo nĩ njohi ndũkwaga mbĩrĩra ya mũndũ woragirwo nĩ mũrũme kana mũndũ woragirwo nĩ mũka very true haya wage yo rĩ mũndũ weitire very true wage yo rĩ mũndũ warathirwo akĩiya kana agĩka nĩkĩ maũndũ maya maingĩ hoguo Ngai atũiguire tha na megũkũ kĩrĩma-inĩ mũno tondũ nĩ gũthire ũru mũno na magigi it's a very sad state of affairs nĩ kũru mũno ndakwĩra ta imagine mũciĩ ũmwe mbĩrĩra cigana 4 mũndũ ũmwe okĩrire ena intention ya kũraga andũ acio 3 nake akĩũraga ũrĩa kũnjĩra mũtumia ũcio kana mũciari ũcio ena itubia rĩhana atĩa 4 anyway tondu mathaa nĩ makinya cira wa mbere there so many such cases twina mathĩna maingĩ na ndiramenya nĩ kĩ rĩu andũ metĩkire gũkĩaria mweri wa June ni wa mental health ya Rumei umuthi ndio makiuga men speak up aikonyora igwa ya handũ eta mũndũrũme speak up aria niko reke twambe tuthio na tutikwaria maũndũ maingĩ yaina mũthenya mwega Ngai amũrathime thank you Jeff nĩ thaa 4 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega nĩ thaa 4 na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũthũrima kerĩ marĩtwa ma akũrũ othe arĩa mamũkagĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩhokeirwo kũrũmbũiya mabataro ma mũingĩ Joseph Motari nĩ warugũrĩtie mũbango ũyũ kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua haroiga itemi rĩu rĩrongoreirie gũtigĩrĩra arĩa othe mahingĩtie mĩaka 70 nĩ makuruhanio itari-inĩ rĩu na arĩa mangĩkorwo mahurũkĩtie marĩtwa mao makorwo magĩthengio torĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi nĩguo gũthinga mahoro na kũgacĩrithia motungata ma Inua Jamii itemi-inĩ rĩa gũtungatĩra arĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ thirikari nĩ ĩrathũrima werũ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu register ya arĩa magunĩkaga mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa mũingĩ Joseph Motari marĩ na director Moses Kamau
matongoretie mĩhang'o ĩno taũni-inĩ ya Olkarau na kũnyitwo ũgeni nĩ komishina wa Nyandarua Abdirazak Jardesa na kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia motungata maya. Nimekuja hapa na hii timu ambayo iko hapa tuwasajili ili na wao tuombe rais wetu kama anaweza kutuongezea fedha kidogo ili watu wa Olkarau wao wanapata kama wale wengine. Tutakuwa tukiongezea namna hiyo tukienda, maana wale wametoka katika hiyo program Mungu amewachukua, basi tunahakisha tumerudisha tena wengine katika huo mradi ambao ni wa serikali. Tukite nigetha twaranirie na nigetha tacio riu mataekiritwo in the program tuonekana ni tukumwikira in the program na nigetha tuhote guthie na mbere kumuriha. Ithuĩ wĩra witũ koragwo nĩ kũheo mbeca nĩ thirikari na ithuĩ tũkamũtũmĩra na nĩ twamũrutire kũrĩa bengi-inĩ, rĩu ithuĩ tũtimũrĩhaga thimũ-inĩ, o gwakinya mweri 5 mũkona kĩ ka message etiguo. Policy ambayo tunaenda nao tusibakishe mtu yote nyuma vile His Excellency the President amesema. Nĩ motungata magathĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ akũrũ arĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ makĩũria thirikari kũrũnga mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩguo kũmanyihiria gĩtangĩko gĩa gũkinyĩra mbeca iria mathukagĩrwo cia Inua Jamii. Nĩ njũĩ kwĩrĩ na andũ arĩa moyaga mbeca cia ciana matirĩhĩtwo mĩeri ta ĩrĩ ũguo, no mũtikaigue mwĩna wasiwasi, mbeca cianyu no mũkũrĩhwo no kaũndũ kanini tu, no nĩgegwĩka atĩa nĩ mũkũrĩhwo, mũtikaigue mwĩna wasiwasi ona hanini. Ngiriboti Inooro FM kuma taũni ya Olkarau gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu na thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ yongereire kana nĩ yanĩrĩire mũbango wa kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ iria itehotete nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo. Gavana Kimani Wamatangi aroiga rĩu gũtirĩ mũrutwo ũraheo thĩ wa ciringi 5,000 harĩ kĩgĩna kĩu kĩrĩa hau kabere andũ maraheagwo ciringi 1,000 na ciringi 2,000. Oigĩte mbeca icio nĩ mũigana wa ciringi mirioni 700 iria ihonoketio kuma harĩ ngarama ĩrĩa ĩrahũthĩkaga hau kabere kũrĩhĩra matawa ma ũgitĩri kũrĩ kambuni ya Kenya Power. Nĩ mũbango ũrĩa aroiga nĩ ũkũhũra njeki biacara nini nĩguo gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ itemi-inĩ rĩa gũkũria matũũra. Na nĩ kwanza nĩ inyuĩ mũracokia mũno atumia ndĩraigua haha na athuri kabara karĩa gakũrenga mwena ũrĩa gataraca tũmatawa kũhũrwo nĩ nduma githĩtuo mũrakiuga mathĩna mau mothe mekuo ona maciana nginya basarĩ ona mawĩra manake mũrona haha magĩkena me university moimaga university makaga mawĩra tondũ itũra nĩ rĩagire andũ mekũbanga mĩbango mĩega ĩngĩkũria itũra andũ makonaga mawĩra manake ao. Wona worũra gũkũ matũra-inĩ maya ũgakora matawa marĩa marekĩragwo nĩ tũmenimeni tũrĩa tũhiana njeneni ona kuona gatirona wacoka wathi warĩkora rĩakanaga mũthenya utuko rĩ kahora. Kimani Wamatangi agĩũka harĩa tondũ ona ingĩkorwo ndikĩrĩ icoka na nyama he kĩndũ kĩngĩ hete kĩa bata nĩ ahete kĩndũ kĩega haha igũrũ gĩtagwo tombo mwega tawa ũyũ ndũrĩ mbirũ ona ya ciringi orona ĩmwe. Matawa maya rĩu magatũmire tũhonokie mirioni 700 ndĩraciĩkĩra basarĩ-inĩ basarĩ ĩrĩa ĩraheanagwo kũrĩ mũciari 1,000 2,500 kana wagaria mũno kaheo 2 rĩu basarĩ ya kaunti ya Kiambu mwana ũrĩa waheo mbeca nini othe tũheaga 5,000 10 na ya scholarship tukathomithia nginya makarĩkia university. Aheanĩire ũhoro ũyũ kũrĩa wodi-inĩ ya Ng'enda Gatũndũ ya mũhuro, onjoria nao makiuga rĩu nĩ marahota kũhũra thũgũrĩ nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ gũtarĩ na wagagu. Tũgũtirihĩra Nyandarua na mathiko ta arĩa maikaraga gĩcagi-inĩ kĩa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau rĩu nĩ mekũgunĩka mũico na taitũ cia mĩgũnda kũhetũkĩra kũrĩ mũbango wa thirikari. Mũtabarĩri wa mĩbango ya gũtangĩkĩra mathiko ta arĩa maikaraga icagi-inĩ cia hĩndĩ ya gĩkoroni wakiri Samueli Gĩchĩgĩ aroiga andũ 600 nĩo mekũgunĩka ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Patrice Simbili. Akiaria na ceceni ĩno thutha wa mũcemanio wa hamwe na mathiko ta aya gĩcagi-inĩ kĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, coordinator wa gũtangĩkĩra arĩa maikaraga icagi-inĩ na iria ciakirwo nĩ mũkoroni kana mũthũngũ wakiri Samuel Gĩchĩgĩ nĩaugĩte atĩ makĩria ma mathiko ta 600 thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ĩno nĩmegũkorwo na cikaro na magĩtangĩkĩrwo
gwĩtĩkĩrwo kwamũkĩra na kũgĩa na title deed ihinda-inĩ o rĩothe no ũndũ ũrĩa ũhetũkĩtio nĩ thirikari kũrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ mũjumbe wa wodi ya Mĩrangi-inĩ Eliud Mathu. Tuma gũkũ Mĩrangi-inĩ nĩ kũgeria kũrũnga taratara wa kũheana taitũ gĩcagi kĩa Mĩrangi-inĩ citagwo colonial villages. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩria taitũ icio, no njuge icagi cia Kĩbĩbĩri ciothe kũrĩa Mĩharatĩ, Turasha, Awingu na Sofia icio nĩ nyumu kũndũ gũtigarĩte hanini no wa Njohi naguo nĩ tũrageria kũrũmĩrĩra wathi Kinangobu icagi ciothe cia Kinangobu koretwo tũkĩrũmĩrĩra taitũ ciothe cia Nyandarua, koguo ona icagi iria itakinyĩrĩirwo kahinda gatarĩ kanene nĩ gũkorwo igĩkinyĩrĩrwo. Ihinda-inĩ rĩu mathikuota aya makĩria ma 600 matihithĩte gĩkeno kĩao makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kahinda kanene na rĩu nĩ monekanĩirwo. Nĩ twacokia ngatho tondũ tũciarĩirwo thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ, aciari aitũ magakũra matarĩ mona karatathi kau getagwo taitũ. Tũgũcokia ngatho mũno gwĩ thirikari ya William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa kũririkana andũ a gĩikaro gĩkĩ. Tũrĩ squatters kĩndũ 600, taitũ nĩ tũkũheo first phase to 314. Gilpatam Inoro FM kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ ngatho Patrice. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ